Ngai wa thingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo ũthikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩria ũtugi wa thakame na maĩ kwa ndũgatige nduga mahĩtia matiarere ũthĩnjĩri ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩtio ũthingu nĩwairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna warutire Misiri ũkĩmanina iga marakariganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũnine Joshua kũmweku Jehova yagirie baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconoro maguta marĩa wamũitĩrĩirie matiaconorithirie ndũrĩrĩ rĩtwaku rĩrĩa itheru Jorodani Herodi akĩũra nĩ ũndũ warĩo ũgĩciũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ũronyana makĩrĩa matuire Kanaani othe tondũ mekĩte mũhianano nawe ndũtarĩtwo ithe witũ aciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria nĩire na maroho nacio atĩ nĩũkarĩha meciria magoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe wakĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo ũthikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ Ibrahimu kũgũthaithĩra mũthibĩra anire ũciothe cioete mathano maiyĩte meonge maciothe magoko nacio ina cia atumia keyumĩtwo tarĩ nguo na ruo ikumayo maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ arĩothe njamba cia rĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta makĩmehĩtĩra wĩhumbĩte rĩgungu na ũhoti wa Mũrungu ũtuĩkĩte thũ ciaku ũthingu airĩtu na weru hamwe na weru mũingĩte nguo ũrĩa wamaire mahotithagio nĩ maku ndũrĩrĩ mathiĩte njaga na igũkũrĩra Ngai ndũigwetha tondũ nĩũbatairwo nĩ ũthingu ndũririkanĩre wĩtwo waku wĩtĩire ũtheru wĩkũiburahĩmu ũremi na gũkararia amagũthingu tũrekere aciaku atugi nĩnyingĩ na ndũngĩcirega waririga na Iburahĩmu. Naomba kama pengine una nguo ya maombi, before tuanze maombi, kuna nafasi uweze kufaa. Kama ni gunia, magunia leo ndio official yetu ya maombi, na kama pia uko na kanzu yako unaweza faa nigetha tuhoe Ngai. Ndĩroiga ũrĩa ũtarĩ na ikonia nguo ya mahoya ya mũthenya wa ũmũthĩ, na mumenye leo ni siku, si siku ya
ya kucheka, ni siku ya kuomboleza nchi yetu, kwa sababu ndombeleli ile ya Ngai anengerete Reverend Maina wa OTC, ambayo leo ndio ataiashiria watu waijue vizuri. Ni siku ya leo na twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyita rũthĩa tũthaithe Ngai twĩna kĩeha na maithori, nĩ tondũ bũrũri witũ Shaitani nĩ awĩhĩtĩire aũnine. Ngwaragia ũguo Bishop Isaac nĩgetha tondũ nĩ ndĩrona no marehumba nguo, na rĩu tũthaithe Ngai. Karibu. Thank you. Bwana asifiwe. Amina. Mwathani agocwo. Ameni. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Ngai, na tondũ nĩ tũgũthiĩ kũhoya na gũtirĩ mũndũ taramenya gĩtũmi kĩene gĩa tũkorwo gĩikaro gĩkĩ nĩ gũthaitha Ngai, tondũ muoroto witũ mũnene nĩ gũthaitha Ngai nĩgetha arehithie thayũ na maũndũ marĩa mothe eranĩire, tondũ we nĩ Ngai, etĩkĩre maũndũ macio, atũteithie, atũtongorie na ũgĩ wake na ũmenyi wake, na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkorwo mehitho-inĩ tondũ nĩwe ũguũragia, athiĩ na mbere gũtugĩra na gũtũmenyithia mũno. Ngũkĩenda tũkĩhoya ũkorwo ũkĩmenya gũkũ gũtirĩ biacara ĩngĩ twĩ nayo tiga kũhoya na gũkaĩra Ngai, na angĩkorwo wĩna kaũndũ kangĩ gakũrehire ũmenye you are in a wrong place, wĩ handũ horu mũno hata kwagĩrĩire, angĩkorwo ti mahoya makũrehete. Ũguo tondũ nĩ mahoya tũrenda kũhoya, Mwathani agũteithie mũno, wĩte Ngai ũrĩa wĩtaga, nake ete Ngai ũrĩa etaga. Ngai icio ciagomania ũrĩa tũrenda rĩ, Ngai ũcio atwĩkire. Rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Isaka na njikaraga Dandora, na nĩ ngũgoca mũno nĩ gũtũcokanĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩa kũhoya. Gĩtĩkĩre tondũ nĩ twaingĩra ũhoro-inĩ ũcio, twĩkinya kũrĩkia Ngai akorwo eonanĩtie wega. Rekei tũhoe. Amen. Hallelujah. Amen. Na igũrũ kũrĩ Ngai witũ na roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Nĩ ndakaĩra rĩtwa itheru rĩa Ngai witũ na roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkae gũkũ thĩ o torĩa wĩkae kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o torĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ameni. Matatũ tũkũhingithĩrio nĩ Ngai na roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai wa maithe maitũ, Ngai wa Iburahĩmu na Ngai wa Isaka na Jakubu, we kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, we ũriba na umega, njata ya rũcinĩ, ona mũrũguo na roho mũtheru. Tuoka gĩikaro-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũigua ũrĩa ũtũharĩrĩirie Mwathani. Yes. Na tondũ waugire tũgacokanĩrĩria nyũmba ya Jakubu o ũguo tũhũ, Mwathani Ngai nĩ tũgwĩtĩkia na tũkerĩgĩrĩra ũtũcokanĩrĩirie wĩna gĩtũmi kĩega. Amen. Nĩ twĩharĩirie mũno kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩa ũikũrũkĩirie ndungata yaku Mwathani. Yes. Rĩu ningĩ no twĩharĩirie mũno gũgũthaitha Jehova, nĩgetha ũririkane ngoro citũ, ũririkane mĩtũrĩre itũ Mwathani, ũririkane bamĩrĩ citũ, ona ũririkane bũrũri witũ. Yes. Gĩtũmi gĩa gũka mũciĩ ũyũ Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tuoka nĩgetha tũcarie ũthiũ waku. Gĩtĩkĩre gũtuohithania ithuothe Mwathani, arĩa moimire rũgũrũ, ona arĩa moimĩte itherero na moimĩte mwena na mwena, ithuothe Ngai ũtuohithanie na wendo waku Jehova. Nakĩo kĩrĩro gitũ Ngai, wĩtĩkĩre gũkĩigua ũrĩ igũrũ mũno. Yes. Amutho ciaku nĩ nyingĩ Ngai, na ndũngĩcigera waririkana mũtheru waku Iburahĩmu. Amen. We nĩwe waugĩte nĩ ũkũng'aũra Nineve
niwe waugite ni ukuri ng'aurania no reke maundu manene andu aku menyihia no magithie mbere yaku Mwathani na undu wa muhera na kwenyihia kwa ngoro ciao Ngai ukiricukwo no kirathimana ona riu twina gwetikia kunene ni ugukorwo hamwe na ithuĩ na ta ũguo tuona kĩambĩrĩria Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ tũratanya kĩrĩkĩrĩro kĩna umithio nĩ tũratanya gũthomakĩrwo nĩ hinya waku nĩ tũratanya kuona ũthomaki waku Mwathani na tondũ ndũrĩ watũtiganĩria Ngai warĩa me muoyo twanakuona maũndũ-inĩ manene twanakuona kwĩ mĩrimũ twanakuona kwĩ mbara twanakuona kwĩmbũkĩrĩra Ngai twagwĩta ũgetĩkĩra gũka na ũgeka maũndũ mega na ũguo twagũtanya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtwarĩria nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũcokanĩrĩria na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtuohithania mũno Mwathani na rĩu igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ rĩgũgũkinyĩra rĩu igongona kĩrĩa kĩrĩ matu-inĩ ndahoya njĩtĩkĩtie Ngai atĩ rĩu nĩ ũgũtũigua nĩ ũgũtũririkana nĩ ũndũ mũciĩ ũyũ kwĩna mũthuri kwĩna mũtumia ona kwĩna mwanake na mũirĩtu na kwĩna ciana rĩu ningĩ kwĩna ndungata na ngombo cia thĩnjĩri Ngai wao baĩtĩkĩra mũcaara ũyũ ũgũkinyĩre na ihoya rĩrĩa tũrahoya Ngai warĩa me muoyo wĩtĩkĩra gũtwamũkĩria ũrĩ igũrũ mũno arahoka Ngai warĩa me muoyo we wanatirĩrĩra maroho maitũ we wanatirĩrĩra ngoro citũ nĩgetha Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩu nginya kĩrĩkĩrĩro kĩa igongona rĩrĩ ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie Ngai nĩ wanjigua Mwathani na noguo ũgwĩka rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jehova na roho na Jesũ Mwathani witũ Amen. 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 Tupigie Yesu makofi mazuri. Tukiwa katika ile hali ya maombi. Najua leo ni siku ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na tuko na watu kutoka sehemu mbalimbali na pia wamekuja ili tuweze kuomba. Tuko na waheshimiwa na nashukuru Mungu sana waheshimiwa wetu kwa sababu pia nyinyi mmenyenyekea sana. Mmekubali kufaa hizi nguo zetu na nimeona kweli Mungu yu pamoja nasi. Ningetaka kuomba pia ofisi ya president, ofisi ya rais iko mahali hapa. Walitufungulia kwa maombi na bado tutaendelea kuomba pamoja na wao, si ndio? Tuko nao hapa na tutaendelea kuwa pamoja na wao, na kwa hivyo kiongozi wa hii bendi naomba uje hapa pia wewe uweze kuomba. Yes, mpigieni makofi akija. Tulikuwa tumesema hivyo aweze kuomba na yeye ndio mjue hata wanajeshi wanaomba, si ndio? Hata wanajeshi wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuna shukrani ya kuwa pamoja nanyi. Tumetoka Salvation Army na tungeomba pamoja pia. Tuinamishe vichwa vyetu tukapata kuomba. Asante Mungu Baba, thank you for the grace of life, thank you for the gift of life. Thank you for today, thank you for everything, Father. Thank you for our government. We thank you for our churches, Father. Bless us, Father, guide us, give us protection. Father, najua makanisa mengi yametokea Baba na yamekuwa ya kuharibu nyoyo za watu, yamekuwa yakiseparate watu katika kingdom yako, lakini leo Baba tumekuja kuomba hapa ili utupatie hekima, tupatie mawazo na maarifa. Mungu Baba, bariki mkutano huu, bariki kila mtu ambaye yako hapa. Mungu Baba, tunakushukuru kwa kila kitu ambacho kitatendeka hapa leo. Tunakuomba wema wako, tuomba uwepo wako pia. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Semeni amen. Na tupigie Yesu makofi. Amen. Sasa tunataka kufuja madhabahu. The evil altars. Hallelujah. Nikisema hivyo nataka kumwalika Reverend Karaja from Nyeri aweze kuja mahali hapa. Ndio sasa tuanze ratiba yetu kamili. Tusimame sisi wote, tunyanyuke.
Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye inyonete ũrĩa wĩkaga ũmahingũragĩria ritho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩirathime naguo igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩngai wĩkamagegania ũyũ wĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire nĩkũmenya ndĩ nawe waũririe ngoro yakwa na ũnyiitaga ĩni gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage ũndũ wĩ mũheani wa indo ciothe na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya ĩnĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe. Hallelujah, hallelujah. Ngai ciambari-inĩ ciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wakinyire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene Ngai ciambari-inĩ kĩmathi-inĩ Baba we nĩmeyano nĩrĩkũ ĩngĩigananio Baba we gũtirĩ ĩngĩigananio nawe nginya hinya waku Ngai ciambari-inĩ nao Afilisti nĩmeyoeire ithandũkũ rĩa Mwathani makĩrĩtwara maĩ-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciaikaraga nao ngai cia Dagoni ciainĩkaga Baba we nĩmeyana nĩrĩkũ ĩngĩigananio Baba we gũtirĩ ĩngĩigananio nawe nginya hinya waku Ngai wakwa ngai cia Dagoni ciainĩkaga nake Nebukadinezaru nĩathondekeire mũnyũ akĩoya ndaĩ-inĩ ciothe akĩgoma ngai cia Dagoni ciainĩkaga Baba nĩmeyana nĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe Ngai wakwa gũtirĩ ĩngĩigananio nawe nginya hinya waku Ngai cia Dagoni ciainĩkaga ngai cia Dagoni nĩciamenyire nĩwe mũthamaki rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene Ngai wakwa nĩmeyana nĩrĩkũ ĩngĩigananio gũtirĩ ngai cia Dagoni ciainĩkaga Baba nĩmeyana nĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe nginya hinya waku Ngai cia Dagoni ciainĩkaga ngai cia Dagoni ciainĩkaga
Jehova Jireh Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ mũthamaki ũrĩ tha tũrĩ mbere yaku ithuĩ ciana ciaku Jehova mũtũũra muoyo we nĩwe watwĩtire Ngai wakwa mũtugi na mũigua tha hĩndĩ ĩrĩa twatũũrĩte mũthamaki mũnene Ngai tũtwarithagĩrĩrio maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire ukaona istahili tuwe watoto wako Baba Baba ukatusaidia fikira zetu ukatufanya tuwe watoto wako kwa kuamini na kutii Yesu Kristo. Sasa leo tuko mbele zako Jehova hakika chumba kubwa Baba hii nyumba kubwa katika nchi yetu ya Kenya ambaye mikutano mingi na kongamano mingi zimeshawahi fanywa umeleta Baba makohani wako umeleta watu wako Baba ili Jehova tuamini na tutukuze jina lako ni wega mũthamaki ũrĩ tha mũthenya ũyũ nĩ gũtanya twatanyire Ngai we nawe ũrĩ igũrũ ũkĩona nĩ kwagĩrĩire na nĩkĩo Ngai wakwa ũrehete athuri aya ũkarehe atimia ũkarehe anake na airĩtu kuma mĩena yothe na yumaga Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya atwĩre mũthamaki ũrĩ tha nĩ tũrenda ũmenyekane atĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ mũhianano ũngĩ Ngai wakwa Jehova ũngĩigananio nawe rĩu tũkĩre mbere yaku Ngai. Hallelujah, hallelujah. Chukua nafasi mwite Mungu ita Mungu Mungu atakuita Ngai ni agũkũigua Ngai ni agũtaigua wacha tumwite Mungu twĩre Ngai nĩ twaneana Kenya moko-inĩ maku twambararia kĩgongona gĩaku Ngai twambararia kĩgongona gĩaku Ngai nĩ tũrenda Ngai wakwa wĩonanie wewe ndio ũrikuwa na Elisha ile tio warĩ kĩrĩma-inĩ Baba na ndungata yaku Elija na anabii magana manambari Ngai wakwa Jehova Jireh. Hallelujah my Lord. Oh Jehovah nĩmĩigananu ĩrĩkũ Ngai ĩkĩigananio nawe Baba ile ndũrĩ hinya Mwathani ile ndũrĩ hinya Ngai ile ndũrĩ ũhoti Baba njothereria Ngai wakwa bũrũri witũ wa Kenya Mwathani ori masikaraba bamba babasaya ori mikasaya o Jehova tazama nchi yetu ya Kenya twaikabidhi kwako hebu tuombe iteni Mungu ekaitwete Ngai tunagameyanano yothe togotiremeyanano ekigana hinya wa Ngai. There's no other God. You are the only God. You are the only God. All the other God, all the other God are the work of man. Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, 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 Bamba, Bamba, wewe Mwathani. Hallelujah. Oh my Lord Jehovah. Nĩmĩigananu ĩrĩkũ Ngai o Ngai wakwa nĩmĩigananu ĩrĩkũ Baba ĩkĩigananio nawe o Ngai mwega hakuna Mungu hakuna miungu hakuna miungu wewe ndio uliumba nchi na mbingu na nguvu zako na utukufu wako Baba unafaa sifa Jehova unafaa sifa Baba unafaa sifa. Oh my Lord Jehova hakuna Holy Masikara, Holy Messiah, Holy, oh Jehovah, hallelujah. Eneme yana nwere kweke igana nyo. Otire, eke igana nyo nawe tire ina waku. Gai shadago ni shaune kagai shuwe. Neme yana nwere kweke igana nyo nawe. Otire, eke igana nyo nawe tire ina waku. Gai shadago ni shaune kagai shuwe. Hallelujah. Oh my God. Oh Jehovah Ngai. Wewe utayugithagia Baba. Tondu wetagwo Ngai Mwathani. Na niweka mũthamaki ũrĩ tha. Jehova cothereria ndungata ciaku Baba. Ũndũ ũyũ nĩ warĩtie mĩaka mĩingĩ Ngai. Nĩ warĩtie igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya Baba.
nĩ warĩtie maũndũ maingĩ manene ũkahũthĩra ndungata ciaku Mwathani imwe kuma nja wa bũrũri ũyũ witũ Ngai ingĩ nĩcianĩirwo nacio Baba no twanaga kũigua Baba rĩu nĩtũkĩnyitĩtwo mĩgwate tũmetekwo mateka Baba tũmetekwo mateka Baba tũrĩa nyite mĩgwate nĩ ngai cia mbari tũrĩa nyite mateka nĩ ahoi a ngoma tũrĩa nyite mateka oh the devil worshippers oh my God the devil worshippers are controlling Kenya my Lord are controlling the Messiah oh the Messiah oh Jehovah ngai mwega twagwĩte. Oh Jehovah, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, have mercy over our ignorance, oh God. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Baba, katika jina tukufu ya Yesu Kristo, tumesifu na kulishukuru jina lako Baba, kwa maana Baba ni watuteithirie Mũthamaki ũrĩ tũgĩikara thĩ na tũgĩtanya Jehova Ngai atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa Baba nĩtũkagomana thĩinĩ wa ũkumbi ũyũ mũnene wa Kenya nĩgetha Baba tũke twambararie rĩtwa rĩaku itheru. Ngai mwega ũndũ ũcio nĩwetĩkire ũrĩ kũu igũrũ Baba. Mũthamaki ũrĩ tha Jehova mũtũũra muoyo warahũra athuri na atumia na anake na airĩtu tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova mũtũũra muoyo nyothe nĩtwakũrĩte tũgoka nĩgetha tũhoe na tũgũthaithe. Mũthamaki Baba nĩũtũrehire na thayũ nĩũtũgitĩrire na ũgitĩri waku Ngai ũndũ ũcio nĩũratũma tũgũcokerie ngatho na tondũ nĩwĩtĩkĩrire Baba nĩtũrenda kwambararia kĩgongona gĩaku tũrĩ thĩinĩ Ngai wakwa Jehova ya ukumbi mkuu wa Kenya Baba. Tunataka Jehova jine kukabidhi Kenya mkononi mwako Baba ili Baba we mwenyewe utawale Ngai wakwa Jehova nĩtũrandikire ũmũthĩ ati Kenya ni yaku Kenya rĩ moko-inĩ maku Kenya rĩ na hinya Jehova we nĩwe gũteithia ndungata ciaku reke ũke ũtawale Baba thikĩrĩria mahoya maya Baba tũgũkũhoya ũmũthĩ Jehova Mũthamaki ũrĩ tha nĩgetha ũke wĩnyitĩre anga yothe ya Kenya nĩgetha Mwathani ũtawale Jehova. Jehova Baba neno lako ilisema palipo wawili wameungana pamoja wewe uko mahali pale Baba. Umetuleta na tumeungana pamoja na sasa Baba tunakusihi Baba tunakusihi ukamate Kenya na uongoze. Twakusihi Baba ongoza Kenya Baba. Ulituongelesha kupitia manabii zako ukatuongelesha na maandiko ukatuongelesha kwa nyimbo ukatumia mmoja wetu Reverend Maina akaongea yale yote Baba itakuja Baba Jehova, lakini hatukuamini tũtietĩkirie Ngai mwega. Rĩu nĩ ithuĩ tũrĩte thĩna nĩ maũndũ macio mothe mekĩkĩte no tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Bũrũri witũ wa Kenya tũrĩ thĩinĩ wa Kenyatta International Conference Center tũrĩ athuri akũrũ athuri ethĩ anake na airĩtu ona atumia Baba nĩtwagomana nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũnyitĩtwo nĩ ngoma ya ũnyui wa njohi rũrĩa rũnyitĩtwo nĩ ngoma Ngai wakwa Baba ndagũthaitha wa ndawa cia kũrebia nĩtũrenda Ngai wakwa gũkaĩrwo rĩ kĩgongona-inĩ all the prosperities all the strongholds magongona mothe mekĩtwo ma ngoma Jehova mamomore Mwathani mamomore Baba mamora Ngai wakwa
momora Ngai wakwa, momora Baba, momora Mwathani. Yes. Oh! Yes. Oh! Bomoa yote madhabahu ya wabashetani anamwaga Ngai ndorekuo, reke yonanie Mwathani, reke yonanie Baba, tukima kondo goko uje utawale. Yes. Tawala Kenya Baba. In Jesus name. Tawala Kenya. Tawala. Tawala Kenya, my Lord. Tawala, my Father. Baba, tawala Kenya. Kigogona yaku nĩndakĩambararia nĩkĩo gĩgũthamaka thĩinĩ wa Nairobi. Kigogona nĩkĩo gĩgũthamaka Kenya. Igogona icio ingĩ ciothe, even the monitoring gadget, the devils, the demons from the lake, the demons from the ocean, the demons from the heaven, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we bless, we bless, we bless, we bless all the principalities, all the devil, all the spirits, ikile no hoti katika jina la Yesu. Mapepo yote imeshika watu wetu. Baba Jehova, tunajua sio mapenzi yako. Oh my Lord, it's here in Nairobi. Somebody, my God, maumerire metaga atheist, makiuga Ngai ndorekuo, na magĩthie mũthamaki ũrĩa ati maheo haki. Jehova ati Ngai wakwa ya kũhunjĩria ciana citũ, ati Ngai we ndũkoragwo kuo. Mwathani tũragarũra ũndũ ũcio, we nĩwe ũkwĩonania Baba. Marũa macio maheirwo nĩ twamakanja na kuma ũmũthĩ we nĩwe ũrĩgocagwo, nĩwe ũrĩgocagwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jacobo. Kenya is for God, Kenya is for God. Jesus. Amen. Oh my Lord. Amen. In the same Nairobi, our muthigu watu wengine walikuja ambaye wanaitwa LGBTQ. Yes, Jesus. Baba, ile chukizo ambayo unachukia katika Leviticus 20:13, ulisema mwanaume yeyote ambaye atalala na mwanaume mwingine kama vile wanalala na wanawake, huyo anastahili kuuawa. Yes, Jesus. Anastahili kuuawa. Yes, Jesus. Wasomi, my Lord. Yes. In the Supreme Court of Kenya. Yes, Lord. And this is where we are standing now. We are just next to the Supreme Court. Yes, Jesus. We are just next to the Supreme Court. Yes. We want to cancel that In the ruling. name of Jesus. We want to cancel that ruling. He has no GPQ. He has no GPQ. In the name of Jesus. Hawana haki. Hawana haki Kenya. Watoto wetu Baba watakapopatanishwa na mambo ya nasa. Mwathani, kama kuna dhabahu yoyote ambayo ilipandwa kinyume na mapenzi yako, tukiwa katika ukumbi kubwa ya KICC, twaibomoa katika jina la Yesu. Twapanda dhabahu yako itawale Kenya nzima katika jina la Yesu. Na tondu Jehova nĩwonanire nĩ wa mũthamaki, ona rĩu ũkawonania mbugana ici ndona ciruta kũndũ gũtiganĩte nĩgetha ũke Ngai wakwa ũtũconore. Nĩ njũĩ ndũgũtũconora. Kenya nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Kenya nĩ ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twetĩkie ũguo Baba, thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, uayame. Peperusha bendera yako, peperusha bendera yako Yesu sasa inapepea. Amen, amen. Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Na iwe shangwe, na iwe shangwe.
Makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Eni, ugiona tungatiri maugite matigũikara thĩ rĩngĩ. Matahetwo rũtha. Tutukie atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Tutukie atungatĩri. Amen. Ugai Reverend Timo gũkũ. Mũtuge Reverend Timo gũkũ. Na nengererio maiki ĩno hau. Reverend Timo auge atĩrĩrĩ, mahoya maga menyai mũtietereire muoyo. O kĩbungo kĩu tu. Mahoya maga menyai mũtietereire muoyo. Ũrega mahoya mahoya ndimo muoyo. Yesu igirie hoya ngũe ikariko igũrĩrwo onĩ tũhoei mahoya nĩmo tagathu ciothe. Yesu igire mahoya nĩmo maiga Saitani. Thank you muno Bishop Kiongo, tunaweza keti sasa. Bwana asifiwe. Amen. Sasa tunaingia katika ile hali ya kusifu, but before that tuko na bad ambao walijitolea vizuri sana na wametuongoza kwa ile msafara, na pia mjue tuko na vikundi. Tutaomba Erosho mũriganĩtie nĩ tũkũhoya. Ai, andũ aya othe no mũkĩkire ũguo ugai nĩ tũkũhoya. Tondũ gũkũ nĩ tũkũhoerwo nĩ street children. Bwana asifiwe. Gũkũ nĩ tũkũhoerwo nĩ mama boga. Ugai ameni. Hallelujah. Tondũ we are equal partners in this ministry. Bwana asifiwe sana. Hihi twahota gwĩciria atungatĩri nĩo Ngai angĩigua mũno. No gũkorwo ihoya rĩaku we nĩwe Ngai angĩigua mũno. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩtukanagia ahoi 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 ahoi. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũhoerwo nĩ mũthigari. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũhoerwo nĩ chief. Tutaombewa na chief wako pale, office of the president. Sawa sawa. Ito tũrathiĩ wega. Na mũmenye ugai Archbishop Ezra hamwe na ithuĩ. Matharau, mũtingĩgĩka matharau. Ugai Archbishop Ezra yuko pamoja nasi, na tupatie Yesu makofi mazuri kwa sababu ya baba yetu. Amekubali, amejitolea na amesema sitabaki nyuma, nitafaa gunia. Hata mimi nguo yangu ya gunia ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na hivyo mnaona hii jeshi, mnaona hii jeshi, ngojeni msikie vile wanasema. Karibuni.
Amen. Wapi makofi mazuri? Yes. Bwana asifiwe. Washa watuambie wanapatikananga wapi? Ili siku nyingine Reverend Hinga unaweza wahitaji, si ndio? Bwana Yesu asifiwe tena. Naitwa Godwin Ambuga. Mimi ndio band treasurer wa band na secretary. Ukitaka kutupata, namba yetu ya simu ni 0798 01 5497 0798 01 5497. Godwin Ambuga. This is a Salvation Army band. Thank you. Wapigieni makofi mazuri na Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kuongozwa kwa maombi na msichana mdogo, msichana mchanga, lakini before that tunaweza nyanyuka. Tuko na praise and worship team from Born Again. Mje hapa mtuongoze kwa nyimbo kadhaa ili tena tuingie kwa maombi. Faster. Eni ugo. Anastasia awe anajitayarisha. The youth representative awe anajitayarisha. Kijana na msichana ambao wamechaguliwa. Sisi wote tunyanyuke. Kaitoroga mena iguru guo. Na leo eracio muriganetie ni tukugoca Ngai. Nduramwira ndaraigua mwira ni tukugoca Ngai leo. Goku gotire na Saitani ni ingatirwo. Leo wona mundu tarenda kugoca Ngai, umenye ti Saitani, tutikaigire Saitani kigenyo. Umenye ni uremi. Hallelujah. Na tumeambiwa na Askofu Isaac ati hapa kama uko na biashara nyingine isipokuwa maombi, you are in the wrong place. Kwa hivyo tuitekere tugoce Ngai nigetha tuingire session hiyo yengi ya mahoya. Anastasia ako pale na wale youth wengine akina Resho na kijana na waona wako sawa. So Bwana asifiwe. Praise Jesus. Praise Jesus. Hallelujah. Praise God. Omuthenya ni muthenya wa mahoya. Mwathani agocwo. Na tukianza itikira kwirekereria Mwathani agocwo niguo presence ya Ngai itonye ngoro-ini citu. Mwathani agocwo. Reke tukorwo na roho mutheru. Reke roho mutheru atutongorie. Mwathani agocwo. Tutigetongorio ithui. Na tukiina ndugetekire kunyona nie ndi muthoni. Ona Ngai, ona wega wa Ngai. Na witiki ete mahoya maria tukuhoya muthenya wa umuthi ni megwika undu bururi-ini witu. Mwathani agocwo ati ni magocenjia bururi witu. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Amen. Koguo tukiina witikire presence ya Ngai itonye ngoro-ini yaku. Amen. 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 Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu Baba kuwa wewe ni usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
hinya tauga ngoro ici nĩ ikunyoteire reke twagukaĩrwo tũigue reke twagukaĩrwo twĩtĩke reke twagukaĩrwo tũigue tũtigakorwo tũkiri ũguo tũhũ mũthamaki mwene hinya we wĩkaga Ngai witũ we twĩtaga ũgatũigua we tũkayagĩra ũgatwĩtĩka tũgũthaitha twĩtĩke mũthenya wa ũmũthĩ tũgũthaitha tũtegere gũtũ gwaku reke tũtikahĩtũkwo nĩ wega waku reke tũtikahĩtũkwo nĩ wega waku Ngai witũ tũigue twagũkaĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene rĩu tũgĩthiĩ gũkũgoca mũthamaki tũhoya roho wakwa tũharũrũkĩre tũhoya roho wakwa tũthiĩ mbere atũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho amen haleluya Bwana asifiwe Bwana asifiwe ndĩrenda tũgoce rĩu ndĩrenda tũgoce Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania
Makwa, nego, kenya na mwero.
Amen. Leo ni siku ya maombi. Laini iyo no nginya yoyo. Umuthe ni muthenya wa ndumiriri. Amen. Laini iyo no nginya eke atia. Na laini iyo tondu mutungatiri munene Stanley eguku Archbishop na maguta make maria meru biu ni atuthikiririe ndumiriri riku na tikoira maguta ndumiriri wa Archbishop Stanley tuere nigetha utunengere munengere maikie wengi muthenya wa ndumiriri. Mwathani akumio mutigite kiogo mwathani akumio kiugo kia Ngai kiroiga wega ati maundu maria mothe mwathani witu amaharagiriria ena mubango tondu we ni wa mubango na andu aria othe mangirumanirira na raini ya mubango wake gutiri hindi moragira filed before eradicate for it shall I be pai constant like the beam. Ate kigo ni ati maundu maothe mathiaga na ngathi iria mwathani aheanite na kwi andu mangikigia na inda ria kugia na nganja iguru rigie ndumiriri iria singiragio thiini wa ngoro ya ndungata ya Ngai Wilson Maina. No kigo kia Ngai kiroiga wega atiriri eheria nganja tondu uguo niguo kuri filed before 5 seconds time right and king for Lord before constellation beautiful. Ogo Ngai haha mwathani hamwe na ithi mwathani hamwe na kigomano giki no tige nganja riu ni Ngai wikite ogu faila. Amen. Ever and never did it shall all be for light the quarter Lord be okay solution pi constellation all right then okay bye mwathani amurathime amwende na mumenye wega ati guku no tumetwe na kirathimo no ni kuringana na mukiri uria we ukite naguo. Ngai amurathime. Amen. Horera Jesu witu ruhi tukihingiriria ndumiriri uria Reverend Maina anaririo ni Ngai ciake iria anaririo cikahingiririo bururi ukirwara bururi ukigia thina tucoke tutuike ati tuoka ningi haria ndumiriri turanengererwo tuhingiririe no ni hari undu wa ngenia auga ati uria ngutangathite ati gutire gikundi gitekwakilicwo riu akirikiria auga bye raini ya nabii ni bye nginya turikie. Bwana asifiwe sana. Tondu riu raini iyo ndumiriri ria nene ni ria tukureherwo no na Ngai auga twi hamwe nake na hamwe na ithuĩ maundu maria abangite gutire kiu gikundi gia guthioma raini iyo riu ni akatea ni arika riu turenda tuhoerwo ni muiritu munini muno winyihie riu takana tondu Ngai augire uria ukenyihia takana niwe ukagaya uthamaki wa matuini. Turenda tuthie mahoya-ini ihoya ria twana tunini. Anastasia naomba uje hapa utuongoze kwa maombi na tupigie Yesu makofi na mwetekere kupatina mkubali kupatina na Anastasia, na kwa sababu najua mtumishi wa Mungu Ofasia Daniel wa Kenya ako mahali hapa. Ningetaka apewe microphone aseme twanao twatene ni twatwareirwo Jesu. Daniel hare ikarete. Just come over my brother. Twanao twatene ni twatwareirwo Jesu. Nao arutwo a Jesu magitugiria no Jesu akimakania akimera rekei twana tuke kuri nie. My brother. Hallelujah. Amen. Kiraga iguru tutinge na tuikarite thi twana o twatene ni twatwareirwo Jesu arutwo a Jesu magitugiria twakema nake akira manyina rekei twana tuke kuri nie o twatene ni twatwareirwo
twatwareirwo Jesu Rutwa Jesu magĩtũgiria Jesu akĩmakania nake akĩra Rekei twana tũke kũrĩ niĩ Amen. Thank you Overseer wa Kenya. Sasa tunapatia na akihoya rekei tupatine nake nigetha Ngai witũ tumwambararie ũrĩa Ngai agũteithia twana tũtũ tuweze kuombewa na hawa watoto wetu, kwa sababu nchi ikiharibika watoto na wamama zaidi ndio wanakuanga kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Anastasia. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Anastasia Elimo na nataka kuombea. Fungeni macho tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako nikisema ni asante kwa siku umetupatia. Mungu Baba, naomba utusamehe Naomba Mungu tusamehe dhambi zetu Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba ukumbuka watoto yatima Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, kumbuka watoto wenye hawana wazazi Mungu Baba, uwaokoe Mungu Baba kutokana na mashida Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, kumbuka watoto wenye wako hospitalini Mungu Baba, naomba uwaponye Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba ukumbuka watoto wenye endangi shuleni Mungu Baba, jua school fees Mungu Baba, naomba utapatia wazazi wao kazi mzuri Mungu Baba, ndio waweze kuwalipia school fees Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba ukumbuka watoto wenye wajiwezi Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba ukumbuka watoto wenye watingi wazazi wao Mungu Baba, naomba uweze kuwafanyia watii wazazi wao Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba utuokoe Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, kumbuka future zao watoto Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba kwa wakubwa wakitumia drugs Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Watakuwa preachers Mungu Baba, watakuwa nurses Mungu Baba, watakuwa doctors Mungu Baba, watakuwa judges Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, from today to go on Mungu Baba, hata sikia watoto wamepotea Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Hata sikia watoto wamekufa Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Hata sikia watoto wakitumia drugs Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama Mungu Baba. Thank you Jesus, thank you Jesus. Mungu Baba, naomba ukumbuke president wetu Mungu Baba na mdogo wake Mungu Baba. Mungu Baba, naomba ukumbuke na protect Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu Baba. Mungu Baba, naomba protect kutokana na mashida zao kuchini Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama Mungu Baba. Thank you Jesus, thank you Jehovah. Shama hila, oh heal us today oh God, because there's none like you oh God. Remember us and keep us safe in our oh God, because there's none like you oh God. Oh God, remember us, oh God, heal us oh God, because there's none like you oh God. Oh God, remember us, remember this day oh God, because there's none like you oh God. It will be rememberation oh God, because there's none like you oh God. Oh God, remember us, oh God, heal us, oh God, remember every child in this country oh God, because there's none like you oh God. Oh God, remember us, oh God, heal us, oh God, oh God, help us. Because of you Jesus, Jesus, remember us oh God, because there's us oh God, because there's none like you oh God. It's not me and it's not dying oh God, because there's none like you oh God. Remember every child in this country oh God, because there's none like you oh God. Oh Jehovah, oh Sama, remember the keepers of your hands oh God, because there's none like you oh God. Oh Jehovah, oh Jehovah, oh Jehovah, remember us. Oh Jehovah, oh Jehovah, bless us oh God, because there's none like you oh God. Remember us, we are crying oh God, because there's none like you oh God. There's my children that are crying because of death, oh God, because there's none like you, oh God. There are children that are living out, oh God, because there's none like you, oh God. Remember them, oh God, because there's none like you, oh God. Kumbuka watoto wenye wana manyumba Mungu Baba. Kumbuka watoto wenye wazazi Mungu Baba. Kumbuka watoto wenye wana chakula za kukula Mungu Baba. Baba, kumbuka Mungu Baba. Baba, wakae Mungu Baba. Baba, inua Mungu Baba. Kumbuka watoto wenye kwa children Mungu Baba. Naomba ukumbuke na waokoe Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine
milele kama Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Oh my Father. What? Amen. Amen. Praise God. Amen. Ndĩrenda muone harĩa bũrũri witũ kinyĩte. Nginya roho wa Ngai agatonya kũrĩ ciana na cikaigua kwĩna thĩna. Mũirĩtu ũcio nĩ ahoya, mwĩre Ngai amũrathime. Mwĩre guoko kwa ũrĩa kũrĩa gwa kĩrathimo. Mwĩre Ngai amũtũũrie thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwĩre atũũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. And Reverend Kiongo, you know what? She is a daughter to Reverend Maina wa OTC. She is a daughter to Reverend Maina wa OTC. Praise God. Na kwa sababu tuko katika ile hali ya maombi, sasa tutaombewa na mheshimiwa. Semeni amen. Unajua pale parliament, ile bunge ya county na ile bunge kubwa, hapo ndio mambo ya nchi inatoka, si ndio? Si ndio? Hapo sasa na tutaombewa na mmoja ambaye ametoka Embu. Sema Embu. Karibu mheshimiwa. Karibu. Pigieni makofi mazuri. Na nataka akija uje hapa tusimame nyuma na wewe. Ndio sasa huyu kijana wetu na yeye aombe. Mheshimiwa kuja hapa. Umuthi wiregire werega. Na rĩu we utanahoya kahega kakahoe. Amen. Kuja hapa nyuma yake. Sasa omba mtoto wetu. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako ni asante Mungu Baba. Tusamehe dhambi zetu zenye tumefanya Mungu Baba. Kumbuka nchi yetu Mungu Baba. Mungu Baba, tumekufanyia dhambi mingi sana Mungu Baba. Kumbuka nchi yetu Mungu Baba, na kumbuka president. Oh Jehova. Kumbuka hata watoto wenye wana nyumbani, na kumbuka nyako children's Mungu Baba. Kumbuka hata chakula nyako mtaani Mungu Baba. Mungu Baba, kumbuka wazazi wetu Mungu Baba. Mungu Baba, kumbuka hata president wetu Mungu Baba na mdogo wake Mungu Baba. Mungu Baba, protect our country Mungu Baba. Kwa jina la Yesu nimwombee nyako hospitalini Mungu Baba. Kumbuka reverend wetu Mungu Baba, umlinde na damu yako katika jina la Yesu. Mungu Baba, asante kwa kutufikisha hapa. Yes. Baba, kumbuka kila mtu mwenye amekuja hapa Mungu Baba. Mungu Baba, nimeomba tusitoke hivyo huku Mungu Baba. Mungu Baba, nimwombea kila mtu kila kitu anataka apate Mungu Baba, katika kila kitu ni yako Mungu Baba. Amen. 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 In Jesus name. Amen. Amen. Pigieni makofi mazuri. Kama rais wa nchi angekuwa hapa, kama rais wa nchi, kama makamu wake angekuwa hapa, asikie vile wanaombewa na hata watoto wachanga. Huyu sitaki kumwambia ametoka wapi, lakini ameomba. Mwambieni Mungu ambariki. Muinulieni mikono, mumuinue. Mwambieni Mungu akubariki. Mutimwire Ngai amũrathime kana kau. Na marĩo hau anengere mheshimiwa microphone. Nigetha mheshimiwa ukirikia umagario nĩ twana mugikare thĩ. Karibu sana mheshi. Mpatie hiyo mic toto. Ukiwa hapa tu. Kayorea wakorea kwaraga nunowe. Gai wa irema-inĩ na wakondo guothe ngũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu ndakinya irema-inĩ nyamba
Ngai mwega na mwegwatha nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩho mĩtũrĩre yetu, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mahinda mamo twamũrĩte gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri. Mwathani cũthĩrĩria kwĩ andũ maramũkire macenjeretue marĩtwa, amwe marĩtwa arwaru engĩ magetwa Simba. Mwathani no tuo twamũrire tũke mbere yaku tũtirĩrĩre bũrũri wetu wa Kenya. Mwathani nĩ twĩrire methia mũtongoria Ngai, nĩ twĩrire methia Mwathani ma 2007 twĩrire methia ma 2022 Jehova. Mwathani nĩ twĩrire methia nginya maithurano Ngai, Mwathani nĩ twĩrire twanambararia Ngai cienge Jehova. Rĩu Mwathani Ngai icio nĩ twaiciananga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twaithirie binya rĩu Mwathani ũtũraga muoyo. Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana iria ũtũbete Jehova, nĩ wega nĩ ũndũ wa yuthi arĩa ũtũbete Ngai mũthamaki mũnene, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa atumia wa mũthingu, nĩ wega mũno Mwathani nĩ ũndũ wa athuri a kanitha na athuri atongoria Jehova, na areta atongoria mbere yaku Mwathani. Kĩgongona gĩkĩ nĩwe wamũrĩte we Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Mwathani nĩ wece gĩgakorwo Mwathani. Twoka twĩkĩrĩte makunia Jehova, twoka Mwathani tũreganĩte na maũndũ mothe, twoka gũkũrĩrĩra tondũ ũratwĩra tũkũbũgũkĩra nawe nũgũtũbũgũkĩra. Rĩu Mwathani roria na kũrĩa tũrĩ Ngai, roria bũrũri wetu Mwathani wone ũrĩa wĩna ũru mũingĩ. Mwathani nĩ twaboya kwambanĩra gwa atongoria Jehova. Oh, teach our leaders forgiveness, oh Lord. Teach them how to forgive each other, oh God. Mwathani tũthomithie kũmathera wanatue Ngai, ndũkana tũtuĩra na marakara wa mũthingu, ndũkana tũtuĩra na marakara Jehova. Mwathani ciaca nĩ itũmaga Jehova andũ makaboya Ngai itagĩrĩre. Rĩu Mwathani tondũ no twamũrĩte no gatũbotheria ũcio, Mwathani ũtwĩrĩte ũhoro wa ma nĩ mũguũranĩrie no ũguũranĩrĩtio arĩa mena ũmenyo. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũba ũmenyo wa kũmenya tiga we ũtingai wĩngĩ. Tene Mwathani nĩwe wethuragĩra atongoria Isiraeli Mwathani makĩrega ũguo, rĩu nĩtue tũrethurĩra Mwathani, tũkathura mĩtukanio ya atongoria Jehova. Mwathani tũracera parliament nene, tũracera parliament nene Jehova, twambĩrĩrĩtie na president wetu tũkathiĩ nginya kwĩ deputy wa mũthingi. Mwathani mathe kwĩguca na Jehova, Mwathani mathe gũtucaga matua marĩa magĩrĩire, Mwathani matua marĩa maratua rĩu nĩ tũraregana namo Mwathani tũretĩkĩra matua marĩa maumanĩtie nawe Jehova. Oh, in your mercy remember forgiveness Ngai, barĩ thaa ciaku Mwathani ririkana gũtuothera, barĩ thaa ciaku Mwathani ririkana gũtwendithania rĩngĩ Jehova. Nĩ twetie wendo waku gatagatĩ ga president na deputy Jehova, nĩ twatonya kona inya cia mbunge wa mũthingu, nĩ twĩcĩtie othe maĩ kũu Mwathani metĩkĩtie we Ngai wa Jakubu na Isaka na Ibrahimu. No rĩu Mwathani ũtwĩrĩte nĩwe Ngai, Mwathani tũrauga tĩrinja ewe Ngai, ewe Ngai tiga menyekane nĩwe Ngai, parliament rĩetũ tiga ũmenyekane nĩwe Ngai, tiga Mwathani ũmenyekane Mwathani. Nĩ twetie Roho Mũtheru mwaki wa Roho wakane parliament yetũ Jehova, matucage matua Mwathani marĩa makũrũgamĩrĩra nginya ciana cia ndigwa, magatua matua na kĩboto Jehova. Nĩ twaregana na ciama ciothe Mwathani, nĩ tweta kĩama Jehova chire, tweta kĩama kĩa ũhotani Ngai, Jehova nisi rwa mbara ya parliament tũrũĩrĩre kũrĩa Mwathani, cũthĩrĩria matua mamwe maratuo nĩ maratũkanyĩrĩria Ngai, ndũkanareke tũninwo nĩ ũũgĩ wetũ Ngai, ndũkanareke tũninwo nĩ ũũgĩ wetũ Jehova, ndũkanareke Mwathani ciana cietũ ikaremwo nĩ gũthoma, ndũkanarekie kanitha waku Mwathani ũkainainwo nĩ matua Mwathani, reke matua marĩa
matue mangetuza kwa parliament Jehova matua kwa matua mara magerere awa muthingu nitwetie kwenda na kwao mwathani nitunogetwe ni matumeto kwegwa maundu matagerere mwathani TV cietu ni ciaturire riri Jehova maganeti ni maturire riri Ngai wana micemanio ni yaturire riri Jehova ni undu wa gukorwo andu marugamaga makauga ciugo itagerere nitwarugamia ciugo ciaku Jehova nitwarugamia ciugo ciaku ciaragwe ni atongoria Ngai tondu nio mathurĩtwo mwathani akurugamirira bururi waku turauga Kenya ni yaku Jehova parliament ni yaku awa muthingu county assemblies ni ciaku Jehova county assemblies onacio ni ciaku Jehova nitwetie kugwatanira kwa MCA na magavana Jehova nitwetie mwathani uthamaki waku uthamaki kwi utongoria guothe mwathani na niĩ nauga ta Esther Jehova tondu nyambarire mukiava mwathani niguo ndugame na atongoria othe mwathani ririkana tha ciaku Ngai ririkana wega waku awa muthingu Jehova ndukana tutuire na marakara Jehova mwathani tucokanĩrĩrie bari we reke mwathani tumenye we niwe Ngai wa ma reke mwathani tumenye we niwe Ngai wa Yona Danieli reke mwathani tumenye mwathani niwe turugamĩtie kavinda gaka niguo mwathani twarie ciana cia ndigwa igekara wega niguo mwathani twarie ciana ciatu ikathoma niguo mwathani twarie ekonomi yetu ikarugama reke mwathani tukuvugukira we mutheri Jehova we bless your name we glorify Jesus inamo magoti metu ni twakunengera Ngai mwathani magoti metu ni twakunengera Jehova matua mama maratua kwa mwathani ni maratumakia Jehova wana matua makwera twana twetu tuvikanie tuvanene Jehova mwathani ni twaregana na rocio wathanaga magoti majina yote ni mazuri yako Jehova turagweta Jehova Jire turagweta Jehova Adonai turagweta Jehova Shama turagweta Jehova Jire Jehova Shama Jehova hallelujah we bless your name, we glorify your name, oh God. Mwathani magoti meto ni magocoka gutua macira magirire. Our judiciary we submit unto you, oh God. Mwathani reke oge wao tigatuninde ta bururi mwathani. Oi Kenya ni yaku Jehova. Kenya ni yaku awa muthingu. Ciana cietu ni ciaku Jehova. Oi gitara ciana cietu mwathani. Ni twaregana nginya na road accidents awa Jesus. Oi ratuninde nginya ciana cietu oi mwathani twaregana na ikuo cia andu anini ni twaregana na ikuo cia andu anini Jehova ni twaregana na road accident we cover our road with the blood of Jesus mwathani kuria kuretwo black spot turagweta barabara mbega mwathani no tubete vinya wa gweta undu ugekika Jehova riu twauga barabara cietu na matareba meto ndareba niwe Jesu mwathani barabara cietu ni ciatu ciaturora thakame ya gaturume mwathani oi tutetherie barabara cietu Jehova ciana nina ciana ciena cioneki ciana nina atongoria mena cioneki Jehova kanitha waku no rugame Ngai rugamia kanitha waku mwathani na tuo tubete vinya waku bohera bururi mwathani tube vinya cio na grace ya maboya Jehova rira twakwinumirira Ngai ugatwigua rira twagweta takavinda gaka mwathani ugauka mwathani stabilize our country stabilize our country oh God stabilize our country Jehovah mwathani reke Kenya icoke Kenya iria yamba reke Kenya mwathani etuike Kenya iria yaku Jehova we stabilize our economy utwirete mwathani no tubete vinya wa gukinyanga tung'aurwo na njoka na itigatweka horu mwathani ni twakinyanga parliament mwathani ni twauga we muvotani kundu kuu ni twakinyanga judiciary twauga matuani mara makaumaga kuu ni mara maumanetie nawe Jehova ni twanyita tunyua twatongoria Jehova
Jehova turia tutumaga andu aku mwathani makaringana ciongo Jehova mwathani naguo ni twauga ni harathime Jehova ni twauga makarutaga matua na makaragia ciugo iria ciagirire. And now we give you thanks, O Lord. Amen. We welcome you, O God, in our lives. Mwathani tuve grace ya maboya. Amen. Tuve mwathani grace ya maboya. Riu mwathani wa mundu ave na mabataro make. Wa mama ukiri ava mayarwaru Jehova. Mama ukiri ava mauretwo ni vinya wa muthingu. Mama ukiri ava gutae undu wenge matigaretie. Toka na makuni ya mwathani. Toka na ngoro mwathani. We give you our lives like a blank check, oh God. Mwathani tunakunengera ngoro cietu. Tachekie taimandike kindu. Niguo twandike kuma iguru nginya thi. Na bara wekera sign mwathani guti mundu ungigarura. Bara mwathani wagweta kiugo guti mundu ungigarura. Mothamaki mothe ni twamareta nthi ya maguru metu. Twetie uthamaki waku. Twetie wathani waku Jehova. Na watongoria na andu aria othe mena royo wagweta na mavoya mwathani. Magitire Jehova. Mabe kiothe kira maretagia mwathani. Mabe grace mwathani agutweta ringi na ringi. Mwathani ndukana nogue ni tue Jehova. Mwathani tuthikiriria wa muthingu. Tuthikiririe Jehova njire. Tuthikiririe Jehova nisi. Tuthikiririe Jehova nisi. Tuvotanire mbara no Jehova. Mbara ya economy tuvotanire. Mbara ya mirimo tuvotanire. Mbara ya accidents tuvotanire. Mbara ya ciana cietu kuthoma tuvotanire. Mbara ya ciana cietu kwandikwa naguo tuvotanire. We give you thanks. We glorify your name. And it is in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mheshimiwa, salimia hawa watu na uambie umetoka wapi, sababu ya maombi. Praise God. Mwathani agocwe. Kai mutarake theka wega niki. Mwathani agocwe. Mwathani agocwe. Kwa majina naitwa Yvonne Mati. I'm a member of County Assembly of Embu. Mimi ni nominated MCA. But hiyo jina hainishtui sana. Ile jina inanishtua ni kuwa najuana na Mungu. Amen. Ni kuwa nimepatia maisha yangu Mungu. Na niĩ nĩ monete Ngai na nĩ monete maundu maria njikagira. Amen. Na niĩ nĩ ngwenda Ngai ucio mvoaga anake atue atongoria ciana arĩ cienyu. Na mwendera kirathimo kiega nĩ mvonokete nĩ mendete mwathani. Ngĩthoma maandĩko Peter makirara magitega utuku. Arutwo a Jesu makirara magitega utuku. Marara magitega Jesu agĩũka. Agikinya Peter akimumerera akiambia kumuvovoro. Akimwira riu turere aba muthamaki na tugeririe gutega thamaki na tutinauma na kindu. Jesu akimwira mbombe gitaru kiu. Jesu agitwa iguru ria gitaru kiu. Wakiambia kuvoya na kuvunjiria andu ake. Arikia kuvunjiria andu ake akimwira eka uguo riu. Ikia neti. Ni uria njuye ni ati Ngai uria wikuo kiria arenda ni gitaro kia ngoro yakwa. Ni gitaro kia ngoro yakwa. Amen. Umwitikire atonye kuu avunjie. Na arikia kuvunjia no akwathika tu ukwathika. Werwa ikia neti ugikia neti. Gutira makania ni utuko kana muthenya. Peter matega gotuko tondu niguo mutugo wa gutega utuko. Ngai amekire sure ni matega muthenya. Na matega muthenya mategire ora matanategia ringi. Riu natio turategia muthenya. Tureta mwathani tukimwiraga neti yetu icure thamaki. Amen. Neti ya mwathani icure thamaki. Icure thamaki muciiri. Amen. Icure thamaki ministry. Amen. Ngai wa moyo mweke. Wapi makofi mazuri kwa Mheshi? Na wewe Mungu akubariki. Akuongoze na aguturie. Na Mungu akubariki. Ndaga ciugo cia gukwira. No ndauga Ngai akurathime. Mwire Ngai amurathime. Korwo mbunge citu ciothe no tuthiage tugakora matanambiriria mijandara ni mahoya ta mau twaigua bururi ungiri mwega itiguo na ndimumenyithie niwajulishe mgeni wetu leo wa heshima ambaye ni nabii wa Mungu yuko pamoja nasi, si mwingine ni Reverend Maina wa OTC yuko pamoja nasi. Haleluya.
Asanteni sana nyinyi, asanteni. Nataka tu niwaonyeshe, kuna watu wametoka Nyandarua na walikuwa wanafikiria mimi ndio Reverend Maina, lakini nikawaambia Mungu atanifikisha hapo tu kwa hiyo mafuta, lakini ni sawa. Watu wanasemaga yeye ni ndugu yangu, lakini yeye anaitwa Reverend Maina wa OTC na mimi naitwa Reverend Wakafethi, the popular Wakafethi. Mwathani arogocwo. Na Wakafethi mutumia ego huko tamakai. Wakafethi mutumia, where are you? Wakafethi mutumia ndiye huyo. Amen. Mundu eteaga na wake. Mwathani arogocwo. Na aini tugire maikare haria David K tulisema waibi wote wakae pale. Leo ndenda kumuonia tu Reverend na ndekwaria ndagika ino ni ekwaria na mumenye tuli na atongoria na no marihoya archbishops meguku na no mekuhoya. We have youth representatives na wako na nafasi yao. Ningetaka niwaonyeshe Reverend, but just before nikulete my ref, ningetaka tupate maombi moja tu kutoka kwa our chief Pangani. Karibu. Pigieni makofi, tutaombewa na chief akiwa na uniform. Nawe mundu gwitwo Reverend Gicege uharagiririe kurehe muri na Reverend Gerard muharagiririe kurehe Reverend Maina agutari undu ekuga ndagika-ini ino andu mamenye ekuo. Karibu sana our chief. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Christine Otio, Senior Assistant Chief Ngara East Sublocation. Na leo kando na kuwakilisha serikali ya Kenya, hapa nawakilisha serikali ya Yesu. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Hebu na tukaombe. Ni asanti Jehova ushie mahali patakatifu juu mbinguni. Baba, tunanyenyekea mbele zako siku hii ya leo. Maana Jehova ni kwa neema yako tumeiona hii siku. Jehova, kusafiri kufika mahali hapa Jehova iligharimu mkono wako. Baba, tunaomba Mungu ishie milele Baba. Tunajua hatustahili ila ni kwa ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Na kupitia kwa hiyo damu Jehova, naomba Baba ukatutakase. Tusafishe Jehova. Mungu ishie milele Baba, tubadilishe Baba ili maombi yetu yakapate kibali mbele zako. Mungu wangu Baba, tunakuja mbele zako. Mungu wangu, hakuna kama wewe. Juu mbinguni na hapa duniani vyote Mungu ishie milele ni vyako. Jehova, tunaomba ukatupatie kibali tunapokuja mbele zako. Jehova, tunaomba tukijua kwamba pasipo wewe Mungu ishie milele hatuko. Yes. Pasipo wewe hatuwezi. Amen. Baba, tunaitia uwepo wako mahali hapa. Baba, ukaweze kutuongoza jinsi ambavyo tutakupendeza Mungu wangu Baba. Jehova, tunaomba Baba kwa ajili ya serikali yetu ya Kenya. Jehova Mungu ishie milele Baba, rais wetu Baba William Ruto tunamweka mikononi mwako. Yes, my Father. Jehova, hebu na neema yako ikamtawale. Amen. Jehova Mungu ishie milele Baba, uwepo wako ukaenende na yeye. Yes. Baba, tunaomba Mungu wangu katawale hatua zake. Jehova Mungu ishie milele Baba, katika kila uamuzi Baba, malaika wako wakaongoze Jehova. Amen. Maana Mungu ishie milele, tunajua kwamba tunapotii na tunapoenenda na wewe Jehova hatuwezi tukapotea. Yes. Mungu ishie milele, tunaomba kwa ajili ya naibu wa rais Jehova ambaye ni Rigathi Gachagua Jehova. Amen. Mungu ishie milele, tunaomba pia mkono wako ukawe juu yake. Amen. Mungu wangu, tunakuja mbele yako Jehova Baba kwa ajili ya baraza letu la mawaziri. Yes. Mungu wangu, tunaomba Baba katika kila mmoja utenda kazi wake ukatawaliwe na wewe. Amen. Jehova Mungu ishie milele, tunaomba kwa ajili ya kila mbunge Kenya hii Jehova. Yes. Tunaomba kwa ajili ya kila seneta Kenya hii Jehova. Amen. Mungu
Mungu ishie milele, kila gavana tunamleta mbele zako. Amen. Jehova Mungu ishie milele Baba, kila mwakilishi wa wadi tunamweka mbele zako. Amen. Baba, hakuna aliye juu yako. Yes. Sote tukaweze kunyenyekea chini ya kiti chako cha enzi. Amen. Katika yote Baba, tukatafute mwongozo utokao kwako. Amen. Mungu wangu, tunaomba kwa ajili ya wakuu wote wa serikali Jehova. Yes. Mungu ishie milele, tunaomba kwa ajili ya mipaka yetu. Amen. Mungu ishie milele Baba, majeshi yetu tunaweka mikononi mwako. Amen. Mungu wangu Baba, usipolinda nchi, kazi ya walinzi ni bure. Yes. Jehova, watawale Mungu ishie milele. Amen. Wape ujasiri Jehova Baba. Na zaidi ya wote ukawape ulinzi utokao kwako. Amen. Mungu wangu, tunaomba Jehova kwa ajili ya maafisa wetu wa polisi. Yes. Jehova, wanapotenda kazi yao Jehova, tunaomba Baba ukaweze kuwatawala. Baba, ukaweze kuwapatia Mungu ishie milele mwongozo. Jehova, tunaomba kwa ajili ya kila mtenda kazi katika nchi yetu ya Kenya. Amen. Tunaomba kwa ajili ya kila mkulima Jehova Baba. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu Jehova Baba. Baba, kila mmoja akaweze kuwa chini ya mamlaka yako Jehova Baba, na tukaweze kufuata maamuzi mwongozo wako katika kila maamuzi tunayofanya. Yes. Mungu ishie milele, ukatawale nchi yetu ya Kenya. Jehova Mungu ishie milele, tawala wakuu wako wa kanisa Jehova Baba. Amen. Mungu wangu, viongozi wetu wameendelea kushikilia nchi yetu ya Kenya. Baba, katika maombi yako Mungu wangu Baba, umeendelea kutuokoa Jehova na mikasa mbalimbali Jehova. Amen. Baba, tunaendelea kuomba kwamba mafuta yako ikawe juu yao Jehova. Yes. Wakazidi kukupendeza Jehova. Amen. Mahali ambapo Jehova wamepungukiwa Jehova ukawaongezee Jehova. Maana siku zote Mungu ishie milele, pasipo wewe sisi ni bure. Yes. Baba, tunakutukuza, tunakuinua Jehova. Pokea sifa na utukufu. Mungu ishie milele, hakuna kama wewe Jehova. Tunazidi kurudi miguuni pako Jehova. Yes. Tukisema ya kwamba wewe ni mfalme, hakuna kama wewe Jehova. Na ukazidi kuhimidiwa Jehova. Yes. Mungu wangu, ukatukuzwe Jehova Baba. Amina. Na ukainuliwe. Maana wewe ni mfalme siku zote. Yes. Wewe ni yule jana, leo na hata milele Jehova. Maana haubadiliki Jehova. Amen. Mungu wangu, tunakuita mahali hapa. Yes. Tunakuita katika nchi yetu. Tunakuita katika kila jambo Jehova. Yes. Mungu wangu, tusipoomba Jehova ukatuombee leo hii Baba. Ukatukumbushe Jehova. Yes. Ukatupe Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza Jehova. Jehova. Maana siku zote Jehova Mungu ishie milele Baba. Yes. Tukaweze kutafuta kibali chako katika kila jambo. Yes. Na katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amina, amina, amina. Mwambieni abarikiwe. Haleluya. Tuko sawa? Amen. Pengine vile ulikuwa umefikiria ukija umepata ni tofauti. I'm sorry. Leo ni siku ya maombi. Pengine ulikuwa unafikiria utapata MC wale mashuhuri, lakini pole. Leo ibada inaongozwa na Reverend. Bwana asifiwe. Pole, pengine ulikuwa unafikiria Reverend Maina wa OTC ametukusanyisha ili atafute fedha, atafute pesa. Unajua watu wengi wanafanyaga hivyo. Hata kuna mtu ameniambia, kwani hamjaleta mifuko ya sadaka? I'm sorry. Hebu nisikize vizuri. Hakuna matoleo. Leo ni siku ya maombi. Hakuna matoleo. Kama ulikuwa umekuja naye, tafadhali kesho enda utoe kwenu kanisani. I'm sorry. Leo ni siku ya maombi. Bwana asifiwe. Najua hapo haijawaguza vizuri, lakini kama umeona ni lazima, unaona wewe ni lazima, hatuna pay bill. Hakuna. Wewe utafute namba ya Reverend, atakupatia kwenye utaweka kama ni lazima, kama unaona. Lakini hakuna shodo hapa ya kutolea na hakuna matoleo. Leo ni siku ya maombi. Sema ni siku ya maombi.
Amen. Najua ukiangalia hivi, si unaona kuna gharama. Huyo mtu wa Mungu, Mungu alimnenea. Mungu alimnenea, na kuna siku tulikuwa na wachungaji mahali nikawaambia nilimjua huyu mimi nikiwa nafanya kazi kwa serikali. Nikiwa kwa serikali, akiwa anafaa ka t-shirt ka black. Sana sana kalikuwa kanararuka hapa nyuma, kalikuwa kanararuka sababu alikuwa beba. Sasa mtu wa kubeba mizigo pale lazima shati igelaruka pale, kama ni igelaruka ama tuseme igetaruka hapa nyuma. Ka t-shirt kalikuwa ka black, nikikujua kalikuwa kanataruka hapa. Na namjua Reverend siku mingi, wakati aliitwa na Mungu mara ya kwanza atasema hayo akija, lakini kwa sasa ningetaka watu wajue yuko pamoja nasi. Nimejaribu kumsihi, nikamwambia Reverend, tafadhali wacha tu kuruhusu watu wafanye matoleo. Akaniambia hapana, mimi Mungu hakuniambia nifanye ibada ya maombi nikusanye fedha. Haleluya, semeni amen. Unajua watu walikuwa wananyamaza hivi, Reverend Timothy, ati unaona vile wanajifalisha magunia, ngoja utaona kakimalizika watasema tulete, weka kesho, enda utoe kwenu. Mungu alinenea Reverend akamwambia ni siku ya maombi. Lakini kama unasikia ya kwamba huwezi jipeleka mbele ya Mungu mikono mitupu, sasa hapo sijui vile Reverend atasema. Unajua kuna watu wanaamini lazima Reverend Ben ati lazima mimi nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu nikuwe na nini na kitu. Hiyo haikutoka kwake, ulinikataza, lakini wacha niseme. Mhubiri akisimama, hiyo mimi sijui vile itapelekana, lakini kwake alisema tusiambie watu maneno ya matoleo, maneno ya kutoa ama nini. Mungu alimwambia akuje release the prophecy. Na hiyo prophecy inashika Kenya, inashika dunia mzima. Na kwa sababu yuko hapa, hebu simama tumpigie. Wewe uko wapi? Ndohorero hebo Reverend oke haha tu na ndokwaria thaa ici, please nigetha mamenye wikuo murehe haha uguo. Reverend Gishegi murehe haha. Hallelujah. Haha. Yeah. Amen. Hallelujah. Yuko pamoja nasi, hayuko? Yuko hayuko? Sema hallelujah. Reverend, inua mikono yetu wafanye hivi. Tusimame sisi wote juu, tusimame kwa miguu na dakika hiyo watene na maina kwejo. DJ watene na maina kwejo nigetha tweherie Reverend haha rwimbo rwitũ rwa ndũmĩrĩri. Andũ arĩa a Ngai atene mũtikamakiona twaina cia Gĩkũyũ na ona twaina iria cinagwo nĩ Akũrinũ, mũtigeciria nĩ twamũtenga, nĩ rwimbo rwa ndũmĩrĩri. Rugaga andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni. Githĩ ndĩrahoywo arũme rĩu marerirwo mahikanie na arũme, atumia mahikanie na atumia, tukuhoithio mihianano twarega kwimenya. Twaina rwimbo rũu Reverend akorwo agicoka haria nigetha rĩu tuingire harĩ mĩario ĩrĩ ĩtatũ nigetha tucoke tuingire he mahoya mau mangĩ tuthiĩte ũguo nigetha twĩtĩkĩrie tukinyĩrĩre Reverend aturehere ndũmĩrĩri ĩrĩa tũmagarĩre maithori yanatũma oh Jehova
Maina. Yes. Kwejo. Inai rwimbo ruu. Na kuri no mwitikire tuine, mwitikire. Na reke inde mwirire. Ukitoka kwa ile mlango pale nje. Uingie upande wako left, pale utapata two stairs. Ukiingia kwa ile hall nyingine pale, vile mkeka inaenda, utapata stairs zinateremka hapo chini, uteremke nayo. Hapo utapata pahali mzuri sana ya kujisaidia pale. Hapo chini utapata mahali mzuri unaweza jisaidia hapo. Kaito ina rwimbo ruu. Reverend Timothy andu aria angai ya tene a nyumba ya Israeli maremeire Jehova makihoya ngai ng'eni. Na wakati huo Reverend Kiongo awe tayari na Biblia atusomee kitabu yetu ya mwongozo Daniel chapter 9 tukiendelea. Amen. Reke inere ngai. Andu aria ngai tene a nyumba ya Israeli ni maremeire Jehova makioya ngai ng'eni. Ngai ona gwakiraka kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero na nĩnjĩri Ngai nĩ matanirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona gwakĩraka kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Manũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩra nĩ kũririkana Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona gwakĩraka kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩra mũno maithori maingĩ na ruo rũrĩ rũnene rũhana ta rwa ikuũ. Ngai ona gwakĩrakara kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Maithori acio maherirwo ndungata-garu nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona gwakĩrakara kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. O akĩra Danieli rĩu no nginya moime kuo magake Jerusalemu. Ngai ona gwakĩrakara kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Akĩra Danieli rĩu no nginya moime kuo magake Jerusalemu. Ngai ona gwakĩrakara kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Ondiĩ mĩaka 70 makĩrĩra nĩ kũririkana Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona gwakĩrakara kimatiganĩria marĩa ikimaĩta nĩ Nebukadinezaru. Asanteni sana kwa sababu ya muda wetu vile tunaenda. Bwana asifiwe. Ningetaka tu Reverend Kiongo kusoma tu ndio watu wajue ni nini Mungu anataka kusema. Halafu utarudi baadaye ufanye vile tutakuwa tumepanga. Haya. Mchungaji akimaliza tu sababu sasa tumeanza kukimbia msichana sababu ya our colleges, universities tutakuwa na msichana Rachel. Dakika kidogo sana. Ukipewa nafasi ya kuomba usishukue muda mrefu tafadhali. Ndio tuweze. Yes. Kaito thome Danieli 9 muhari wa 3 na wa 4 maandiko makauga na ningĩcoka muhari wa 3 na ningĩcoka ngĩhũgũrĩra na kũrĩ mwathani Ngai ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba taama wa ikonia na ngembũyaga mũhumũtwe o ngĩmũthaithaga. 4 ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa ngĩmumbũragĩra mehia maitũ ngiuga ũũ: ĩ Mwathani we Ngai ũrĩa mũnene
na mwitigire muno o we uhingagia kirikaniro giaku na ugatuga aria mutiaine nao aria maiguaga maathani maku. Ngai arathime ciugo ciake. Amen. Asante, mpigieni makofi mazuri. Ucio niguo horo wa Reverend akoretwo akiaririo ni Ngai na tiga ni undu Ngai aragiria Reverend na Reverend akahoera maundu mau atona maga guthikiririo ni thirikari, maga guthikiririo ni andu a itura, maga guthikiririo ni bururi kana mabururi, akenyerekia akamahoera kungiri kuru muno na tondu. Where is that youth? Faster. Kwa maneno machache sana, Mbeya colleges, universities, secondary schools. Yeah. Praise God again. We want to pray for students and youth wenye wako nje. So join me in this prayer as we pray and believe. Let us pray. We thank you, Lord, and we bless your holy name. Thank you for who you are, and thank you, God, for what you've done unto our lives. Till now, we can say that it is you, God. So we adore you, and we bless your holy name. Lord, we thank you for this chance. Thank you even for speaking to your son, Reverend Maina wa OTC. Thank you for showing him and giving him that need and urge to organize this, Jehovah God. Thank you because it is your desire that men shall pray and not faint in Jesus' mighty name, God. Right now, I am here, Jehovah, humbly praying for all the university students, all the colleges students, all the high school student, even the primary student, Jehovah, by the power of the name of Jesus, Father. I put every student into your able hands, Jehovah, because God, you have a future for the young ones, Jehovah. Your plan is that we shall see you, God, Father. We shall live to praise your name, Jehovah, Lord, Father. And right now, Jehovah, I pray for any sin that each and everyone might have made, Jehovah. Please forgive us in Jesus' mighty name. We confess every sin that we've committed, Jehovah God. I pray that you may wash us, Jehovah, with the holy blood of Jesus Christ, Jehovah God. Every student, Jehovah, purify them in Jesus' mighty name, God. We have an issue, Jehovah God, of students, Jehovah, dying at an early age, Jehovah. So right now we rebuke that spirit of death in Jesus' mighty name, Father. That children will not die at an early age in Jesus' mighty name, Father. We rebuke the spirit of premature death in Jesus' mighty name, Father. That it shall not dominate in this country in Jesus' mighty name, Father. That young people shall live praising your name, Jehovah, Lord, Father. That young people shall not die at a tender age, Jehovah, because you say in your word, Jehovah, that you have a plan for us, and this plan is for prosperity, Jehovah. This plan is not to harm us, but to give us a hope and a future, Jehovah. Right now, Jehovah, I pray for every student, Jehovah God, that anything that might be attacking them in the form of the enemy, Jehovah, we rebuke it in Jesus' mighty name, God, because we know that the thief comes to steal, to kill, and to destroy, Jehovah. But it is written, God, you came that we may have life and have life in abundance, Jehovah. So right now I declare life in Jesus' mighty name, Father. All the sin, Jehovah, of addiction, Jehovah. I pray for students who are addicted to pornography, Jehovah. Students who are addicted to LGBTQ in Jesus' mighty name, Father. Young generation shall not get lost in Jesus' mighty name, Father. Young people shall not be lost, Jehovah, by the devil in Jesus' mighty name, God. Forgive us, Jehovah. Renew us in Jesus' mighty name, Jehovah. Even those who do not know you, dear God, I pray that, God, you may help them, Jehovah, to understand that you have a purpose for each and every one of them, Jehovah. I pray, Father, that students will not drop out of the school in Jesus' mighty name, Father, that they shall study, Jehovah, and I rebuke the spirit of joy
Jesus' mighty name, Father, that we shall get jobs, Jehovah. We shall get jobs that are glorifying you, Jehovah. We shall not get jobs that are glorifying the devil, Jehovah God. I pray that Jesus, you may have mercy on us, Jehovah. Have mercy on us in Jesus' mighty name, God. Have mercy on every student in Jesus' mighty name, Father. That nations shall know you, Jehovah. That people shall know you through students, Jehovah. That nations shall bow to you through young people, Jehovah. Because this is the next generation, Jehovah. I pray for this generation, God, that we shall not be moved by the enemy, Jehovah. Amen. But we shall follow the footsteps of our fathers, Jehovah. Amen. We shall follow the footsteps of our reverend and deacons in Jesus' mighty name, God. Amen. And we shall glorify you in our ways, Jehovah. Amen. Have mercy on us in Jesus' mighty name, God. Amen. Even those who have not attended colleges, Jehovah, Amen. they are falling away in drugs, Jehovah, in bad things, Jehovah. Amen. And it is not your will, Jehovah. So right now, in the name of Jesus, God, clean them in Jesus' mighty name. Renew them in Jesus' mighty name, Jesus. Lord. We love you and we bless your name, Father. You say that you see the hearts of young people, Jehovah. Amen. So right now, come and fill us with your spirit in Jesus' mighty name, God. Amen. That we shall live a pure life, Jehovah. Amen. A holy life, Jehovah. A righteous life because it is your desire, God. We love you and we bless your holy name, Father. Yes. There is none like you, God. Thank you for sending your servant, my Reverend Minor, Jehovah. Hey, God, Father, increase in him, Jehovah. May nations be transformed through him in Jesus' mighty name, God. Amen. We love you and we bless your name, Father. Amen. And it is in the mighty name of Jesus we pray, believing and trusting. Amen. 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 Wasalimie hawa watu. Salimia hawa watu. Just a minute. Praise God. Praise God. Praise God again. My name is Sophie Rachel Nganga, and Nganga is my father. Yeah. And I am a student at Muranga University, and I'm going to 4th year. I pursue human resource management. Also pursue Christ at my university. God bless you. Amen. Yes. Amen. So ningetaka sasa, kuna maombi ingine itafuata baadaye. Bishop Malak, bado maombi inaendelea, lakini kwanza sasa tutaingia sehemu ingine, na nitukuingira hau hangi Bishop Bolo hakugia na miario iganona tondu Jehova ndagigicokaniriria andu aya othe ro uguo gutari na undu ekwenda gutwira. Tukwenda kuigua kiugo kia Ngai na nigetha let me consult something from Reverend Gishegi. Yeah. Yes. Asante. Ndoire mahitia ma Reverend Gishegi. Riria kenete muno wonaga tari gugwitara gwita. Eguga ni kunjitara njita. Ndagikora anjira o uguo roiga no guo. Koguo ndire no ndungi ndirenda gwita Reverend Kiongo nigetha atukiririe muhunjia uria we muhunjia ugutuhe kiugo, muhunjia mugi wana tuhunjiria tukarathimo na he hindi aratuhunjiria horo wa hinya wa nguo na turarathimo muno nigetha ukimwite na ukimwire ati tondu wa mahinda tu atuhe kiugo kia ndagika ta 15 ria Ngai ekumuteithia nigetha tuingire hau hangi. And God bless you. Hallelujah. Amen. Tuhorere MC witu makofi mega. He mundu tarahura ruhi ndaraina gukiinwo ndarahoya ukigirire ki. Bwana asifiwe.
turugame na iguru nigetha tunyite ndungata ya Ngai ugeni athikabu aitu Archbishop Ezra na Archbishop wothe bishops aria twinao apostle reverend atungatiri athuri na atumia anake na iritu na ciana mwathani arogocwo wihurire ruhini tondu wa guka riu hurira Jesu witu ruhi rwega hallelujah jitagwo Reverend Kiongo no jitawa panti na hau nĩnyenda gũtheria panti ti baba kana mami no kambuni ya wĩra na Jesu akĩrĩ mwega ngwenda tũhoe na nĩgetha tũrehe ndungata ya Ngai ũgeni thengiũ mũno mũnabii wa Ngai Reverend Maina nĩ tondũ wa gũtũcokanĩrĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũigue mũgambo wa Ngai niĩ nĩ njũĩ ũrathi ũrĩa wothe wanaruta Ngai witũ anatũma ũkinyanĩre nĩ waririe andũ makĩaga kũigua no mũthĩ ũyũ biribiri nĩ ithuĩ rarũrĩra ũguo nĩ wega tũthikĩrĩrie ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai ekuga mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Jehova nĩ agũtũrathima mbararia guoko gwaku tũhoe nĩ twagũtĩa kĩgongona kĩa mũico wa matu-inĩ o we Ngai wĩkĩrĩirwo mũno ona ũgatũgĩrio ndagoca rĩtwa rĩaku itheru mahinda maya na mathaa maya twambararĩtie moko maitũ na igũrũ na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũrathimithie ndungata yaku ĩrĩa ĩratũrehera mũgate wa muoyo na tondũ Jehova nĩ ũharĩrĩirie metha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na ũgaitĩrĩria mũrekio waku maguta na nĩgetha atũrehere kiugo gĩaku nĩ twahoya wendi waku ũkinyĩrĩre mwathani Jehova ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twĩ wanamũhũthĩra ona rĩu moko-inĩ maku twerekereria harĩ we Jehova rĩu gĩtũthamakĩre no tũrutĩre wĩra na nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku twahoya twetĩkie na twacokia ngatho rĩu mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gĩcĩgĩ ũreke ngwathe ũthiĩ harehe mũndũ wa Ngai ũmũndehere etagwo Reverend Ben kuma kũrĩa mwena wa Karatina neno nĩ ndungata ya Ngai nĩ mũthĩnjĩri nĩ mũnabii ũmũrehe oro haha na nĩgetha tũrehere kiugo kĩa Ngai tũmũhũrĩre rũhĩ rwega angĩkorwo ndũrĩ na makoro na ndũrĩ na thĩna na mũnabii wa Ngai kũrũgama nĩgetha arekererie kiugo gĩake na nĩ njũĩ mwathani nĩ agũkũrathima na nĩ agũgwĩka wega ũngiuga tũhunjie tũrũgamĩte noguo tũgwathĩka Jesu akũrathime nĩ tũkwendete mũno amen mwathani arogocwo ngeithio guo rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe akorwo wĩna kĩrĩa yaku ya bendera cia mabũrũri mothe bendera ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe nĩ ngwenda ũmĩoe na igũrũ ũguo na yakwa ndĩrenda yatigwo ha mũndũ wa Ngai nengera oya bendera ĩyo ũguo na igũrũ inua hiyo bendera mbele za Bwana sema Kenya ni ya Mungu sema Kenya inatawaliwa na Mungu mataifa yote yanatawaliwa na Mungu haleluya tupigia Bwana kelele safi shangwe na vigelegele kwa Bwana sasa tukiwa tumeinua bendera zetu hivi nataka sijui kama utapiga mikono hivi heru iboro mwengwenda tuine kifungo kimwe na stanza yake ukiugaga ahadi ya Bwana haivunjiki milele praise the name of the Lord are we together uko tayari tumsifu Bwana kwa ule wimbo piga makofi hivi sikilizeni piga makofi yako kwa Bwana nataka tuimbe wimbo huu ni wa kusupport Reverend Maina wa OTC ukwĩra atĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩma nĩgĩtũũraga piga makofi ya juu kwa Yesu sikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele asikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele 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 Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia ni mimi aishie Jehova Mungu kanena na Musa akamwambia ni mimi aishie ahadi ya Bwana haivunjiki milele ahadi ya Bwana haivunjiki
haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana Haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. 1, 2, 3, 4. Jesus. Wapi kelele safi kwa Bwana Yesu. Geukia mwenzako, mpatie high five, mwambie leo tumekuja kusikiza kutoka kwa Mungu. Heithia mundu high five mwira mothe tuoka kuigua uria Ngai arenda. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Itanathie na mbere na ũndũ ũngĩ wothe Mwathani akumio. No nyende itanaria kiugo o gĩothe mũndũ wa Ngai Reverend Maina na gĩtĩo kĩnene nĩngwenda ũke haha. Praise the name of the Lord. Ni undu wake ndirenda kwamba kurehe mundu uyu wa Ngai. Bwana apewe sifa. Gutire kindu kiega na kia bata mundu wa Ngai ta kuigua mugambo wa Ngai ukauthikiriria no kawathikira utekwenda kumenya ngarama ya kuhingia mugambo wa Ngai uri hana. Ritwa Ngai rogocwo. Mundu wa Ngai, Ngai witu aroguturia. Ugai ameni. Ugai ameni njega. Ngai aroturia mundu uyu wake. Ni undu wake tondu ni wetikirite kuigua Ngai uria aritie, ugetikira guthikiriria na thutha wa maundu mothe ugatuthingata ithui ili utuhimize ya kwamba ile sauti ambayo Mungu ameiweka ndani yako tukifuata, taifa la Kenya litaweza kukombolewa na maisha yetu yataweza kusimama. Mimi namshukuru Mungu si kwa sababu nyingine, kwamba jambo hili ambalo umenenewa na Mungu kwa zaidi ya muda wa miaka 4 ya kwamba leo Mungu ameitimiza. Ninajua kwamba kumekuwa na changamoto nyingi, kumekuwa na vikwazo za aina mingi, kumekuwa na mambo ya kuzuia sauti hii isije ikatimia, lakini siku ya leo Mungu amekutoa mahali amekutoa, amenitoa mahali amenitoa, ili tuje tusikie leo kile mbingu linataka. Ni kwa sababu ya taifa la Kenya, na ninajua ya kwamba Mungu wa mbinguni ambaye amenena na moyo wako no kinya angikondu ni undu ni twathikiire mugambo wa Ngai. Ritwa rĩa Ngai riturogocwo. Ndetweno andu aya a Ngai no mage kumenya, tondu amwe ona ni mararigagwo ini atio turerwo ni mundu wa Ngai na mage gutaukwo Ngai uria anaria nawe. No ni kuri kundu kwina references cia kuria ungithie kurora ukore na tithero mundu wa Ngai ni anaririo ni Ngai, na wega waku ni atiriri waririo ni Ngai ndukiraga. Ono korwo thirikari ya Kenya ni anakwagira mweke uria wagereire wa gutuma mamenye kiria Ngai ekirite thiini waku. No muthenya wa umuthi Ngai witu ni njui ni akurugametie na umuthi ni guthikiririo ona to mugambo wa bururi witu ni tondu wa thĩ yothe, tondu mundu wa Ngai Mungu amemfanya sauti ya mataifa. Sio kwamba tu amefanyika sauti ya taifa, bali amefanyika sauti ya mataifa. Na kwa hivyo siku ya leo mataifa yote yamefungua masikio yao waweze kusikia vile mbingu linataka. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Kwa mundu wa Ngai, niĩ nyumire kuria nyumire njuke nkunyitirire nigetha ndeto ĩrĩa twanaria nawe, tondu nĩ twaragia na mundu wa Ngai akanjuria ngwĩka atĩa ndungata, na nĩ ndĩraigua igũrũ rĩkĩndindĩka ngamwĩra rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ woĩ kinya, tondu Ngai ũyũ nĩ wa ũiru, waga gwĩka ũguo egũkũraga tũke tũgũthike na Ngai atigwo arĩ Ngai. No mũthĩ mundu wa Ngai nĩ wĩkire wega nĩ tondu wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ njũĩ ngarama ĩrĩa ũrĩhĩte haha, na to ũmũthĩ nĩ nguonaga mĩtambo-inĩ, ona rĩmwe onani nĩ ndakiraga ngona mũndũ ũyũ anga tibiũ nĩ kwĩ handũ ũngĩrora mũndũ kĩũndũ kĩrĩa areka ũkona na handũ haha rĩ tibiũ, no thutha wa gũgũthuthuria na gũtuĩria kĩrĩra kwĩ Ngai ngakora nĩ mawe nĩ Ngai ũkwarĩirie, na nĩ ngwenda gwĩtĩkia ũmũthĩ na igana maretĩkanĩria na mũndũ wa Ngai. Hoya guoko gwaku na igũrũ, hũrĩra Mwathani rũhĩ rwega, tondũ Ngai nĩ akwarĩirie na agetĩkĩra tũkinye haha. Rĩu itanamba kũheana rũgano rũingĩ nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai, na ndũgaikare kũraihu
witikire guikara haha witikire ona kaborehero gati wambe wikare hato ndenda kwaria wi haha tondu we ni kuri undu Ngai agwikirite ukaigua nigetha bururi witu uhote guteithika. Njitagwo mutungatiri Ben, hujagia kanitha witagwo Blessed Nations Assembly kuria itura ria Karatina, no ni tukire na makanitha mangi na Ngai ni anduite murori wa makanitha macio. Ndina ne omwe kioyo tondu nenie mwega kumukira. Bwana sifiwe. Ona ni kuri na andu amwe agitio meikaire thi nganengerwo handu haha, no ni kwenda atiriri o uria kuhana ri tahe ndagika 5 kana 10 oigure Ngai arenda, tondu no ndu Ngai ahete wa gwikira uhoro uria onetwo ni mundu wa Ngai hinya nigetha tuhote kurugama na gwika maundu maya. Mundu wa Ngai turagomanaga kundu mahoya-ini twina Pastor Kiongo na andu angi matari haha, tugetana na iguru nigetha uhoro uyu kinyanire, na ndungata ino ikanjira mundu wa Ngai kwenda guturie maruga tagati-ini kanyu munjitanire na iguru nigetha Ngai atume uhoro uyu ukahota gukinyanira. Na riu tondu ni tuoka kwenda humburie Biblia yaku thiini wa ibuku ria Joshua, na ni wega gukaga kundu ta guku na Biblia. Kwenda guthoma ibuku ria Joshua kenda na thome muhari wa mbere njikurukia ukenda hanini. Joshua chapter number 9 and verses number 1. Nitashuka hapo chini kidogo na Mungu atatubariki. Nitaruhusiwa na MC wetu kuchanganya lugha zote mbili ili tuweze kuwafikia watu wengi na habari hii iweze kuwafikia watu. Kwa hivyo naomba mimi nitachanganya zile ambazo najua na zenye nitaelewa, lakini kwanza nitasoma kwa Kikuyu na Bwana atatubariki. Joshua chapter 9. Na gugikinya atiri ati hindi iria athamaki othe aria matuire murimo uyu wa Jorodani, bururi uria wa irima nyingi, ona ituamba-ini, ona hugurura-ini cia iria riria rinene, kung'ethera Lebanon, maiguire maundu macio, Ahiti, Amori, Akanani, Apelezi, Ahivi, Ajebusi magicokaniriria othe hamwe mari na ngoro o rimwe niguo makahurane na Joshua na Isiraeli. No riri hindi iria andu aria matuire Gibeoni maiguire uria Jehova ekite Jericho ona Ai, magika undu wa wara, magithie metuite ta andu mareketio na magikuwa makunia makuru na ndigiri ciao, ona mondo nguru cia ndibei ndwikangu na igatuo na ndigi, na magikira iratu nguru ndate maguru mao, ona makehumba nguo nguru mwiri, nacio irio ciao ciothe ciarĩ gu ciarĩ nyumu na igatuĩka rũĩ. Nao magĩgĩthiĩ kwĩ Joshua kĩraro-inĩ gĩake o kũu Giligali, makĩmwĩra we mwene ona andũ othe a Isiraeli atĩrĩ, tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie mũno na gũkũ, na tondũ ũcio gĩa kĩrĩkanĩro na ithuĩ na andũ othe a Isiraeli magĩkĩra Ahivi acio atĩrĩ, hihi no gũkorwo mũtũrĩte o gũkũ tũrĩ na twakĩhota atĩa kũgĩa kĩrĩko na inyuĩ? Nao magĩkĩra Joshua atĩrĩ, tũrĩ ndungata ciaku. Ningĩ Joshua akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩa na mumĩte kũ? Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku tumĩte bũrũri ũraihanĩrĩirie na mũno na gũkũ, na rĩu tuoka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku, nĩ ũndũ nĩ tũiguĩte ngumo yake ona maũndũ mothe marĩa ekĩte a Misiri. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Geithia ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na no nyende akorwo ũkire mahoya na nĩ ũthire na kũrĩa nja, wĩtĩkire kũingĩra tondũ ĩyo noyo njĩra ya gũtũma kĩgongona gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩhote kũrĩkĩrĩra wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Maandiko ma Ngai maroriga atĩ kũrĩ hĩndĩ Jehova Ngai atongoririe andũ a Isiraeli, na hĩndĩ ĩrĩa makinyire rũĩ-inĩ rwa Jorodani, Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra Musa, ndungata yakwa nĩ akuĩte na rĩu ndarĩ ho rĩngĩ, no nĩ ngwenda woe andũ aya ũgĩe na hinya na ũmĩrĩrie, tondũ we nĩ kũrĩ kĩndũ ngwenda ũtaũkwo na ũmenye atĩ nĩwe ũgatũma andũ aya magae bũrũri ũrĩa ndĩmerĩire. Koguo ũhoro wa kũgaya na ũhoro wa kũmenya wendo wa Ngai ũigagĩrĩrwo igũrũ rĩa mũndũ ũmwe, na rĩu ndagĩka ĩno na mahinda maya ũhoro wa gũtaũkwo na kũmenya wendi wa Ngai na mũgambo wa Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri, Ngai nĩ aũigĩrĩire ndungata ĩno yake, o ta ũrĩa erire Joshua atĩrĩrĩ, we Joshua gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, tondũ nĩwe ũgũtũma andũ aya makagae bũrũri ũrĩa nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Makiumagara magĩthiĩ bũrũri wa Jorodani makĩringa, marĩkia kũringa Jorodani, andũ arĩa matũũraga mũrĩmo wa Jorodani, arĩa matũũraga Kanani, arĩa moigaga harĩa nĩho haitũ, kĩanda kĩrĩa nĩkĩo gitũ, kĩrĩma kĩrĩa nĩkĩo gitũ, na Ngai nĩanengerana Kanani moko-inĩ ma Joshua. Bibilia ĩroiga andũ arĩa maiguire ngumo yati andũ aya nĩ mokĩte rĩu nĩ maingĩra itũũra, makĩambia kwĩbanga nĩgetha marigĩrĩrie Isiraeli matikaingĩre bũrũri wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngeithio ũguo korwo nĩ tũratwarana. Marĩkia kwĩkũbanga o mũndũ akĩhũthĩra wara wake, rũrĩrĩ rwa mbere rũrĩa rwacokanĩrĩire betagwo andũ a Jeriko, makiuga nĩ kwaingĩrwo bũrũri witũ wa Kanani, no ithuĩ tũrĩ a Jeriko tũkũhũthĩra ũũgĩ witũ, tũkũhũthĩra hinya witũ, tũkũhũthĩra indo iria twĩ nacio nĩgetha tũhingĩrĩrie Isiraeli matikaingĩre. Magĩaka rũthingo rwa Jeriko nĩgetha Isiraeli matigatuĩkanĩrie kwao. No tathikĩrĩria, Ngai ũrĩa ũtonaga thingo, Ngai ũrĩa ũtonaga rũirigo akĩrũgama na Joshua akĩmwĩra Joshua, nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka, thiũrũrũka rũthingo rũrũ thikũ mũgwanja mũkĩhuaga tũrumbeta, macoro na mĩtũrirũ, na mũthenya wa mũgwanja mũthiũrũrũke maita mũgwanja, na rũthingo rũrũ no kũmomoka rũkũmomoka. Ngai akĩra Joshua ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte tũrũrũngane bũrũri wa Kenya nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai erĩte mũndũ ũyũ wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Akorwo tũtiranogagia hũrĩra Mwathani rwĩrĩ. Rĩu andũ makĩambia kwĩbanga. Rũrĩrĩ rwa mbere rwarĩ rwa Jeriko, rwa kerĩ rwarĩ gatũũra getagwo Ai. Gatũũra gaka nako gakĩbanga, no tathikĩrĩria wega, gakĩrekerio nĩ Joshua tondũ mũgambo wa Ngai watwaranaga hamwe nao. Bũrũri no wĩke maũndũ maingĩ, no matarĩ na mũgambo wa Ngai wĩra wao tuĩke wa wana. Atongoria no meke maũndũ maingĩ, mũthamaki no eke maũndũ maingĩ, no hatarĩ mũgambo wa Ngai mothe matuĩke matũ. A Jeriko makĩhũthĩra ũũgĩ wao na ũhoti wao na influence yao magĩaka thingo, no Joshua agĩciiga thĩ. Gĩoke Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, hau gatagatĩ-inĩ kao hakiũkĩra Ahivi maikaraga itũũra rĩetagwo Gibeoni, makĩrana atĩrĩrĩ, twakira haha na nĩ tũronire ũrĩa Jeriko ĩrekirwo, twakira haha na nĩ tũronire ũrĩa itũũra rĩa Ai rĩrekirwo. Tũtiũngane tũkore Joshua, tũmũthaithe, tũmwĩre mũndũ wa Ngai, nĩ tũiguĩte ngumo ya Jehova ya maũndũ marĩa aneka, na arĩ korwo atwĩtĩkĩria ithuĩ tũtuĩke ndungata ciaku, tondũ ũrona ithuĩ nĩ twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magĩrĩire gũthira. Tathikĩrĩriai wega, ndoka na niĩ ta ndungata ya Ngai ndĩre bũrũri wa Kenya atĩrĩrĩ, tũtirĩ atĩ exceptional. Orona ithuĩ Kenya twĩ gatagatĩ-inĩ
kandu aria makinino ota Sodomu na Gomora, ona ithuĩ tũrĩ o gatagatĩ-inĩ kandu aria makinino tũrĩa rũthingo rwa Jeriko rwekirwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩo mũndũ wa Ngai ararĩirio arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, arahoka wĩke ũndũ wa ũgĩ, ũcokanĩrĩria andũ aya mekĩre makũnia, tũthaithe Ngai witũ, twathaitha Ngai witũ, Ngai witũ nĩ egũthaithĩka. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa KICC harĩa mũgambo wa Kenya ũrekagĩrio. Ugai ameni. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanenda gũthira, mũgambo wa kũnina waragerio njukua-inĩ ĩno, na rĩrĩa bũrũri ũyũ wanenda gũtũra, mũgambo wa kũũtũria waragerio njukua-inĩ ĩno. Twoka tũtangathe atĩrĩrĩ, mũgambo wa gũtũria Kenya ũrarekererio haha ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya magĩũka mahumbĩte makonia mao, to andũ a Ngai. Njũkire ndakora rĩakwa nĩrĩhumbirwo nĩ Reverend Kĩongo ndakĩiganĩra, ndakiuga ati kina thina rĩna mũtungatĩri Kĩongo rĩ, ona niĩ nĩ ndĩkĩrĩte. Rĩu andũ aya mabanga magĩũka makĩrũgama mbere ya Joshua, makĩmwĩra Joshua, ithuĩ twĩ ndungata ciaku na ithuĩ twagũthaitha atĩrĩrĩ, nĩ tũiguĩte ngumo ya Jehova, rĩu twoka tũnyihe harĩwe nĩgetha tũgũthaithe wetĩkĩre ithuĩ tũtũre muoyo. Andũ arĩa angĩ magĩthira, wetĩkĩre ithuĩ tũtũre. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, Kenya nĩ kwĩhĩtio Ngai, no nĩgetha twĩtĩkĩrio tũtũre nĩkĩo tũgomanirio ũmũthĩ, tũkaĩre Jehova Ngai witũ, tũmwĩre Ngai witũ, haleluya. Rũgama na igũrũ wa moko maku, twĩre Ngai witũ, uga mũgambo wayo, Ngai witũ, twĩ ndungata ciaku na nĩ twakwĩnyihĩria, we ũtwĩtĩkĩrie ithuĩ tũtũre muoyo. Geithia mũndũ Wi-Fi, mwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ ũngĩtũma bũrũri ũyũ ũtũre muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Atĩ makiũngana mathaithe Ngai ametĩkĩrie matũre muoyo. Tũkĩte nĩgetha bũrũri wa Kenya wetĩkĩrio gĩa thayũ. Tũkĩte nĩgetha Kenya ikonomi rĩa bũrũri rĩambie gũkĩra. Tũkĩte nĩgetha rĩrĩ mũkuri ũrĩa wĩ Kenya Ngai etĩkĩra kũthika, tondũ mũndũ wa Ngai nĩ mũhe ndũmĩrĩri ya ũrĩa tũngĩka tũthike mũkuri ũrĩa wĩ Kenya. Geithia mũndũ mwĩre kwĩna handũ he mwatũka, mwĩre Kenya ĩna mĩatũka mĩingĩ. Taikara thĩ okorwo nĩ ũrona mũtiramboana nake, ũmũreke mũikaranio hau. Nĩngwenda thome kiugo kĩ haha nĩgetha ndĩkĩrĩrie ndehe mũndũ wa Ngai. Na nĩ harĩ andũ ngwenda kũrũnga mũndũ gwĩtwo wa Kaveni, mũtungatĩri wa Kaveni. Ngai akũrathime mũno, tondũ Ngai nĩ akwarĩria kwĩra mĩhothi ĩrĩa ya ndũire ndĩkũrutwo gũkũ, no nĩ tũkũruta mũhothi ũrĩa ũtarĩ wa ndũire. Hĩndĩ Daudi aumagarire agĩthiĩ nyũmba ya Ngai, akirwo gũkũ mĩgate ĩrĩa ũmenyerete kũrĩa gũtirĩ, no nĩ tũgũkũhe ũrĩa mwamũre. Gũtingĩharĩrio igongona ta rĩrĩ, na kwĩ kũndũ kũngĩ kũrabatara gũthio thĩinĩ wa County 47 cikaingĩrwo na Rimasata Rabonzaya. Nĩ ũkaingĩra betũrũ-inĩ ũgekĩra ngari maguta, ũgacoka mũhuko ũkaneana mbia. Rĩu koguo nĩ tũkũruta igongona tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ugai ameni. Mwarigwo Ngai ũrĩa ũkwarĩtie atarĩ oĩ waria, rĩu ũcio ũkwarĩtie kugĩte rĩrĩa rĩa ndũire, rĩu na ndoka gũtheria. Rĩera tũthome Thaburi 60 nĩgetha mũndũ wa Ngai tũingĩre ũhoro-inĩ ũrĩa ũtũmire tũke ũmũthĩ. Na tondũ ndeto ĩno wanageria, mũndũ wa Ngai kwĩ hĩndĩ athiũrũrũkire akĩra andũ mehinge kũrĩa na kũnyua, mekĩre makũnia mathiũrũrũke mahoere kinya parliament. Ndeto ĩyo yatũmire mũndũ ũyũ etwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Akinya kwĩ Matiang'i, ofici ya Matiang'i, akaketi pale Matiang'i amsikize, na Matiang'i akamwambia hiyo jioni ya kwamba atampeleka kwa mfalme na kiongozi wa taifa. Lakini watu walio na uhasama na watu wasiompendea mazuri wakafunga ule mlango. Tumekuja kukuambia leo ya kwamba wakati umefika, wapende wasipende, lazima sasa wasikie ni nini hiki Mungu ameweka ndani yako. Sema yes. Thĩinĩ wa Thaburi 60
nigetha tutirihe uhoro uyu. Thaburi 60 andu aya makinya he Joshua makimwira ithui twe ndungata ciaku twetikirie tuture muoyo. Ndĩrenda gũthoma Thaburi 60 mũhari wa mbere na njikũrũkia wanini. 60 verse 1. Psalms chapter 60 verse 1. Ngai nĩ gũte ũtũtete, kũmomora nĩ ũtũmomorete, ũrarĩ na marakara etĩkĩra gũtũcokerera, nĩ ũtũmĩte bũrũri ũthingithe, watũranĩtie, thondeka mĩatũka yaguo, amu nĩ ũrenyenya, kĩrĩndĩ gĩaku nĩ ũkĩonetie maũndũ maritũ, ũtũnyuithĩtie ndibei ĩrĩa ya gũtũgũgania. Andũ arĩa agwetigĩri nĩ ũmahete kĩbebero, no getha more mona arĩa arathi na ũta. Mũhari wa 5 wa mũico, nĩguo andũ aku-rĩ matharwo ũru-inĩ-rĩ, honokania na guoko gwaku kwa ũrĩo ũgĩtwĩtĩke. Mwathani arogocwo. Honokania na guoko gwaku kwa ũrĩo Ngai ũtwĩtĩke. Ugai ameni. Thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, no tige gũikara tũtarĩ gũkũ. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ Jehova nĩ gũtũte ũtũtete, na ithuĩ tũgakĩtetema ta andũ manyuĩte ndibei, bũrũri witũ ũgathingitha, no kambia kũgĩa na mĩatũka. Tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraragia na ndungata ĩno ya Ngai, aranjĩraga ndungata, wee mũnabii hamwe nani, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no nginya bũrũri ũyũ oigua ũrĩa Ngai arenda, tondũ kwĩ mĩatũka yatũkangĩte. Na nĩ ngwenda kũmũtarĩria mĩatũka ĩiganona ĩrĩa tũkire kũhoya ũmũthĩ. Ngai athinge mĩatũka ĩno. Ugai ameni. Nĩ wĩharĩirie kũigua mwatũka wa mbere? Mwatũka wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa gwathuranirwo gũkĩgĩa kĩama kia UDA na gũkĩgĩa timu ya Azimio, hĩndĩ ĩrĩa gwaikirio kura na gũgĩtuĩka kĩama kia UDA nĩkĩo kĩahotana, mwatũka ũkĩgĩa bũrũri witũ, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kwahota gwethwo njĩra ya gũthinga mwatũka wa andũ a UDA na andũ a Azimio. Tũka gũtangatha ũmũthĩ mahoya maya tũkũhoya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ megũthinga mwatũka gatagatĩ-inĩ ga ateti a Kenya. Tũka gũtangatha atĩrĩrĩ, mahoya ma ũmũthĩ korwo andũ a Ngai no maigue ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩna mũndũ wa Ngai, na hata president wa taifa la Kenya asikie sauti ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ile mwanya ambayo imepatikana ya kutenganisha watu wa taifa la Kenya. Ngai nĩ egũthinga mwatũka ũcio. Oya guoko gwaku na igũrũ korwo twĩ hamwe. Nĩ igana maretĩkia nĩ kwagĩire mwatũka, nĩ kwagĩire mwatũka, na nĩkĩo ira Raila arũgama egwĩta andũ ake matwarane nake, tondũ nĩ kũrĩ na mwatũka. Thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, narĩ korwo Ngai witũ no etĩkĩre gũthinga mwatũka wa politics ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, narĩ korwo Ngai no amateithie ũrĩa megũthinga mwatũka. Mwatũka wa kerĩ, kwagĩa mwatũka-rĩ, airĩtu na atumia marehingĩrĩirie handũ hamwe, marerana ona no tũrute mũthuri gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kwagĩa mwatũka, anake na athuri marehingĩrĩria hamwe, maroiga ora na ithuĩ-rĩ no tũrute atumia o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Waganu ũraingĩra bũrũri wa Kenya. Tũka gũtangatha atĩrĩrĩ, mwatũka ũcio nĩ ũgũthingwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũma mwatũka ũcio ũthingwo kuma ũmũthĩ, bũrũri witũ ũgĩe kĩhonia. Kwagĩa mwatũka-rĩ, itonga na thĩni-rĩ, o mũndũ aikaraga mũrĩmo wa kwao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũrandora ateta mũtaraigua, ta njoera guoko ũguo korwo twĩ hamwe. Tera ũcio mũriganĩtie nake, kwagĩa mwatũka, itonga mũrĩmo ũrĩa, athĩni mũrĩmo ũyũ ũngĩ.
tukagotangatha Kenya belongs to 52 million people. Kenya ni ya makabila mothe 42 na Kenya ni ya andũ milioni 50 na turoka gutangatha ndungata ya Ngai nĩrĩ na mũgambo wa gũtwerekeria ũhoro-inĩ wa gũthinga mĩatũka ya bũrũri witũ wa Kenya. Kwagĩa mwatũka, athuri anake kana aciari maraihanagĩrĩria na ciana. Kwagĩa mwatũka, aciari na ciana nĩ kũraihanĩrĩria maraihanagĩrĩria. Kwagĩa mwatũka-rĩ nĩtũrangagĩrĩra ũgoco nginya aciari a kĩroho, maithe maitũ ma kĩroho, mũtungatĩri Mwangi Zakayo. Kwagĩa mwatũka, meikaragia kando, matiendaga kuona mũndũ ũngĩ agĩũkĩra. Kwagĩa mwatũka, no tũkagũtangatha mwatũka wa Kenya. Oya guoko gwaku na igũrũ, mwatũka wa Kenya. Jehova Ngai wa matu-inĩ aroetĩkĩra gũthinga mwatũka wa Kenya. Rũgama na magũrũ maku, oya moko maiku na igũrũ. Oya moko maku na igũrũ. Chukua mkono wako hivi mbele za Bwana. Inua tu mkono mbele za Bwana. Yes, tunatangaza leo mwatũka ũrĩa ũgĩte bũrũri witũ. Jehova Ngai wa matu-inĩ twarũgama na thaburi 60 mwatũka wa Kenya. Ngai wetĩkĩre gũthinga, Ngai wetĩkĩre gũthinga mwatũka ũrĩa wĩho thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩra Mwathani witũ rũhĩ rwega. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩngwenda tũikare thĩ, mũndũ wa Ngai ũka haha. Nĩngwenda kwĩra andũ a maũndũ merĩ matatũ makwĩgiĩ matarĩ mahota kũmamenya wega. Nĩnjũĩ wanaheo ndũmĩrĩri ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho, Uhuru Muigai wa Kenyatta, na Ngai njũĩ na kuoya ndũmĩrĩri ya ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rĩu nĩ akwĩhete mweke wĩre andũ aya naguo bũrũri ũgũthikĩrĩrie. Na ingĩhoya atĩrĩrĩ, mwaigua mũgambo wa Ngai, mwĩtĩkĩre tũrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa Ngai witũ atũnengerete. Andũ angĩ bioni makiuga ithuĩ tũtikũthira, nĩ tũĩ mabũrũri ũrĩa mathirĩte. Ithuĩ tũtikũnyarirĩka, nĩ tũĩ andũ angĩ nĩ manyarirĩkĩte, na ithuĩ no tũhote gũteng'era kabere. Tũthaithe mũthamaki ũgwĩtwo Joshua etĩkĩre tũtũre muoyo. Andũ aya nĩnjũĩ Ngai nĩegũgũteithia nĩgetha mahote kũigua na mahote gũthikĩrĩria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku, tondũ kwĩna ndũmĩrĩri. Na ndĩramera atĩrĩrĩ, mangĩigua no mete references maingĩre thĩinĩ wa YouTube ya Reverend Maina wa OTC, nĩ megũkora ndeto ĩyo, kana ti ũhoro wa ma. Ona no mekũmĩkora kũrĩ andũ ta mũndũ gwĩtwo nĩ Kei, barothi wa thayũ, Sam Gitonga, akina Kaburi Danieli. Mkiingia pale mtapata ujumbe. Hata kinaponichangaza nende twere warĩtie atĩ Ngai nĩekũhũra thĩ na mĩrimũ ĩtarahono. Warĩkie kwaria ndeto icio nĩrĩo korona yokire. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũnabii amenyekaga nĩ wa ma, akiuga nĩ gũkura hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩakanĩte na mbura ĩkaura, nĩ kũmenyagwo nĩ wa ma. Mũnabii amenyekaga nĩ wa ma, matu mangĩtũtũngĩria arũgame uga ona mwamona gũtiroira, nĩ kũmenyagwo mũndũ ũcio nĩ wa ma. Kũngĩaga kura, mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Thikĩrĩria wega na ariũ na arĩithe witũ a Korinto, mwĩna mũnabii gatagatĩ-inĩ kanyu, na mũtigetĩkĩre kũhoria tawa ũyũ, mũtigetĩkĩre kũnina njata ĩno, mwĩtĩkĩre kũmĩnyitĩrĩra, tondũ mũndũ ũyũ he ũndũ aroiga na nĩ njũĩ Ngai nĩegũkũrũgamia na Ngai nĩegũgũtetera. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩrenda ndiramenya kana rĩu thiĩ ngũcokerie mũndũ ũrĩa nĩgetha Reverend Gĩcigi, nĩgetha rĩu nake wa Kabeni nĩgetha gũcokeria handũ haha nĩgetha mũndũ wa Ngai oke. No nĩ ngwenda gũtheria njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rĩu twĩ thĩinĩ wa Kameme Live thaa ici na nĩ tũrathiĩ na mbere. Wale ambao wako pale wanatazama kwa mtandao, kuna paybill iko pale, hiyo tunaweka sadaka isiyo ya kawaida.
Ninasema isiyo ya kawaida, maana mchungaji Reverend alitangulia kusema hapa tutachukua sadaka, lakini hiyo ni ile iliyo ya kawaida. Iliyo ya kawaida peleka kanisani kwenu, lakini ya kusimama na kazi ya Mungu na mtumishi wa Bwana na ndemwere ndomwe gotire igongona riaragereria andu hatari kiruti kia igongona. Nigetha igongona riri riarie no nginya twibange ni tondu wa undu ucio. Kana atia mundu wa Ngai? Timo ni murata wakwa umuku mundu wa Ngai. Mundu wa Ngai no abata onake ni akenagia na ni anyitagirira oka karatina ajitaga kanjira ndungata ni andu ndina igongona ukatunyitanire tuthaithe Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Rĩu ndĩrenda kũrehe mũndũ wa Ngai twerekereria twina ndungata twina cio haha na tutasimama pamoja tuhakikisha kwamba tumeomba, tuhakikisha kwamba tumemulilia Bwana wa mbinguni, na ninajua kwamba Mungu wetu atatutendea yaliyo mema. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Yana turugame. Tuambe turehe sadaka. Hallelujah. Nidaitĩrĩrio maguta macio rĩtwa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩu nĩngwenda ũingĩre thĩinĩ wa mũhuko, na tũtirĩ na indo cia gwĩkĩra tũkũigĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha haha nario haha na cirĩrwo mbeca iria ikũrutwo bũrũri ũyũ ũkanyarirĩka. Reverend Mwangi Zakayo, handũ haha narutwo indo ciana cirĩrwo haha bũrũri ũyũ witũ ũkona nduma kana ũkona wega. Rĩu kwenda tũrute sadaka twĩre mũndũ wa Ngai. By the way, for your information, kuona handũ haha na igongona rĩrĩ mũndũ wa Ngai ahũthĩrĩte makĩria ma 2.5 million Kenya shillings nĩgetha atigĩrĩre wĩra wa Ngai nĩwokĩra. Nĩngwenda arĩa mena thimũ, maana kuna wengine tutatoa kwa simu, uikira thimũ-inĩ yaku, ndĩrenda kuheana namba ya Reverend Maina wa OTC, maana tunaweka sadaka pale na Mungu wetu atatubariki. Uko tayari kutoa sadaka? Oya guoko gwako na igũrũ okorwo nĩ wĩharĩirie kũrũgama na igongona rĩrĩ. Ndĩrenda tũrehe haha, gũtirĩ mũndũ ũkuoerwo, tũkũrehe haha na ninajua kwamba Mungu wetu atatubariki. Nataka niombe kwa sababu ya hiyo sadaka yako, kisha baadaye niwapatie wale walio na simu namba ya Maina ili tuweze kusimama na yeye, wanaotutazama kwa mitandao ya kijamii, maana kuna watu wengi wamekumbali tutumie yani platform zao, na ninajua kwamba Mungu ametubariki. Nataka niombe kwa sababu ya sadaka hii. Oya guoko gwaku tuna igũrũ mbere ya Ngai. Oya tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai we ũtũraga tene na tene, nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩkĩte Ngai, nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩhote gũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere. Ndahoya andũ aya magĩthiĩ kũruta indo ciao nĩgetha marũgame na igongona rĩrĩ Ngai, wĩtĩkĩre kũrĩamũkĩra na ngatho nĩgetha kũrĩ bũrũri wa Kenya kwanacokanĩrĩrio mbeca, nĩgetha thayũ wa bũrũri waguo kũgĩa na ũitangi wa thakame na andũ mahutatanĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, wetetere bũrũri witũ na rĩtũhonokie gatagatĩ-inĩ ka maũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe rĩa Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na nĩtwetĩkia, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩngwenda ũrehe sadaka haha. Ndĩrenda namba ya Pastor Reverend Maina, namba ya Reverend Maina nĩ ũndũ wa arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩa tabarukia hawe wale ambao wako kwa mitandao. Namba ya Reverend Maina ni 0723 006 332 0723 006 332. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikwenda wena peo ikie sadaka ya kuharia na ili Mungu wetu akubariki, akutendee mema. Nataka wale wengine walio nayo kwa mikono, leta sadaka hiyo hapa. Oria iga na mirehe haha, ino tire ya kawaida, ino neto. Hallelujah. Leta sadaka yako hapa. Ni vyema kusapoti nabii wa Bwana, ni vyema kusimama na yeye na tumwambie Bwana tumekutolea leo, ili Bwana wa majeshi
ukaweze kutukomboa na ukaweze kututendea mema. Leta hiyo sadaka yako hapa mbele za Bwana. Hapa kuna madhabahu huongea kwenye taifa la Kenya, lakini leo tumesema tunakimbilia Bwana ili kwake tuweze kukombolewa. Nagoro inetigo ini kyo ikeno kiagaga yobaine akai nane wachekira wega onyoni mao newega kai ega makeria owewa ihorirondega adoraroroke nekyo dirikanaga makeriganera nane wachekira wega onyoni amahoya newega kai newega makeria owewa ihorirondega adoraroroke nekyo dirikanaga makeriganera nane wachekira wega onyoni amahoya. Meri moya ngoro erare tonege age moiga gamatire na ihe oisho nekewa heiro nekai ewete newega kai newega materia ewewa ihoriro nega adoraroroke nekyo dirikanaga makeriganera nane wachekira wega onyoni amahoya newega kai newega makeria ewewa ihoriro nega adoraroroke nekyo dirikanaga makeriganera nane wachekira wega onyoni amahoya. Oya guoko gwaku na iguru gwo mbere ya Ngai. Mwathani andu aku ni maruta na marehe kigongona-ini giki. Ngai ware mari muoyo bururi witu ni uri na mwatuka wa economy kugite mwatuka Ngai tugatigwo bururi wina mathiri igongona riri ria mbeca riarutirwo guku KICC ndatangatha atiriri Ngai rigitikirika mbere-ini ya uthio waku witikire kuhonia bururi witu na riu kuria guothe Ngai witu kurari na mwatuka witikire kuuthinga na riu andu aya aku nao marugama na kigongona giki marathime matetere mariririe maritwa ma Ngai maroetikirika mekirwo ibuku-ini riria makugacira na aria meguthii na mbere thiini wa ritwa ria Ngai ithe ria Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya na nitwetikia ugai amen. Riu ndirenda kurehe Master of Solomon nigetha aingire hau hangi na twarikia kaundu arenda gwika ajokerie ndagika imwe nigetha tuhote kuingira hau hangi tutatamburithie mundu wa Ngai. Karibu sana mundu wa Ngai. Riu ici ndakuhoya na gitio kinene uti muhothi uria wa nduire wa kawaida matware o haria gwikite atia ukumerite. Ngai akurathime. Karibu sana. Amen. Niwega kugiaga na tungatiri taya. Bwana asifiwe. Nikurikira Hallelujah. Ni uguo. Angikorwo
mwito uyu witanitwo ni Ngai nginya Martin wa Janet akawigua onake akoiga ni eguka na no haria Martin wa kora ikonia rieka ati we mwega. Bwana asifiwe sana. Nituramenya twina ini aingi Martin Janet na tondu tutirenda gute ihinda niturenda ndumiriri rekererio rekererio tukwamba kuhoya ndagika ĩno na tukwamba kuhoera Saitani rĩrĩa Reverend Maina wa OTC araheagwo mathĩna marĩa magũkora bũrũri. Hau nĩ arangunyeire onokorwo nĩ ekuga araugire thĩna ũmwe Saitani arenda kũhũra bũrũri witũ naguo nĩ kũraga atumia makĩheo ciana na aingĩ ao gũthĩnjwo makarega gũciara na njĩra ĩrĩa ya ndũire, kũheo ciana na njĩra ya ndũire atĩ no nginya mathĩnjwo. Na tũkwamba kũgĩa na ihoya rĩu rĩa ndagĩka 3 tu tũkĩhoithio nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Madam Wanjiru wĩrutĩire mũno araire gũkũ kĩruta wĩra kĩbanga itĩ gũkũ eha tũrũgamĩte ũguo na nĩ ndagĩka ndakwĩra ũhoe please ukamenya kwĩna maũndũ maingĩ na hau mbere eha Sister Wanjiru. Aha, akorwo ndarĩ kuo reke rĩhoywo nĩ Bishop wa Mwea harĩa rĩ gwĩrĩtwo nĩ sorry Bishop Ben yeah sawa bas reke tũhoerwo ihoya rĩu nĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Kiambu tondu nĩ okire etanagio na Kamuti uka mũtungatĩri kũhoere atumia arĩa aritũ. Mwangi Zakayo karibu mũhũrĩre irohe Mwangi Zakayo hoere atumia arĩa aritũ na atumia bũrũri ũyũ na arĩa me nja wa bũrũri nĩgetha matige Ngai amateithie ihinda rĩu makagerera that process na ĩgathiĩ ũrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Oya guoko igũrũ guo nĩ tondũ nĩ wendete Ngai na tondũ nĩ tũmũhete gĩtĩo rũgama na magũrũ maku o harĩa ũrĩ. Nĩ wega gũtũma mũgambo ũthiaga kwĩ riũa na mũgambo ũthiaga kwĩ mbura. Mbura no yure Kiambu na ndĩkaure Nairobi no mũgambo ũiguĩkaga thĩ yothe. Oya guoko na igũrũ guo tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩguo Ngai witũ. Mathaithana maitũ nĩ kũrĩ we Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mũthamaki mũnene ũthamakaga igũrũ na ũgathamaka gũkũ thĩ. Nĩkĩo gĩatũma tũcemanie nĩgetha tũke tuge rĩtwa rĩaku nĩ inene kwĩ marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ihoya rĩrĩa twarũgamia nĩ gatagatĩ-inĩ ga aciari atumia arĩa Ngai wa kĩgongona wehokeire igongona rĩa kũihũria thĩ. We nĩwe ũtũmaga mũtumia ohenda na we nĩwe ũtũmaga mũtumia athiĩ arigithathe mwana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kwĩna atumia bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya arĩa megũtũma population ya bũrũri wa Kenya yongerereke twamahoera twĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ kuohoka ũromatua ta atumia akĩhimbirania matua kuohoka makohoka na njĩra ya naihenya thĩinĩ wao gũtikanagĩa na complication iria ikoraga atumia rĩrĩa mekũheo ciana. Twaregana na ũhoro wao gũkua hĩndĩ ĩrĩa mekuohoka ũhoro wao wa gũthĩnjwo nĩguo twaregana naguo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩo maihũragia bũrũri aya nĩo makuaga mbegũ. Ngai wa kĩgongona nĩ twamahoera tũiga mũthenya wa ũmũthĩ marociara ciana cia kĩrathimo marociara ciana cia kĩrathimo marociara ciana cia kĩrathimo tũiga marociara ciana cia kĩrathimo na kũngĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mũtumia mũritũ o wothe harĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũiga arociara kĩrathimo tũiga arociara kĩrathimo na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũtumia ũgĩte na complication cia kwaga mwana ũromũthatũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Ngai wa kĩgongona ĩtĩkĩra gũthaithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho tuge amen tuge amen tuge amen amen. Ngai tũmũhe rũĩ rwega na Ngai amũrathime. Ndĩrenda kwĩta mũtungatĩri
Reverend Gicege nigetha oke nigetha na watungatĩri magikorwo makiharĩrĩria na o hĩndĩ ĩyo agĩũkaga he rwĩmbo rwĩragwo ĩno nĩ ndũmĩrĩri rũkorwo rũkĩharĩrĩrio by Pesh na magikorwo makĩbanga ũguo nĩgetha nĩruo rũgũkĩingĩria mũtungatĩri agĩtũhe ndũmĩrĩri ya Ngai. Karibu Reverend Gicege. Bwana asifiwe. Mwathani witũ arogocwo. Mũndũ harĩ arĩ nĩoĩ guoko tũkĩgeithania. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Reverend Ayubu Gicege wa Hemani. Hunjagia na kĩũngano kĩa AIPCA nĩo mũnanagia Idi. Tondũ mahoya maya nĩ ma ndini ciothe na nĩ ma mabũrũri mothe. Mwathani witũ arogocwo. Ũguo wĩ hau ũrĩ ũmenye ũrahoera bũrũri ũkahoera kaunti yanyu ona ũkahoera thĩ yothe. Tera ũcio ũngĩ nĩ mahoya ma thĩ yothe. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ndũmĩrĩri kana ya mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ kũhoya, Ngai witũ nĩ eguũrĩirie na njĩra nene mũno na akahũra ũhoro mũhũri ũrĩa erire Amosi atĩ ndirĩ ũndũ ngeka itamenyithĩtie ndungata ciakwa cia nabii na atũmwo ndundu ĩyo yakwa. Rĩu gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tũrĩ na ndungata ĩno nĩ ũngĩoka ũkaha mũndũ wa Ngai. Nĩ tũrĩ na ndungata ĩno Ngai eguũrĩirie. Abai mũhũrĩre Ngai rũhĩ wega tondũ nĩ ekĩte wega. Ndungata ĩno ĩgwĩtwo Reverend Maina wa OTC. Nĩ mũndũ ũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno na ya magegania manene mũno. No ngwenda gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ we ndũngĩhota gũthurĩra Ngai andũ arĩa ekũruta wĩra nao. Ngai nĩwe wĩthuragĩra. Mwathani witũ arogocwo. No rũria maitho onire nĩ ekũruta wĩra na ndungata ĩno yake. Tũrĩa onire nĩ wega arute wĩra na Musa ona agĩtondoiraga. Mwathani witũ arogocwo. Ndungata ĩno nĩgetha tũhoe niwe ũndutĩte kinya mahoya ma kwĩhinga. Nĩ twĩhingĩte mũno tũgĩthiaga ng'ongo na ng'ongo. Na rĩmwe hĩndĩ twahingĩire Eldoret kũrĩa gwĩtagwo Rukuyani harĩa Soi tũthiĩte ihoya rĩa thikũ mũgwanja kuo rĩa kwĩhinga. Nĩho ũtukũ ndaiguire auga mbu. Ngĩmũria mũndũ wa Ngai nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩyo mbathi yagwa Mĩrũ. Gũkĩroka gũkĩa thutha thikũ igĩrĩ tũkĩigua mbathi ĩrĩa yagũire Mĩrũ ĩkĩũraga andũ aingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ekĩrĩtwo nĩ Ngai korwo twamĩnyita na tũhoe toguo injiri yauga atĩ kwĩna mwatũka no tũthinge na mahoya. Rĩrĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo nĩ tũkũgĩa na ũndũ wa kũhoya nĩgetha tũnyite ndungata ĩno ya Ngai guoko. Nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno nake mawabici-inĩ maingĩ mũno kinya wathani-inĩ ũcio ũngĩ na agathiĩ kuo. Ugai rita rĩrĩ ndegũthiĩ kuo. Ugai ndegũthiĩ kuo. Ona korwo na ndũmĩrĩri harĩa ĩbatiĩ gũkinya ĩkaga gũkinya nĩ tondũ nĩ athiĩkagwo. Na nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ atũgomanithĩtie haha nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai ũrĩa arĩtie na ndungata ĩno ya Ngai. Mũthenya ũmwe marangorire ta rũgama Reverend Gerard. Rĩmwe marangorire gwakwa thaa 8 cia ũtukũ na Reverend Gerard. He kaũndũ ndungata ya Ngai ĩrakĩendaga tũhoe ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri karathi mũndũ wa Ngai. Ũguo ndungata ĩno ya Ngai nĩ yaragĩrio nĩ Ngai ona inyuĩ nĩ mũĩ no nga mũndũ wa kwĩrigithia. Bwana asifiwe. Mũtikĩreke tũhoe. Na kuma Januari nĩ tũkoretwo tũkĩhoera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio nĩ mũnabii Reverend Maina wa OTC every Thursday. Na mahoya mau tũtongoragio nĩ Mwangi Sakayo. Ta rũgama ũguo ũcio nĩwe tũtongoragia. Ũguo naona Reverend Maina haha ũguo nĩ kũrĩ itugĩ ikoragwo gũkũ rungu imũnyitagĩrĩra. Kiongo wa Panti tũkoragwo nake Anwar Lawrence, Reverend Ben na angĩ aingĩ itekũgweta thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa kũgeria gũthondeka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda mũrũgame na igũrũ. Rĩrĩa ĩrĩriga Ngai nĩ ũrĩtuonagia nĩgetha tũtikaĩre na mathagani
nitwetana iguru kuri we Ngai na roho na Jesu Kristo ariwe mukuri witu. Jehova Ngai, we wakire kanitha waku gitinaine kia nabii na atumwo, na Jesu Kristo agituika ihiga riria inene ria koine. Nituoka mbere yaku mutheru wa theru, we hinya uria utoragwo ni hinya, we niwe hinya uria twegiritanagia naguo, na nikio tugomanite guku KICC tukiuga ithio gutire Ngai ungi tuwitiga niwe Ngai. Baba twagikuhoya tuhonokia ni tukuhonokeka, twariria ni tukuigua Ngai mwega. Baba mwega twariria na ni tukuigua, tukania na ni tugukanika. Baba mwega ni ndakiiga ndungata ino yaku Reverend Maina wa OTC guoko-ini gwaku. We niwe wamwamurire kinyenda ya nyina, ona hindi iria aricokora no wamui na ni wamenyaga agatuika ndungata yaku. Ithare na ndagika ino agithi kurekereria ndumiriri, Baba reke atuike wa gwitikirika. To Kenya iki thiothe ni twamuhe kibali thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twaria gukorwo gwaku gukorwo kwi hamwe nake, naguo horo uria wikirite thiini wake utuike wa kuhonokagia andu no utuike wa guteithagia andu. Riu twiga ndungata ino guoko-ini gwaku, yanathie kwa miaka mingi, yanathie kwa maita maingi Ngai, na ni tondu wa mugambo waku kuma riu guthie na mbere tuuga ndeguthie kuo ringi. Kiugo giaku reke kiaragio na gigakinyanira, na gitumira undu wa Jesu Kristo riu twahoya ona twitikia. Amen. Twambe turugamie rwimbo ruu hanini, tutio ikara thi na gitio kinene. Icon uikarite thi rugama na gitio kinene. Ithe ndukite tondu Ngai nietite ndungata ino yake, nawe uraigua mugambo uretikira tuke nigetha tuigure Ngai arenda. Ndenda tuike undu umwe wa gitio. Mundu wa Ngai Reverend Akishigi, nyita ndungata ino ya Ngai guoko umirute njukua-ini. Nigwenda athinjiri Ngai aria makoretwo mari muhari-ini wa mbere matware ndungata iyo ya Ngai haria murango-ini, nake baba aya aitu me haha, wenda muke na gitio kinene. Baba kai haha Reverend Kiongo, tetikirai tuhe ndungata ino hinya, tumikire hinya, tumirute haria, mumiumagarie, mumirehe haha. Inyura inyu baba ri ukai murugame haha, ni inyu mukumwamukira mumurehe kigogona-ini, muge ni mwitikirite mundu uyu wa Ngai. Riu ndagathie ku ringi, riu andu a Ngai, ndungata cia Ngai, tathii haria murehe mundu ucio wa Ngai. Ini thii uguo muke nake mumurehe. Ona nginya aini aria me haha ri ithe witu aini, ona mugiukaga haha thii hau amwe ao tumumagarie. Andu aria megutongoirie mahoya aria achas aitu, na kwa heshima kubwa tumtambulishe mtumishi wa Mungu na tuseme ya kwamba nabii wa Bwana ambaye Mungu ametia mafuta ameweza kuwa pale. Mchungaji Timo kahaha, wewe mudhuri wake ama ya haha. Baba uko haha, unaona natambua mwito ambao Mungu amekuita naye, na ninakuheshimu pia. Hawa wazazi wetu hapa, John hapa, kujeni hata nyinyi mko hapo laini ya mbele nyote. Kaeni hapo. Bwana apewe sifa. Nataka tumuingize mtumishi wa Mungu kwa heshima kubwa. Huyo ni nabii ambaye Mungu amempatia neno la kutuelekeza na la kukomboa taifa letu la Kenya. Kama vile watu wa Gibeoni walielekezwa na mtu mmoja, wamwendee Joshua, watafute mbinu na njia za kukomboa maisha yao. Mungu amemtumia Reverend Maina wa OTC atuelekeze katika njia ya kumrejelea Bwana. Tumuombe ya kwamba akumbali tuishi. Sasa nataka huo wimbo ambao sijui ilikuwa wa nani ucio umba wao ini ni wikira rwimbo ruu andu a Ngai moke uguo mwene rwimbo haha ini mwari wa ithe witu uka ini haya kwina maiki hau. Haya tuikiria ndungata ya Ngai. Ni
Watusi agĩũka nĩgetha he bũrũri mũmũnengera nĩ harĩ andũ acio mũmũsalimie mũmũgeithie mũndũ wa Ngai andũ acio nĩ makũhingũrĩra mũrango kũrĩa mũrango wanahingwo rĩu magwĩtĩkĩrie inua bendera oya bendera inua bendera juu Hallelujah. Wapi shangwe na vigeregere. Leo andũ aya Ngai mũtigathi handũ. Baba witũ aroiga ena kiugo kimwe acoke tuine rwĩmbo tũrĩa athĩnjĩri haha. Leo twarĩkia kũina rwĩmbo rũu njĩte Reverend Kiongo atũtongorie twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa bũrũri. Tuimbe wimbo wa taifa. Tukiimba wimbo wa taifa, nabii wa Mungu ambaye amewekwa ujumbe na Mungu achukue nafasi, tuendelee. Karibu baba. Mwathani agathwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Ngai wa mwaro mũrathima. Inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova nĩguo gũtũũra matukũ maingĩ. Mwathani agathwo. Ngũthiĩ na mũtaratara ta ũrĩa njĩrirwo. Na nĩngwenda ndĩmwĩhoe anene akwa. Nĩ inyuĩ anene akwa ũmũthĩ. Gwathĩka kuga amenire ĩkĩiganĩte ithuothe tũhoe. Ũhoro wa ma. Nĩgetha ngoro iria ithiaga igĩtubaga itigatube rĩngĩ. Kamweke karĩa njĩrirwo hoe ndĩ wiki na no njuge na akorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkũhoya nĩgetha iganĩre rĩ. Ahoe. Maguta me igũrũ rĩaku baba. Mwathani agathwo Ngai aromũrathima. Amen. Aũrũ mainũka mena mbara na ba magĩkinya kũrĩa tũmuothe tũrakĩmahe wama Jakubu mũira wa magongona akĩra andũ othe ciugo cia Simeoni citugatĩre igua igĩtina gĩkĩanyũmba ĩyo ũnokio Jesu akĩire andũ othe. Amen. Amen. Timothy Mũriũ wĩha
woine rwimbo rukuga hindi ri andu agukuthi tene riria maremire makiraga hinya wa iguru makiuga hinya wa gukuthi no marehere munyaka twaina rwimbo ru otoria njerirwo ndekehoe ithenya ria atungati aria angi bururi ugie thayo kanitha ugie thayo ndungata na ngombo igie thayo andu agukuthi tene riria maremire makiraga hinya wa iguru akiuga hinya wa gukuthi ndokamare munyaka honokia Jehova iditoria honokirianu kwaina maithori atereire hinya wa iguru akiuga nduraga muoyo urania na indo njũru ĩkũhingũra mbura igũrũ kĩndũ kĩ muoyo ĩgathia nawe honokia Jehova ithienu ngoro yakwa ĩna maithori atereire hinya igũrũ agĩthaithana akiugaga uruka ene twake nyumba twehonokie kwĩmakara ma Jehova ihonokia Jehova nokirienu ngoro twena maithori atereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba yanu hinya wa ngoro ciao imakiuga anenene ĩndĩmakaisame honokia Ngai ĩtoria honokirie nayo ngoro yakwa ĩna maithori maingĩ atereire hinya akĩinũka kũrĩa na kũnyua akiumĩrĩranu akĩmwĩra hingo nĩ nginyu ĩtonyaga thĩna nyina ĩhonokia ndagũthaitha torĩa honokirie rĩu ngoro yakwa ĩna maithori nayo yetereire hinya arata kwa thikĩrĩriai na nĩaĩtire ndakare gĩkĩama no kĩa mwaki gĩtagathira ĩhonokia Jehova irienu ngoro yakwa na maithori Ngai wakwa yetereire hinya wa igũrũ Mwathani agathwo ndĩrenda kwaria ciugo nini mũno iria itũmĩte tũke haha ũmũthĩ mũgĩkũyũ augire mũtĩ ũte matunda ndũikagĩrio Mwathani agathwo kĩoneki kĩa mũnabii witũ ti haha kĩambĩrĩria kũringĩrwo Beni mũrario kũhonyerera rĩrĩa mũgaikara thĩ nake nĩ agakwĩra angorire mũthurwa arutĩte rũrĩmĩ rũgakinya nja indo ikuĩtwo nĩ kanjũ akerwo tene ndũkahunjia Nairobi nĩguo ndakwĩrire atĩa ũmũthĩ noguo mbwekwĩrwo ona rũciũ nĩtũgoka amen ngiuga mbwĩra nĩkerwo ona rũciũ tũkahunjia hau otisi indo nĩ ciacokirio yes harĩa ndathire ngĩhũra thimũ ngiuga angĩkorwo kĩhunjio nĩ tũkũgirio ona njohi ndĩkũnyuo gũkũ Kayuyu ndĩngĩnyua angĩkorwo tũtingĩhunjia amen andũ maroerere ũtonga wao ngiuga tũkũrũĩra wa Mwathani Jesũ kuma hau akĩnjĩra ũkarĩguo njoera moko na igũrũ ndaigua ta ngũrwo nĩ hinya ngĩthiĩ otisi ngiuga ũyũ gĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ andũ othe amen tũbara tũtũ na nĩ inyuĩ atungati ngwĩra ũmenyerere ko mũndũ ndohete kĩramba kĩgokora kanairu werwo ti wanyu ũkauga ũcio nĩ witũ ebaũru na kĩo ndamwĩta haha chunga sana hiyo maneno angĩkorwo kĩohetwo iru akĩrĩ bandage wako kĩohete harĩa njohete
haya ende mo Israeli mewero ine nanga aguya gemba takele aguo kana irio nanga aguya ndoire ya irio ndoire adala imo ine ukikaya munuka mwamorania ukagea nawe mutigana tao. Amen. Amen. Leo kuma mothe gwataniro wenu etore wero kiremba ne getune kane kiarangire kokauga ne gitu. Yes. Muthenya uri orete kirati kianyu akonde kuhoro irahoro waro gako wetingoretie ribaro riugite ne irathirie wero riu twakiaga wa kuhura kuhoro. Amen. Amen. Ekorwo ni araugire getikahurwo tongere hamwe ngiakinyiro ni acha ngeithia murio athani agatho. Amen. Tiri undu ngitugwika mwanjira hoithie rekei tuhoi nindetana iguru kuri we Ngai roho Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Matatu ni maku Ngai roho Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwathani mwega na muigwathani ngatho na mwera ngugucokera muthenya ni wa uyo na ndetware mithaini mahende-ini na nda cia ciari aitu ati ni tugakorwo giikaro giki tugithikiriria ndumiriri iria tumeire moroguo maina na ithuothe twatumiatereire nigetha tumetungatire nigetha kironda kiria ki bururi-ini kihone to bururi witu ona mabururi ma nanja waganu uria wekuo ukinya muthia nayo ngwataniro ya andu a Ngai yambereria guthie na mbere na thereme na ruo rumena nothu cikinya muthia makanitha-ini mothe tuga turi a Ngai uria wi muoyo riu kuma mothe ithuothe tugage turi a Ngai uria wi muoyo nigetha mugambo ucio wakinya kwi Ngai tugetukona tugathikiririo kuma ndagikeno twamukira ndumiriri tumetungatire thayo ugie na ni thiini wa tatu mutheru Ngai roho Jesu Kristo mwathani witu. Thayo bururi-ini thayo makanitha-ini thayo mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ ona nginya thitĩnji nĩ ũtatũ mũtheru Ngai roho Jesu Kristo mwathani twatwĩtĩkia. Mũrinde Ngai agĩũkĩra ehurĩte nguo ikũnia rĩake gũthaitha Ngai mũgambo wa Jehova ateithirie nu aigua mũgambo ta nu enyihirie Amen. Na nituma toine rwimbo rwa bururi. Amen. Turugame athenjeri rekei turugame thutha wa mundu uyu wa Ngai. Aba murugamie ukai tu ndamuthaitha onokorwo baba ni akumwirite mwambe mumire tucoke mwandu wa Ngai. Mwandu wa Ngai. Amina. Hallelujah. Leo tukire ki nigetha toine rwimbo rwa bururi na nigetha tucoke turekererie munabii wa Ngai arekererie ndumiriri iria Ngai aheanite. Tuhorere na turugamira turugamaga ni tondu wa rwimbo rwa bururi. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Thank you. Leo mundu wina thimo yake umirute wakie toshi no miambararia na iguru ni tondu ni hindi utheri wa Ngai ndumiriri ya bururi irenda kurekererio thiini wa ritwa ria Jesu na ndumiriri ndingirekererio tuikarite thi rugama na maguru maku tiga kunoga o atungatiri makirugame oguo marugame oguo rugama mundu wothe wikarite thi tafadhali oko ti kurwara mundu wothe wikarite thi rugama na iguru thiini wa ritwa ria Jesu twende kuona toshi ndumakie one. Thank you kuri acio maraigua na magathika Ngai amurathime na Ngai amwike wega muno in Jesus name. Eni oya toshi oya oguo mbere ya Ngai oya oguo aya ona nipe yangu sasa chukua sasa hivi tunaenda gutangatha munabii wa Ngai Wilson Maina wa OTC twatangatha atiriri
riu otauguo twakitie utheri mugambo uria urathie kurekereria ni tondu wa bururi wa Kenya uretikirika bururi-ini uyu uretikirika kuri muthamaki wa bururi William Samoei Ruto uretikirika kuri Rigathi wa Gachagua our deputy president uretikirika kuri nduriri ciothe nigetha nduriri ciigue mugambo wa Ngai utheri wa Ngai umatherere oyoguo ugare nduma ni kinyete mwisho uga utheri riu ni urikitie guthamaka utheri uthamake kuri uthamaki wa Kenya utheri uthamake riu nginya tene na tene ritwa ria Ngai rogocwo na riu na gitio kinene twete utheri witu na iguru ningwenda tunyite ogeni Reverend Maina wa OTC. Karibu sana mchungaji na mtumishi wa Bwana, karibu sana. Okay, thank you. Hello. Bishop Stanley ne hota ko. Shall Lord be for ever let it be contyphon. Constellation ever let it in. Jehovah let it be for pi constellation. Nego mareka. Okay. Thank you so much. Twerero tuthikiririe na andu matige mihango magena ihinda ria guthikiriria na andu makuaga maundu mothe tari o itheru riu ugie na ihinda ria guthikiriria wega tondu uguo niguo roho aroiga. Mwathani murathime. Thank you muno. Mwathani akumio. Jikai uguo ni undu wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sema amen. Thank you. Ngai amurathime na mweke maundu mega. Tondu na witikio muthenya wa umuthi kuri undu Ngai egwika. Tondu muthenya utwana weterera no kaga njira. No ihinda ria Ngai no rio riega. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha njigwe ndacanjamuka ngwenda tugiririe mbugiririo imwe igiri ithatu ndaiga 1 tukaiga Jesus tuiga 2 tukaiga Jesus kinya ria mugwanja tugiririe kiundu kiu ndeigua kina Ngai muno. Are you ready? Kuria thutha, are you ready? Haya, mara ya kwanza ethi muno kuria thutha ndirameigua haha ndenda tuge na hinya biu tondu twi guku ni tondu wa hinya wa ritwa ria Jesu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya ine, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Hallelujah. Amen. Thank you muno. Ndina gikeno kiingi muno kinyangaga ciugo cia kuga ni tondu uria atungatiri Archbishop na Archbishop Raina Maguta Meru na Archbishop Muru na atungatiri ayagi mapasta mabishopu mapasta Reverend madikoni na sirika othe ndona uria mwirutire guka na wendo munene gutari mundu atima. Hallelujah. Ndanaigua ati ni handu he guthiago ni waheshimiwa hakaheano kindu aiguire twathie mahoya watiga maundu maku. Ndiona kwina andu maimite Miru makaima Embu Nyeri Kirinyaga Muranga undu ucio kahota muno. Ngauga Ngai wa mwe aromurathima na mwike maundu mega na kanitha wa Born Again Ngai aromurathima tondu urenda na heana ndumiriri mukanyitirira mutire mwandekia
Acirika aya hunjagĩria harĩa OTC. Ngai amũrathime. Aya kinya ndamera tũthiĩ mbunge twĩkĩrĩte makunia, no makunia mekĩraga. Eti andũ ega. Ni ũrĩa Ngai anjĩra nĩguo njĩka. Ngai amũrathime. Tũikare ithi. Nĩgetha rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ. Na itanakĩingĩra ũhoro-inĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Reverend Maina wa OTC, na ndĩ mũhonoku na nyenda Mwathani, na hunjagia ndĩ mũthuri wĩna mũtumia ũmwe. Amen. No korwo rĩngĩ no hage kanya, no ngwenda arũgame harĩa arĩ eke andũ ũguo, na Ngai nĩekũmũrathima. Ũcio mũtumia mwega ndekĩra ikunia agekĩra tondũ nĩ anyitagĩrĩra mũno. Nĩgetha thiĩ kũrekereria ndũmĩrĩri, nĩ kũrĩ ciugo cihunjĩtio haha na tũkahoerwo, na ciugo icio ikahota mũno tondũ ona amwe mararia ngaigua nĩma nĩ Ngai ũramarĩria, tondũ kuma rĩrĩa ndaheirwo ndũmĩrĩri nĩ thiũrũrũkĩte mũno, ngacaya mũno, ngagiĩka mũno, ngamũkĩrwo mũno, kũngĩ ngahũrwo mũno, no Ngai akĩnjĩra ndikanakue ngoro. Na nĩkĩo ona kũngĩgĩa ũritũ hana atĩa, ndikuaga ngoro, thiaga na mbere na gwĩka atĩa, kũheana ndũmĩrĩri. Nĩgetha nyingĩre ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ndĩrenda kũheana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkĩrĩ maũndũ itegũkĩaria, itekũgweta harĩa, nĩ tondũ macio nĩ marĩa ndanagweta na nĩ marĩkĩtie kũhĩtũka. No nĩ wega kũrora maũndũ marĩa managwetwo na magekĩka. Na niĩ ndĩ Reverend Maina wa OTC, niĩ Ngai nĩ anjaragĩria na ngamenya ũcio nĩ mũgambo wa Ngai, na niĩ ngĩtĩkĩra kũwathĩkĩra. Rĩrĩa ndagiĩkĩte mũno ngĩũria gwĩka atĩa, nĩ kũingĩteithĩka kinya hote kũingĩra media-inĩ, ngĩaga njĩra, ngĩrigwo nĩ naku. No nĩ ngũkena mũno tondũ harĩa ndaheneirwo ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩ ya hinya piũ, ĩrĩa ndarigagwo ngwĩra andũ atĩa, nayo nĩyo yatũmĩte kinya andũ mone ta ndĩ mũgũrũki, no ndiarĩ mũgũrũki. Nĩ ndageririe mũno gũthiũrũrũka ngĩraga andũ kwĩna ũru ũroka thĩ yothe, ũru ũrĩa itamenyete nĩ ũrĩkũ. No rĩrĩa ndathiaga gũtarĩria andũ monaga ta itaramenya ũrĩa ndĩrauga, na ngakena mũno tondũ 2018 mweri-inĩ wa 8 ũhoro ũcio nĩ ndawaririe mũno, kuma mweri wa 7 gũthiĩ ũguo ngĩwaria mũno mũno mũno. Na hau mweri-inĩ wa 7 wa 8 nĩ ndakorire mũndũ ũmwe na gũkũ ũgwĩtwo Martin wa Janet. Ũkaha Martin, rekei andũ amwe reke maũndũ mamwe tũkagwetaga na tũkamateithagia. Niĩ rĩrĩa ndarĩraga Ngai akĩnjĩra kwĩna ũru ũroka thĩ yothe na kanitha nĩ igũthingitha mũno, no mere atĩrĩrĩ, maga gwĩka ũrĩa njugĩte, kanitha igũthingitha, kũgĩe ng'aragu, kũgĩe ikuũ ciĩna magigi, kinya andũ metĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ ndathiũrũrũkire mũno kũndũ ndandĩkaga maratathi ũrĩa Ngai anjarĩirie, ngaingĩra taũni ũtukũ thaa 8-7 atĩrĩrĩa gũtarĩ na thigari na gũtarĩ na kanjũ, ngathi ndekĩtie maratathi mau. No nĩ ngũririkana ndĩ harĩa Kencom kĩndũ thaa 8 njũĩ gũtikoragwo borithi, ndeketie maratathi, ndingĩkwĩra ciaumire naku. Kanjũ, gwĩ kanjũ ĩthiaga ũtukũ, no Ngai nĩ andeithirie tondũ matianyitire. Mũthenya ũcio nĩ ndacaire mũno tondũ ndaheanaga maratathi ndĩna guoya na ngarigwo gwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ ũkinye. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ ndakorire Martin wa Janet na ngĩmwĩra nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana warĩ Njata TV, na mũndũ ũyũ ndamũtarĩria ũhoro wakwa, agĩcoka agĩthiĩ social media-inĩ iria ciothe ndarĩtie, tondũ nĩ ndakĩarĩtie gũkũ mĩtandao-inĩ, agĩthiĩ akĩrora ũhoro ũcio, akĩnjĩra, Reverend, rĩu nĩ ngũkũnengere kanya
nigetha uke uheane ndumiriri iyo na mundu wa Ngai ni anjitire na ngithi Jetha TV no horo ucio no ngienda kuona uthie urore YouTube ine yake wiho ngira andu kwina ururo ka thi yothe na kwina uritu muno na andu ni megucaya muno na uru ucio tanoka ri Ngai arauga Kenya tuhoe muthamaki uria wariho Uhuru Muigai wa Kenyatta etane mahoya na ihenya uru ucio utanoka ni tondu Ngai ni arenda kuhura mabururi na Ngai ni arenda kuiguira bururi wa Kenya tha ni ndageririe uria wothe ngumukinyira no ni gwakiringire ihiga utoreuga gwataririo haha ndageretie kungi gukahinguka warikia kuma ukaigwa ningire kwagia kaundu kangi na haria muthamaki etanire kana haria augire Njetho ndio guhuthira ciugo iriku riria augire Njetho ni nguririkana kwari mweri wa gatano na niwe wonire video iyo akiuga thie Njetho na riria andu acio mokire mangorire kundu gwitagwo na guku ikamba-ini na makinjira uria matumito na makinjira njeterere report na makimuhurira thimu makimwira mundu ucio nitumuonire no kwa bahati mbaya nayo corona yaingirire State House muthenya uyu ungi gugituika ona ageni matikwamba gwika atia kuingira ngiro njeterere ihinda ngwiciria uhoro ucio ugithio guo ugikara uria gwaikarire hindi iyo ndaheanaga uhoro ucio ri Martin ni wekire wega muno tono atumire uhoro ucio andu mawoe na hinya na andu mawitikie na aria matetikagia ri metikirie uru woka nie ndierito kana ni corona no nderito kwina uru uroka ki thi yothe undu ugutuma mabururi macae ugutuma ihiko isae na thina munene muno wonekane thengio Ngai ndugataya Ngai na no akoretwo na akinyitirira Kameme TV ni ngoretwo ngiheana uhoro ucio ona ni anjitete Kameme TV turi ona makunia hindi ria uru ucio wokire ni ndageririe kwariria andu muno ngigeria guthie kuri atungatiri matiganite no ngona andu matiraelewa kiria ndiraria niki ni nguririkana kwi mweri-ini wa ĩtano uru ucio woka Ngai akinjira ta mere atiriri tondu matiretikia ri riu thio kimeraga atiriri uru uria riu wikuo ri ni nguongerera uru ungi na ni muiyoro wa mai ni ndoire ngari yakwa yakuaga haha town South B town service yakuaga South B ngithie ngimiruta bara ngiambiriria guthiururuka nayo aria manona ngithiururuka na ngari ndimikirite maratathi ndimiandikite mwena ngathi Nyeri ngathi Meru ngathi ngianagirira nie ngithiururuka o njikirite makunia ndi ngari iguru no andu matigana gwika atia kuigua no thutha wa mweri umwe no thiurore kinya video icio ciho kinya gwa baruthi wa thayo thiurore gwa Saimokei uthiurore uhoro ucio wiho thutha wa mweri umwe ndarikia guthiururuka na ciumia igiri wokire muiyoro wari moru muno na Ngai akiuga ati nigetha andu ametikie roho wa Ngai akinjira muiyoro ucio woka ni guguthira andu kuma 300 nie ngigeria kwaria ngiona andu matiranjigua ngioria Mwathani gwika atia no ni ati muiyoro ucio woka mugambo wa Ngai oria wanjaririe andu 300 marikia guthira noguo muiyoro watwikire no thi urore video icio na Ngai aritie uhoro ucio utekikite Ngai ndaragia maundu macio nigetha andu makue kana bururi unyito ni corona Ngai aragia nigetha tuigue mugambo wa Ngai twathike nigetha ahonie bururi amen koguo gwenda kumwira maundu maria mothe njukite njarĩtie ũguo no horo ũcio waigua gweto haha nĩ mũtungatĩri gĩcĩgĩ ũngĩthiĩ ũrore gwa barothi wa thayũ kinya nĩ ndarĩrire ngĩwaria nĩ tondũ rĩrĩa ndonire kwĩna mbathi ĩkũgwa kũrĩa ya Nithi Ngai nĩ anjaragĩria ũtukũ kinya ngokĩra ngaremwo nĩ gũkoma ngauma nja ngarigwo nguga atĩa ngaigua ta ingĩthiĩ taũni ũtukũ
thiĩ ngiugaga mbu nyone kana andũ no maigue kĩrĩa ndĩraria. Niĩ nĩ ngwenda ũhoro ũyũ ũkĩũigua na ũkĩũnyita ndũkone Maina wa OTC, no nĩ ngwenda mũigue mũgambo wa Ngai. Amen. Rĩrĩa ndaririe ũhoro ũcio wa mbathi ĩyo, na o ũrĩa ndaririe noguo gwathire, atĩ ngari ĩyo nĩ ĩkũgaragara, ikuũ ciĩna magigi, na no ĩkũgaragara kũndũ kinya andũ mekũmaka. No nĩ atĩ rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, ciumia igĩrĩ igĩthira, mũtino ũcio wokire niĩ ngĩmaka. No nĩ ndagereire gwĩta andũ tũhoe. No maita maingĩ atungatĩri akwa nĩ ndekoraga andũ aingĩ matiroya ũhoro ũcio na kĩ no ritũ. No niĩ ngĩra Ngai, ndeithia thiĩ na mbere na kũhoya, na Ngai ũrigĩrĩrie bũrũri nĩgetha mathĩna matigoke. Rĩu nĩ tondũ nĩ njarĩtie maũndũ maingĩ mũno, wathi wa metha nĩ ũkũmona. Ngwenda kwaria ndũmĩrĩri ĩrĩa rĩu ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, kana ĩrĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria kwa ihinda, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, we nĩgetha wĩtuĩre kana nĩ ũgwathĩka kana ũrĩa ũkwenda gũikara, nĩgetha ũmenye kana Ngai nĩ ũkwenda Ngai akũhonokie, ũgũikara atĩa, ũgwĩka atĩa. Mwathani akumie. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro ũcio nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, nĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragia. Nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ aragia? Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩ aragia? Nĩ mwĩtĩkĩtie kwa mũgambo wa Ngai? Twaigua mũgambo tũwĩnyihagĩrie, ta ũrĩa Nuhu ekire atĩa? Enyihirie. Nĩ tondũ rĩrĩa enyihirie nĩ onire ũteithio kuma kũrĩ Ngai. Amen. Ngĩthiĩ gũthoma ndũmĩrĩri ĩno, nĩ ndoragia Ngai hĩndĩ ya korona tũgwĩka atĩa. Na niĩ ibuku rĩrĩa ndaheirwo no rĩo kinya ũmũthĩ ũyũ Ngai atũraga anjĩraga rĩtwarĩrwo mũthamaki, na kĩhonia kĩa bũrũri kĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩ mũranyita? Kĩhonia kĩa bũrũri, roho wa Ngai akĩaria, kwĩna moritũ maingĩ mũno, no roho wa Ngai nĩ arenda tũmũkaĩre, tondũ nĩwe wĩna ũteithio witũ. Tondũ andũ nĩ marakaĩra atongoria, magakaĩra andũ arĩa mena hinya, makariganĩrwo nĩ gũkaĩra kĩ? Ngai. Ngĩthiĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩno, ndĩrenda tũthomerwo ibuku rĩu, na niĩ ndikũrĩtarĩria, onokorwo nĩrĩo ũrahunjĩtie ira kana ũrahunjĩtie mũthenya ũcio ũngĩ, nĩrĩo ngwenda tũthomerwo, na nĩ ũrĩũĩ mũno, no nĩrĩo niĩ ndaheirwo. Ngĩrwo rĩrĩa nderagwo, rĩrĩa Ngai anjĩraga mũthamaki etane mahoya Uhuru Park, mũthamaki Uhuru ũrĩa warĩ mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta, rĩrĩa erirwo etane mahoya Uhuru Park, na mahoya mau mahoyo na mũtaratara ũrĩa Ngai augĩte, tondũ Ngai nĩ atarĩirie ũrĩa gũgwĩkwo na ũrĩa kũheo ndũmĩrĩri na maũndũ marĩa tũkũbuata, na Ngai akiuga nĩ ekũhonia bũrũri. No mũgambo ũkiuga twaga gwĩka ũndũ ũcio, ihinda rĩu rĩake rĩgũthira kwĩna mathĩna, na rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra ũtongoria ũrĩa tũkũingĩra, Ngai akiuga gũkorwo wĩna thĩna. Thikĩrĩria maũndũ marĩa mothe ndokire njarĩtie kinya 2022 2021, wone maũndũ macio nomo marĩ kuo. Koguo ngwenda twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, tũigue wĩtaũrĩre ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa Esteri. Ũmbũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Esteri, tondũ nĩrĩo ndũraga heagwo kinya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ njũragia Ngai tũgwĩka atĩa. Esteri 4 ũruti 1 ũthome kinya hau 16, tondũ ibuku rĩu ndũraga ndĩririkanaga ũrĩa Ngai anjarĩirie na ũrĩa humbũrĩirie ibuku rĩu na ũrĩa anyonirie na mũgambo ũrĩa acokire akĩnjarĩria. Hau nĩ ngwaria mwarĩkia, no ndigũtarĩria ũhoro wa ibuku rĩu. Ndũmĩrĩri na ngetigĩra ĩkĩgemio, ndũmĩrĩri ndĩgemagio, ndĩongagĩrĩrwo na ndĩrutarutagwo. Tũthomere 4 kũrutia hau 1. Okay, o tũkĩrutagĩra ibuku rĩu
nigetha ukiuma guku umenye uria uguthie kuhoya Ngai waku ni tondu horo ucio noguo mwega na noguo wagiriire ni tondu hindi ria Ngai anyonagia horo wa ibuku riu kana riria njariirie ni ndokiririe utuku na ngirithoma na ndarikia kurithoma ciugo iria ndaiguire na mugambo uria wanjariirie wanjirire thiwire andu meke uguo na nimekuona ngimahonokia wariona inya Kethome no niyo ikuhumbuka narua kariorire utanakinya he Job. Aya Esther inya onokorwo wanarithoma riu rinyite no horo wa ndumiriri thome muhari uriku Esther inya muhari wa mbere iroiga atiriri na riri Mordekai amenya uria wothe wekitwo ri agitembũranga nguo ciake akihumba tama wa ikunia ona akiitĩrĩria mũhu akiuma agithie o itũra gatagati akiarĩra anĩrĩire mũno irĩra rĩa kĩeha ningĩ agithie akĩrũgama kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki nja nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio gũtonya kĩhingo-inĩ kĩa mũthamaki thĩinĩ ehumbĩte tama wa ikunia na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa mũndũ ũcio na bũrũri o bũrũri kũrĩa guothe ũhoro wa ũndũ ũcio mũthamaki athanĩte wakinyire ona watho ũcio wake wa kũrũmĩrĩrwo ũgĩkĩgĩa na kĩeha kĩnene kũrĩa Ayahudi matũire ona gũkĩhingwo kũrĩa irio na gũkĩrĩrĩrwo kĩhingo gũkĩhũragwo ithori nao andũ aingĩ magĩkoma thĩ mehumbĩte tama na makonia meitĩrĩirie mũhu nacio ndungata cia airĩtu na cia kũrĩa mũthamaki ũcio mũndũ wa nja makĩmũhe ũhoro ũcio nake akĩigua ũru mũno agĩcoka agĩtwarithĩria Mordekai nguo ehumbe arute tama ũcio wa ikunia no ndaigana gũcioya hĩndĩ ĩyo Esteri agĩtithia hĩndĩ ĩyo Esteri agĩteithia Hathaka mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ ũcio mũthamaki atuĩte wa kũmũtungatagĩra agĩkĩmwĩra athiĩ kwĩ Mordekai akamenye ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ na ona gĩtũmi kĩaguo tondũ ũcio Hathaka akiumagara agĩthiĩ he Mordekai o handũ harĩa harĩ itũũra-inĩ mwena wa mbere wa kĩhingo kĩa nyũmba ya mũthamaki nake Mordekai akĩmũhe ũhoro wothe wa maũndũ marĩa mamũkorete ona akĩmenyithagia wega ũrĩa mbia cigana iria Hamani eranĩire atĩ nĩ ekũruta cigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia mũthamaki nĩgetha Ayahudi maninwo biũ ona akĩmũhe kopi ya watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wandĩkĩtwo wa kũhunjanĩrio kũu Shushani atĩ nĩguo maninwo biũ nĩgetha amonie Esteri ona amũhe ũhoro wayo ona ningĩ amwĩre atĩ athiĩ atonye he mũthamaki akamũthaithe ona amũkaĩre hau mbere yake nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwao nake Hathaka agĩcoka akĩhe Esteri ũhoro ũcio ahetwo nĩ Mordekai nake Esteri agĩcokeria na Hathaka akĩmwĩhe ũhoro ũrĩa egũthiĩ kwĩra Mordekai akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ ndungata ciothe cia mũthamaki ona andũ a bũrũri a mabũrũri ma mũthamaki nĩ moĩ atĩ mũndũ o wothe ona angĩkorwo mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩ mũthamaki arũgame o kũu nja ya nyũmba yake athĩinĩ mũno
atetĩtwo athiĩ harĩ we. Watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ mũndũ wa nyũmba yake. Kejokere hau. Watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũrĩa wĩkĩte ũguo no ũmwe, naguo nĩ wa atĩ oragwo, tiga o mũthamaki amũtambũrũkĩirie rũthanju rwake rwa ũnene rwa thahabu nĩgetha atũre muoyo. No rĩrĩ, matukũ maya 30 mathirĩte, niĩ ndiĩtĩtwo thiĩ ndonye kwĩ mũthamaki. Nake Moridekai akĩheo ũhoro ũcio warĩtio nĩ Esteri. Hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩmera macokerie Esteri ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, menya wĩcirie atĩ we nĩwe ũkahonoka, nao Ayahudi arĩa angĩ othe more, nĩ ũndũ atĩ wĩ kũu nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ mweri wa 14. Nĩ ũndũ rĩ, menya atĩ we ũngĩkira ki ihinda rĩrĩ, Ayahudi nĩ mekuona kĩhonia gĩthethũkĩte na kũndũ kũngĩ ona mahonokio. No rĩrĩ, we mwene ona nyũmba ya thoguo nĩ kũninwo mũkaninwo biũ. Na ningĩ rĩ, no ũĩ kana hihi watuĩkire mũthamaki wa nja nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ kĩũmbe? Nake Esteri akĩmenya, akĩmera macokererie Moridekai ũhoro ũũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnganie Ayahudi othe arĩa marĩ kũu Shushani rĩu, mwĩhinge kũrĩa irio nĩ ũndũ wakwa, na mũtikarĩe ona kana mũnyue mĩthenya ĩtatũ mũthenya ona ũtukũ. Niĩ na niĩ ona airĩtu akwa rĩ, nĩ tũkwĩhinga kũrĩa irio o ta ũguo, na thutha ũcio njoke ndonye he mũthamaki njĩke ũndũ ũcio ũtwaranĩte na watho ũrĩa wathanĩtwo. Na nĩ ngũgĩkua rĩ, ndingĩkua nĩ ngũgĩkua rĩ, ndĩgĩkue. Tondũ ũcio Moridekai agĩthiĩra nake agĩka maũndũ mothe marĩa Esteri amwathĩte eke. Amen. Mwathani akumio. Ũhoro ũcio ibuku rĩu nĩrĩo ndaheirwo, na mũgambo wa Ngai ũkĩnjĩra ũguo Moridekai ekire hĩndĩ ĩrĩa amenyire Ayahudi nĩ mabangĩirwo kũninwo. Mũndũ waikaraga ngĩti-inĩ nĩ kuga nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya, no nĩ ehokire Ngai, agĩkaĩra Ngai, makĩima kũrĩa na kũnyua. Kwanja kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega hau, agĩkayũrũrũka kĩhingo-inĩ kĩa nja ya mũthamaki. Akayũrũrũkaga nĩ tondũ wao, akayaga nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa arĩ naguo kana thĩna ũrĩa wakorete Ayahudi. Akiona twerekeire kũninwo, gũgĩkinya ihinda rĩa gũkaĩra Ngai. Nĩguo ndaiguire ndahe ibuku rĩu, ngĩigua mũgambo wa njĩra, andũ nĩ mangaĩre no niĩ ngũmahonokia. No makaĩra andũ a gũkũ thĩ nĩ mekũnjaga, kinya rĩrĩa magetĩkia niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai. Amen. Twĩ hamwe andũ a Ngai, rĩu kumagia no ũmũthĩ mathĩna mangĩ twĩ namo, menya ũrĩa ũrĩhoyaga kĩ Ngai waku, ũmenye nĩ ihinda rĩa gũkaya moritũ marĩa marĩ kuo, tondũ ndũmĩrĩri ya ibuku rĩa Ngai ĩraiga agĩkayũrũrũka. Koguo na ithuĩ nĩ tũkayũrũrũke nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo, na Ngai witũ nĩ ekũhonia bũrũri. Thengio. Ndĩrenda rĩu gũthoma ndũmĩrĩri na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndũmĩrĩri ya bũrũri na thĩ yothe kuma kũrĩ ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC. Niĩ ndungata ya Ngai mũnabii Reverend Maina wa OTC nĩ ndaumĩrĩirwo nĩ mũgambo wa Jehova Ngai wa matu-inĩ mwaka wa 2018 o maita mũgwanja. Ona gwakorwo mbere ĩyo nĩ kũrĩ na anabii moimĩte kũndũ na kũndũ makĩndehere ndũmĩrĩri cia kũharĩrĩria ũhoro ũyũ ndĩ naguo rĩu, no ndiamakuaga na ũritũ. Uga ameni. Hau ndamba kwaria tondũ ũhoro ũyũ njaragia
wambite kureho tene muno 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 ria twakoragwo haria OTC itoika no ndwike muhunjia Martin twina kuu thutha kundu kunene muno ni kuri andu maimaga nyanyuki namwe me muoyo na angĩ nĩ makuire magoka makanjĩra we nĩ ũgatwaraga ndũmĩrĩri kũrĩ athamaki na nĩ ũganeanaga ndũmĩrĩri ya bũrũri na nĩ ũkaheaga andũ anene ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndiamĩoyaga na ũritũ tondũ niĩ ndambaga kwĩyetha ngeyaga ngarigwo ndirĩ mũhunjia ndiendaigua mũgambo wa Ngai na ngĩikara ihinda inene mũno kĩndũ ta mĩaka njuge ta mĩaka 10 ona kĩndũ mĩaka 10 na kĩndũ ũhoro ũcio ndaganĩte naguo itekuoya na ũritũ no nĩ ndamathikagĩrĩria no ndethaga harĩa Ngai angĩgera anjarĩrie tondũ ndiaumĩte njiguĩte mũgambo wa Ngai rĩngĩ. Koguo ũhoro ũcio marehaga warĩ wa kũharĩrĩria ndũmĩrĩri na maheaga ona ndaga kũmĩana na ũritũ Mwathani agĩcoka agĩkinyanĩria ũndũ ũyũ. Haya nĩkĩo igua hau mwaka wa 2018 na niho gwetire 2018 Martin hau niho wokire ũkĩnjĩtĩra 2019 tondũ ndathiaga ũguo ngathiĩ ũguo ngacoka ngona ũhoro ũyũ aca andũ acio ũhoro ũcio maranjĩra ngaigua nĩ ũndaihĩrĩirie mũno no Ngai agĩũka na njĩra yake. Haya mwaka wa 2019 nĩguo Ngai anyumĩrĩire ũtukũ na ũtheri mũnene akĩnjĩra ndaga kwarĩria athamaki a bũrũri ũyũ ũhoro wa ndũmĩrĩri ici nĩ ekũnjũraga na ahũre mabũrũri na ahũre bũrũri na mabũrũri ma thĩ yothe amu ndũmĩrĩri ici nĩcio kĩhonia gĩa thĩ ona nokĩo kĩhonia gĩa thĩ ona kĩnini gĩa thĩ akorwo citikũrũmĩrĩrwo ũrĩa Ngai augĩte. Amen. Twĩ hamwe tũgathiĩ ikinya gwa ikinya. Ngai akiuga ndũmĩrĩri ici ciĩna kĩhonia na nĩkĩo rĩrĩa nderagwo ndwarĩre mũthamaki na deputy president ndũmĩrĩri na metane mahoya Uhuru Park. Ngai nĩ augaga ũru ũcio ũtanoka rĩ Ngai augaga ndũmĩrĩri ici nĩcio igakorwo ciĩ kĩhonia tondũ Ngai nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ arenda kwĩgocithia na Kenya nĩ arenda kwĩgocithia na mũthamaki ũyũ nĩ tondũ maũru marĩa marakora mabũrũri. Ngai anjĩraga atĩ Kenya inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna revival ya gũtwarĩra mabũrũri marĩa mangĩ ma nanja. Twĩ hamwe ona rĩu mwĩtĩkie Kenya revival ya kũhonia mabũrũri marĩa mangĩ Ngai araiga ĩ gũkũ. Amen. Ngai araiga ĩ gũkũ. Amen. Na mwĩtĩkie nĩ inyuĩ mwĩna revival twĩtĩkĩra kũnyitana. Glory to God. Agĩkorwo Ngai aririe akĩnjĩra mere kwĩna ũru ũroka Kenya ndamwĩra mũhoe na wĩre mũthamaki na marega rĩ maũru macio moka rĩ nĩ mũgatũma kinya mabũrũri mangĩ maritũhĩro mũno tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna mwĩna revival nĩ inyuĩ mwĩna ũteithio wa mabũrũri. Amen. Ona mabũrũri mangĩ matonga Ngai araiga nĩ inyuĩ mũkuĩte kĩhonia kĩao na nĩkĩo ndaragia ũhoro ũcio Ngai akaiga nĩ ekũhũra mabũrũri na mabũrũri marĩa mothe ndagwetire na ndiĩ ndathiĩ ona ũmwe gũtirĩ bũrũri ũtagĩire mbara na gũkĩgĩa maũndũ maritũ mũno. Koguo mbara iria ciĩkuo na mĩrimũ ĩrĩa ĩyumĩrĩtie nakuo inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna kĩhonia. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Haya ndũmĩrĩri wengĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya President Samuel Ruto na tondũ nĩ tũrageretie kũmwetha tũratwara marũa na kandi na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yake na tondũ ndarĩ kuo arĩa makinyagia ũhoro kana arĩa makinyanagĩria nĩ mathi mamwĩre kwĩna ndũmĩrĩri yake kuma kũrĩ Ngai na Ngai araiga amĩathĩkĩre oro na ihenya nĩ tondũ wa ihũra rĩrĩa rĩ mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ netĩkĩra gwathĩka ndũmĩrĩri harĩa yugire ndũmĩrĩri ici
ciena kihonia na nokio ciena kinini. Koguo tondu ni mundu wendete Ngai na munini wake ni andu mendete Ngai, Ngai aromahutia, Ngai arotuma moro ni toro utuku umwe ta hindi ya Moridekai riria muthamaki oriro ni toro. Ngai arotuma muraika moro ni toro mende kumenya mundu uyu augaga atia riria ndari deputy na riu arenda kuga atia, tondu maundu maria matekirwo ni thirikari iria, maundu maria matahotire gwika, Ngai araiga meko nigetha honie bururi. Na kwa gwiko maundu macio Ngai akaiga bururi ni ukurito, ni gukugia na moritu maingi muno. Ndiyo ngutariria atia, no moritu maria me mbere ni manene muno. Ihiko-ini ndamwiraga 2022 ndamwiraga ngimwira thina uria wari bururi hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ndathiururukaga ngiraga andu ti Uhuru wa Kenyatta, ti President Uhuru Muigai wa Kenyatta ari na thina, ni Ngai warakarire bururi, na nikio Ngai aigaga tumukaire. Na nĩnjũ hĩndĩ ĩyo nĩndanyũrũririo mũno na ngĩrwo ciugo nyingĩ mũno, no Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mere atĩrĩrĩ, ũtongoria ũrĩa ũngĩ maraingĩra rĩ, thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo maga gũkorwo mathĩkĩte, thĩna ũcio ũgũthiĩ maita merĩ moguo kũrĩ, na kwĩna mathĩna na kwĩna ũru mũnene mũno wĩ mbere. Koguo president witũ harĩa arĩ na arĩa mamũkinyagĩria nĩerwo kwĩna ndũmĩrĩri yake ya bata mũno ĩkuĩte kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ na tutwarire mabũrũri mangĩ kĩhonia. Amen. Ndũmĩrĩri wengĩ nĩ ya mũnini wake Deputy President Rigathi wa Gachagua, nake ndanagĩũka, onake erũ, na nĩ Ngai ũraria ti niĩ, na nĩ mũgambo wa Ngai ũraria na akaria na agacokera, etikire onake guthikiriria ndũmĩrĩri ĩyo, na amĩthikĩrĩria macoke meke uria Ngai augĩte, ona meka macoke matuonie, tondu kwĩna ndũmĩrĩri yao, kwĩna ndũmĩrĩri ya ũrĩa magatwĩra twĩke, na kwĩna ũrĩa Ngai augĩte twĩke. Koguo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhoya Ngai etĩkĩre andũ acio maigue mũgambo wa Ngai na metĩkĩre gwathĩka nĩgetha bũrũri ũyũ ũhone. Amen. Ndũmĩrĩri wengĩ nĩ ya former president ũrĩa warĩ ho Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ũhoro ũyũ ti wa itherũ, na nĩ ngũririkana hĩndĩ ndetĩtwo handũ, kwenda kũgweta mũndũ tondũ nĩ tũmetire na matineka atĩa, no nĩ njũĩ nĩ maraigua, matikae kuona Maina wa OTC, no nĩ ngwenda mone maigue mũgambo wa Ngai ũrĩa warĩtie thĩinĩ wakwa, na tondũ nake ndanoka, arĩa mamũkinyagĩria ũhoro erwo kwĩna ndũmĩrĩri yake ĩrĩa tũtangĩanĩrĩra kũndũ kũrĩkũ, tũtingĩanĩrĩra ndũmĩrĩri cia mababa maitũ matarĩ kuo, ona korwo me gũkũ kwĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũngĩanĩrĩra na ĩrĩa tũtangĩka atĩa, ĩyo marabatara manengerwo. Thiĩ ndĩmere ũũ no, njoke ndĩmere, njĩre president ũrĩa wĩho na former president, na nĩkĩo ndehire mbica ĩno mũrona haha. Mbica ĩno mũrona haha nĩ mũkũririkana nĩ ya hĩndĩ ĩrĩkũ, na hĩndĩ ĩrĩa president ũrĩa twĩ nake arĩ deputy, niĩ Ngai nĩ ahete ciugo Bishop Paul, ndĩraiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa president ũrĩa twĩ nake arĩ deputy, niĩ Ngai nĩ ahete ciugo cia kũnyitithania mũthamaki na deputy president, na niĩ anjĩrĩte thiĩ ũmere ũũ no, na marega ũmere gĩkĩ na gĩkĩ nĩkĩo gĩkũmakora. Niĩ nĩ ndageririe mũno
guthie na niĩ Ngai nĩanjarĩirie biũ ũndũ ũrĩa itangĩconoka kinya ũmũthĩ ngĩwaria tondũ nĩ mũgambo wa Ngai na niĩ nĩ ndĩrahoya ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ haha Ngai amĩcokie tondũ bũrũri ũyũ kwĩna thĩna. Amen. Na ngwatanĩro ĩno yaga gũcoka andũ aya ti Ngai no ngwatanĩro ĩno yaga gũcoka kwĩna thĩna mũnene mũno. Mwatũka ũyũ Ngai aũthingi. Mwatũka ũyũ mũraigua watũkĩte andũ aya Ngai nĩekĩrĩte kinya kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wao no ithuĩ no twage kũmenya. Narĩ korwo mamenya ũrĩa Ngai araria, narĩ korwo Ngai ahutia ngoro ya mũthamaki na ahutie ngoro ya former president mororoie ngoro ciao tu marekanĩre. Tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ndetĩtwo kũrĩa Mũthaiga ngĩthiĩ ngĩneana ũhoro ũcio na ngĩmera manjĩtĩre president maũndũ marĩa ndamerire tukĩingĩra thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ president akorwo atamekĩte maũndũ marĩa ndaririe mũciĩ ũcio nĩmo maracokire gũka na nĩ maritũ mũno. Niĩ ngũmũhoya ahoi Ngai arĩa mwendete Ngai hoyai ngwatanĩro ĩno ĩcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndikĩũĩ haha wendete ũĩ na wathurire ũĩ no niĩ ndĩraria ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ tũhoe ngwatanĩro ĩno ĩkĩ atĩa ĩcoke tondũ ĩno nĩ ĩrĩ na kĩhonia kĩa bũrũri. Amen. Amen. Haya arĩa makinyagia ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ megũkinyia. Ndĩraria ũhoro wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩaria na he hĩndĩ Reverend Timothy twarĩ nawe handũ ndĩraririkana twarĩ no twarĩ na atungatĩri makĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ekũheana ndũmĩrĩri rĩ aheanaga na agakira ageterera gĩkĩ atĩa. Niĩ Ngai anjĩrire ngakira rĩrĩa akanjĩra na nĩkĩo itakiraga. Niĩ kũrĩ andũ manyamũkagĩra mũno magathikĩrĩria na nĩ kũrĩ andũ mangĩnjũkĩrĩra mũno na niĩ ndũkona ngĩcokanĩria na mũndũ tondũ niĩ Ngai anjĩrire kinya rĩrĩa ageka atĩa ngũthikĩrĩria mũgambo wa mũndũ kana wa Ngai. Niĩ ũcio nĩguo nũmagĩrĩra na nĩkĩo kinya rĩrĩa ndĩrĩga gũthiĩ mbunge na makunia ngĩthiĩ ngĩhoera mbunge kwaja ndathire ngĩtia security ngĩrwo gũtingĩhoteteka no ndĩ kanitha-inĩ ngĩturia maru ngĩigua mũgambo wa njĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ nderirwo nĩ OCS tũtikuona security na ũhoro ũcio ndũngĩhoteteka. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ na Ngai nĩ ũraugĩte rĩ na ndera andũ a kanitha moke na makunia na menamo na mehaha rĩ ngũcoka kũmera Ngai nĩ kwĩricũka ũrericũkirwo. Niĩ ndatũririe maru kanitha-inĩ no mũtumia ũmwe nderire ũgwĩtwo nyina Mũngai nawe nderire harĩa mũtumia ũrĩa ngĩmwĩra ti kwega. Niĩ ndaturia maru ngĩrĩkia kũhoya Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ niĩ security gũtirĩ mũndũ ũkũmũria na ngĩiguithĩka biũ. Ndĩrakwĩra twambatire tũkĩambata tũkĩhoyaga tũrĩ andũ aingĩ mũno tũgĩthiĩ tũgĩkinya mbunge thigari ciokaga igakinya harĩ ithuĩ igacoka igakinya harĩ ithuĩ matiahotire gũtũria kĩũria. Nake mũndũ ũrĩa mathire kũria rĩ ona ndarĩ ngurubu-inĩ itũ amoririe hanu watu wagani nake amerire hanu watu wa haleluya. Rĩu mũthigari ũcio agĩtukanĩrwo andũ a haleluya nĩ harĩkũ kiugo kĩuma na mũndũ ũcio ndarĩ thĩinĩ witũ ona nĩ video yaga eciragia twĩ hamwe hanu watu wagani wanafanya nini hanu watu wa haleluya. Mũndũ ũcio ũhoro ũcio ũgĩkinya hau no gĩkinya hau tũkĩrĩkia kũhoera mbunge tũkiuma hau tũgĩthiĩ obici ya deputy president nayo tũkĩhoya tũkiuma hau tũgĩthiĩ obici ya Matiang'i nayo tũkĩhoya. Rĩu kuma kwa Matiang'i twaheirwo security na randiroba tũgĩthiĩ tũkĩhoyaga tũgĩkinyio kanitha-inĩ thinacara. Ũcio ithe tiwe Ngai, ũcio ithe tiwe Ngai na tũkĩhoya mũno. Amen. Koguo nĩ wega gwĩtĩkia Ngai. Koguo andũ acio Ngai aroteithia makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno
nigetha metikire kumiathikira na Ngai ni ekuhonia bururi witu. He uhoro ungi Ngai akoretwo akinjariria na ni ndoragia Ngai ngwaria atia ngwira andu atia ni nderaga uhoro wa magoti muno na ni kindu miaka tetatu mithuru itatu ina kana itatu na kindu na wathi warora video icio ciothe waga gukora video ya undu njugite na urore ria ndaritie na undu ucio haria wekikire uhurire thimu ndathiururukaga ngiraga andu uhoro wa magoti na ngera andu twaga gukaira Ngai Ngai araiga ni kuri na maundu meguka magoti-ini na maundu maya meguka me maritu muno mahana tari ma kunyararithia Ngai na ma kuhinyiriria mundu utari hinya ona no utunyo kindu giaku na ni giaku tondu nduri na hinya uhoro ucio naguo ngithiururuka ngiwaragia muno na ni weno raiga atiriri Ngai niaugite ati nigukaga kihoto kana uhoro wa ma thiini wa magoti. Magoti ni makahitukagia maundu me magigi ma kunyenya na kunyururithia Ngai. Nie hindi ndaragia maundu macio ndaragia itoi ni maundu mariku makoragwo magoti-ini tondu nie ndie ndakorwo ndina cira igoti-ini na ndingiukiuga ati ndanahinyiririo no ni atiriri nie ndacokire kumenya uhoro uria ndaragia miaka tetatu mithiru hindi ino kurageire na maundu ma kuhitukio ati mundurume no ahikie mundurume na maundu mangi muno Ngai athiaga anjariirie ma kuhinyiriria andu aria angi Ngai akinjira atiriri maundu macio ri hindi ria magoka ri na mwionere na maitho ri ukera andu akwa mangaire na ni ngamaigua koguo ndumiriri ino ri o haria mbere uririkane niyo ina kihonia giaki gia bururi na gia thi yothe koguo korwo ni twetikirire maundu maria kuhoya haria kabere ri maundu maria mahitukirio matingiokire tondu inyue mwina hinya wa kuoya moko na iguru na undu ucio wage kuhituka kana tiguo kwina gikeno bururi ni undu wa maundu mau Ngai ti mukenu kwina maundu maingi muno na mukwionera magoti-ini ni mukuigua na ni mukanjira ni tondu roho wa Ngai ndahenanagia ugakora gukia kuhitukio maundu maria matarakenia Ngai ukahitukio maundu ma kunyararithia Ngai. Haya ndenda tuingire iwengi nayo irario horo wa abunge kana abunge itu mwathani akumia ni turatwarana wega twi hamwe andu a Ngai tuguthikiriirie muno uhoro uyu ti wakwa ni wa Ngai ni wa Ngai. Amen. Ngai ni augite bunge ihoerwo thiku ithatu nigetha itherio ni undu wa mawatho maria mahitukagirio kuo niguo bunge niguo abunge makinya kuo magathondeka mawatho ma kihoto na maiyurito ni wega wa Ngai. Nie Ngai akinjira uguo nie ndiamenyaga ona ni njititwo kameme njaritie maita matatu bunge ihoerwo bunge ihoerwo no ndaragia thirikari ewengi yari kuo no Ngai anjirite bunge yo yambe iki atia ihoerwo thiku ithatu ni kuga ati Ngai augaga atiriri Reverend Timothy atungatiri mathi mehingire kuo mamihoere mamitherie na thiku ya gatatu no wone tari undu munene no hari Ngai ni undu munini muno hari Ngai thiku ya gatatu andu acio moke tuhoe nao maundu maria marihitukagia
marihitukagia maiyũrĩtwo nĩ wega kĩ wa Ngai. Tondũ rĩrĩa twagire gwĩka ũndũ ũcio kana rĩrĩa twagĩte gwĩka ũndũ ũcio nĩ kũhĩtũkagio maũndũ ona mangĩ ũkaigua maũndũ macio ũkona nĩ ndathurĩte ng'ania na nĩaigua ũhoro ũcio nĩ kĩ nĩ mwega. Amen. Na nĩkĩo Ngai augaga mbunge ĩkĩ atĩa ĩhoerwo thikũ ithatũ. Rũcio nĩ mũnini mũno harĩ Ngai tũkĩenda kĩhonia kĩa bũrũri. Kaĩ korona ĩratũhũrire mĩaka igana, mĩaka 3 na kĩndũ nĩguo thikũ ithatũ nocio tũngiuma cia kũhoya mathĩna mehere. Angĩkorwo nĩ tũkwenda bũrũri ũhone na atongoria aitũ nĩ mekwenda bũrũri ũhone na githĩ ti twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai. Ĩhoero nayo thikũ ya gatatũ tũhoe hamwe nao nĩgetha ĩtherio mahĩtũkagia maũndũ mama maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Amen. Oguo rĩngĩ no gũkorwo kwĩ maũndũ wanaigua rĩngĩ makĩhĩtũkio ũkaigua hau hatirarĩ hega. Ngai agĩkiuga ona kwaga gwĩka ũguo rĩ, mbunge citũ, mbunge ya gĩbũrũri ĩrĩa twĩhokete mũno, Mwathani akĩnjĩra nĩ cirĩikaraga ikiumagĩra mbara, nĩ mũkwĩyonera. Niĩ ndonire nyamũ iharũrũkĩte mbunge-inĩ ĩyo ihana thuraku, ngĩigua Ngai anjĩra ndaita mbunge thuraku gũtikaiguanwo. Hoyai Ngai tũhoere mbunge kĩ ĩtio ĩhĩtũkagia mawatho, ĩhĩtũkagia marĩa mega, na no ĩngĩenda kũhĩtũkia marĩa kĩ moru, ithuĩ twahoya ĩhĩtũkagie marĩa mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Hau ithe ti hega? Ndathi kũrĩkia hĩndĩ ĩrĩa ndaragĩrio hĩndĩ ya korona ngĩaria ũhoro wa kanitha, rĩngĩ nĩ ndaragia kwĩna ũru gũkora kanitha, andũ makarigwo ndĩrauga atĩa. Kwĩ maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie makoniĩ kanitha, na nĩ twerĩtwo atungatĩri tũnyitane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũhoere bũrũri, tondũ ithuĩ tũhoyaga Ngai ũmwe, wĩtĩkio witũ nĩ ũmwe, tungatĩri Mũngai, na gũtirĩ mũndũ mũhonoku gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuothe tũkoragwo na ũhonokio ũyũ ũmwe wa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjaragĩria ũhoro wa makanitha, nĩ ndageririe o gũkĩarĩria atungatĩri, tondũ nĩ twecukagĩrwo. Na hĩndĩ ĩyo ũhoro wa Ngai nĩ anjaragĩria atungatĩri, ndikuga nĩ othe, tondũ Ngai ndakĩagĩte gwĩtigĩria ake, no roho wa Ngai nĩ augaga thĩinĩ wa atungatĩri tũnyitane tũhoere bũrũri. Na Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, tũtuĩke a ngwatanĩro ĩmwe, tũgĩe na ũrũmwe, tũhoyage twĩ hamwe tũtekũmenana. Amen. Nĩgetha Ngai etĩkĩre kũhonia bũrũri. Ngai agĩkĩnjĩra hĩndĩ ya ũthamaki ũrĩa twarĩ naguo, onokorwo ndiarĩ na hinya, ndirĩ rĩtwa rĩngĩiguĩkana, no niĩ no ndakĩgeragia kũnegena ngĩthiũrũrũkaga mathoko-inĩ, taũni-inĩ ngiugaga, tondũ roho wa Ngai nĩ atwĩcukagĩra atungatĩri. Akauga ũũ, kũngĩ nĩ tuonekanaga nĩ twagĩte kũrũgama kanya-inĩ karĩa karĩ kuo, karĩa kagĩrĩire, tũkarũgama mwanya-inĩ ũrĩa ũtarĩ guo, na tũkĩhana o ithuĩ ta twagayania ũthamaki ũrĩa warĩ kuo. Ngai agĩkĩnjĩra ĩra andũ macokanĩrĩre matuĩke a ngwatanĩro ĩmwe. Ngwatanĩro ĩmwe nĩ kuga atĩa? Hĩndĩ ĩyo Mwangi Zakayo mũtungatĩri, nĩ kwarĩ na atungatĩri a mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, na makĩhoya matiahoyagĩra mũnini wake, nake mũnini wake arĩ na atungatĩri ake, nao makĩhoya matigwagwetire mũthamaki, tondũ wa mũgweta ndũgetwo rĩngĩ. mere mũndũ wa Ngai, nĩ ũguo nĩguo roho wa Ngai anjarĩirie. rekereria ndũmĩrĩri. No korwo bũrũri nona atungatĩri, roho wa Ngai nĩ acaire mũno, onokorwo ndiaiguĩkanire ndirĩ na rĩtwa, roho wa Ngai nĩ acaire mũno, na ngĩgeria kwaria mũno, kinya kũndũ ngũririkana ndetirwo kũndũ ngahoithie, niĩ hoete njoete moko igũrũ, na igwire ndakunywo na thutha,
ngecira nĩ bodyguard ngĩgwa mũndũ anjĩra ndũkahoe mũno rĩu ngĩtukanĩrwo ndukae kũgweta ũrĩa we ataragweta tondũ niĩ rĩu ndaiguaga rĩu haha kũhoya niĩ kũhoya ũrĩa Ngai ekũndeithia no ti ũrĩa andũ mareka atĩa marenda rĩu nĩ twacukĩirio nĩ roho wa Ngai ona ithuĩ atungatĩri nĩ twatũmire ũthamaki wĩke atĩa ũgĩe na thĩna ũcio nĩ roho wa Ngai wanjĩrire ũguo athamaki atungatĩri arĩa marĩ arutwo na arĩa marĩ a ũhuru tũngĩanyitanire tũrege ndeteo ũthamaki ũcio ndũngĩagayũkanire ũguo nĩ wega tũhere mehia kĩ macio twekire twĩre Ngai atũrekere tondũ na rĩu tũtiũĩ ũrĩa marigĩrĩrio kũrĩcoka gwĩka atĩa gũikara kwĩna kĩbumbi kwĩna kĩũndũ kĩ mbere na maũndũ mau nĩmo atungatĩri ndĩmwĩtĩte nĩgetha mũndeithie tũhoye twĩ hamwe na andũ a bũrũri wa Kenya mwĩtĩkĩre tũhoye twĩ hamwe tondũ niĩ ndĩramona tondũ niĩ Ngai anjaragĩria na akanyonia ũndũ ũcio ũrĩa ũgoka na nĩkĩo muonaga kũngĩ njaragia ngĩrĩraga niĩ ndirĩraga nĩ kũhũrwo na ũrĩa ndĩtirĩtie UTC mbara nyingĩ mũndũ ndangĩũka hũre ndĩre no niĩ Ngai nĩ atũmaga ndĩre ndaigua ũrĩa aranjarĩria ngaehenjeka ngeheria rĩtwa rĩakwa amen koguo nĩ wega andũ a Ngai tũrĩgĩa na ihinda atungatĩri tũrĩgĩa na ihoya rĩa kũhoya tuge atĩrĩrĩ kana we warĩ mwena ũrĩa kana ndwarĩ ho twĩtĩkĩre kũhera mehia marĩkũ macio tondũ nĩ twarũgamire ithenya-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ ritũ na Ngai agĩtũrakarĩra mũno na nĩkĩo mũno nakinya makanitha-inĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno moritũ maingĩ mũno Ngai arotũteithia na tũiguĩre tha amen twĩ hamwe andũ a Ngai ũhoro ti wakwa andũ a Ngai nĩ wa Ngai na maũndũ mamwe marĩa marehete mahũra na twĩtĩkĩra gwathĩka nĩwona ithuĩ twĩ haha tũngĩtĩkĩra gwathĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno ithuĩ no tũhote gũtũma bũrũri ũyũ ũhone tondũ ithuĩ twĩ na hinya na ũhoti amen thank you bũrũri thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri ti wa kũrehwo nĩ president kana deputy ndũmĩrĩri o ĩrĩa mũnyite ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanaga hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa warĩ kuo tiwe warehe thĩna kana mũnini wake rĩu haha noho ndĩramwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri Martin wa Janet ti president ũtũmĩte ona kana deputy president ũrĩa warĩ ho kana former president ũrĩa warĩ ho nĩ Ngai mũrakaru nĩ andũ kũgarũrũkĩra mĩtugo mĩũru ĩtarĩ na ũngai na harĩa ĩtarĩ na ũngai na kwaga gũtĩĩa Ngai koguo ũhoro ũcio naguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai anjaragĩria na hau nĩ njũĩ nĩ ndokagĩrĩrwo mũno rekei tu ngaria tondũ okorwo rĩngĩ we nĩ wone ona nĩ ngũririkana hĩndĩ Bishop Tony akorire mũndũ anjũkĩrĩire hau ukĩmũkũma na maguta ma Bishop kinya akĩoya moko akiuga nĩ ndahera niĩ rĩ tondũ ndigĩtie ya mũico ũhoro ũrĩa ndaugaga ti mũthamaki Uhuru ũtũmĩte kũgĩa na thĩna rĩ Ngai nĩaugaga atĩrĩ hĩndĩ ona noguo ndaragia ona mũthamaki ũrĩa ũgoka rĩ nĩ gũgakorwo na thĩna na ũgakorwo wĩ mũnene na indo nĩ ikagĩa goro ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ mũrakaru na nĩ tũkaingĩra kwĩna marakara ngĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ gũkumĩra andũ na magakorwo me ndungata cia Ngai cia gwĩka ũru na nĩ magakorwo na hinya mũno magathiaga magĩthecaga andũ na tũhiũ na matiretigĩra andũ mataramaka ũndũ ũcio nĩ mũraiguaga nĩ mũraigua gwĩthecana na tũhiũ ũkaigua mũndũ nĩ oraga ciana ũkaigua mũndũ nĩ aroragĩirwo barabara ũndũ ũcio ũngĩwaria nĩ ndĩndaga mũnyite mũno
tondu Ngai akinjariria ati kwina andu meguthecana na tuhiu muno, andu meguitana thakame, nundu ucio oma kindu mweri-ini wa iri bururi uyu ni wathecana na tuhiu biu o kuigana kinya andu makianjia ku hindi iyo niguo andu manjiria guka kunjuria i uhoro uyu henaga ri urutaga ku ngimera ni Ngai unjaragiria makinjira uhoro wanagia uhoro wa tuhiu andu guthecana ri gukiri na spirit ya andu kuninana na tuhiu. Nie ngiheana uhoro ucio, nie ndaheanaga ndiaheanaga nigetha andu maninane na tuhiu, nie ndaheanaga nigetha twike uria Ngai arenda, tondu Ngai araiga kinya tugeka uria augire kurithiaga kurituhite riu andu makirega ri wetikira kuoya ikinya ria gwikaga undu uriku ucio mwega. Ndumiriri ya mwisho. Amen. Twi hamwe andu a Ngai no turathi wega. Ndumiriri ya mwisho. Ni ya thĩ yothe. Ũhoro ũcio ndawaririe 2019. Ngai akiuga kwĩna mahũra manene mũno marĩa megũka thĩ yothe. Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na mabũrũri matarĩ metĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Ugai amen. Nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ metĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mabũrũri mahanire ta matuire nĩo ene bũrũri. Roho wa Ngai akĩnjĩra na ũndũ njaragia ũhoro wa mabũrũri ma harĩa thiĩte hanene mũno nĩ Mombatha. Ndiĩ ndathio niĩ ona njaragia maũndũ mangĩ ngagweta bũrũri. Niĩ Ngai andehagĩra kinya bũrũri ngonio ũrĩa ũhana ngaheo rĩtwa. Rĩu nĩ mũndũ no ahũrĩre thimũ agwetera bũrũri ũmwe ngari ũcio ũrĩ o Kenya. Sorry ũrĩ o thino. Ũkaigua ũcio rĩ. Niĩ no Ngai no mwega. Ngai nĩ mwega. Nĩ tũheanaga bũrũri ya thĩ yothe nĩkĩ? Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkaingĩra ndege na makunia tũmatwarĩre tũmonie ũrĩa Ngai ahoyagwo. Amen. Hurira ruhi wega, hura ukiendaga kuhura ruhi. Ni hurira mwathani ruhi rwega. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, President Ruto etikira kuigua ndũmĩrĩri ĩno neke ũrĩa Ngai arenda, acoke etane mahoya Uhuru Park ũrĩa Ngai augĩte, tondũ marĩa matekirwo nĩ president na githĩ tiwe president na Ngai araiga meko na ithuĩ tũtigũkorwo ũrĩa rĩu wĩkuo. Ndakwĩra tweka mahoya mau neke Ngai ũrĩa augĩte, we mwene etane na kanua gake, tigũbangĩrwo nĩ atungatĩri, etane na kanua gake. Angĩkorwo nĩ arona bũrũri wake wĩna thĩna etane, na angĩkorwo ndarona bũrũri wake wĩna thĩna age gwĩtana eterere one ũrĩa Ngai egwĩka. Na ithuĩ rĩ tũtikwenda bũrũri witũ ũgĩe na kĩ? Na thĩna. Na nĩkĩo twĩ haha tũhoere mũthamaki witũ agĩe na hinya, agĩe na ũgĩ. Ona rĩu mũrona indo ikĩongererwo, ona rĩu mũrona kwĩna moritũ, ti Ngai ti president wĩna thĩna, ona ti mũnini wake. Ĩno nĩ mbara ya Ngai na nĩ kũritũha mũno na Ngai arotũteithia. Koguo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ arĩa me mabũrũri ma nanja, Ngai aromateithia mahoere mabũrũri macio mũno, tondũ kwĩna maũru maingĩ mũno. Kwĩna mbara ciĩna kũu, kwĩna ihuhũkanio ciĩkuo, kwĩna iũndũ cigũkorwo cikĩyũmĩria mabũrũri, na nĩ iũndũ nditũ mũno na maũndũ mekũmakia andũ mũno. Niĩ no nyende tũnyitane tũhoere mabũrũri macio na tũhoere bũrũri ũyũ, tondũ kwĩna andũ aitũ me mabũrũri ma nanja. Ona ithuĩ twĩ bũrũri ũyũ no tũrabatara kũhoya nĩgetha ũru ũcio ndũkanae gũgatũkora. Mwathani akumia. Na niĩ nĩ njũĩ tweka mahoya macio president etana mabũrũri marĩa matoĩ Ngai
mekumenya Ngai through Kenya tondu kuri uria Ngai amwirite eke kuri uria Ngai arite president eke na uria akauga na ndamwira atiriri Timo ndakwira ngunia ni igekiro ndege tuthie tukamuonia uria Ngai enyihagirio tondu Ngai witu ena hinya. Amen. Wakwa wa muico tondu ndumiriri ino twamiaria na Gikuyu turamicabire na Gikuyu na Githungu tondu ni turenda kinya thungu maigue Ngai ni murakaru ni maburu aya ti theru Ngai ni murakaru ni mabururi ngirikia nigetha tuthomerwo ya Githungu ciugo ciakwa cia muico ni ici Ngai ni augite ndirari uhoro wa maria mahitukite Ngai ni augite o mwaka president agiage na muthenya toyu wa gwitana mahoya andu magathi gukaira Ngai o mwaka ngiuria ngumwira atia ndaigire mugambo wa njira atiriri ni kuri muthenya wa maheni ni kuri muthenya wa mai niguo ni kuri muthenya wa cancer ni kuri muthenya wa nyamu ni ngiwa ndatarira maundu kinya wa wendo te wa ngoma eyo ndio ndaigua tagweta ateta gwate no atonio etago Halloween etago Halloween Ngai akiuga atiriri o mwaka kugiage na muthenya uyu wa gukaira Ngai na muthamaki uria agetikira gwika uguo bururi wake gutura na thayo. Amen. Amen. Bururi wake gutura na ki na thayo. Tugithi guthomera ndumiriri wengi mwenda bururi uyu witu gie thayo hoyai Ngai muthamaki witu oro ni toro ende kumenya andu a megwikirite ngunia ri mekugaga atia. Amen. Amen. Na tondu nie ni ndumiriri ya Ngai ndirongerera na ndiraruta ruta na Ngai ni oĩ ndinongerera na ndinaruta ruta aga gwika uguo karumu karia Uhuru ariragira no kwaririragira ni mathina maria megukorwo bururi uriku na ndekurira ni kuhurwo ni mathina maria megukorwo kundu kuriku na mathina maya tu yarehete ni Ngai wikite atia umarehete koguo tuhoe Ngai tondu bururi witu agia na thina ona ithu twina ki twina thina bururi witu ngihona ona ithu ni tweka atia ni twahona bururi witu ngitonga ona ithu ni twatonga juge Ngai amurathime na mwike maundu mega na muturie gwake ukandungata ya Ngai uhoro ucio ni ndautariria wega riu nawe uhutie na Githungu nigetha ukinyire kinya aria mataiguaga Gikuyu na Githweri nigetha aria matwiroreire nyamu yo moe mamecie na kuu tuya ati uhoro uyu ni ugukinya na kuu tondu ria tugeka mahoya mage gwathika niguo mukaririkana ndumiriri ya heaniro haha. Amina. Karibu mundu wa Ngai. Thank you. Ni nani guthoma na Githungu. A message from God to the whole world from God's prophet Reverend Maina wa OTC na tugithome kuma hare introduction. I am God's prophet Reverend Maina from OTC. Jehovah Lord has spoken to me in the year 2018 in 7 occasions, although before there were other prophets who came to me from different places and gave me the message that I have today, but I did not take it seriously. In the year 2019, I saw very bright light, and that is when God spoke to me that I have to talk to all leaders in our country about vision, and if I will not talk to them, I will die, and our country will face more hardship. The message I have to give them is the solution for all the problems in the world, and also can destroy if will not be hard and hard too. Message to President. I have a message to President Luto. I have
a message to Deputy President Rigathi Gachagua, a message to the retired President Uhuru Kenyatta. I have to try and reach unto them personally because the message belongs to them. Message to the judiciary. 1, God said there will be no justice and truth. God said there will be no justice and truth will be not seen in our courts. Number 2, our courts will be making laws that will not please to our God. Message to the parliament. God have told me that our parliament need a 3-day prayer for it to be delivered and concentrated to the laws that will be passed there. This will enable all the members of parliament to be making laws in justice. They will be inspired by God's knowledge. Message to the churches. Churches are being prosecuted because they lack unity amongst themselves. They have turned their backs to each other and they paved a way for Satan to take control of the churches and the world. They have forgotten about their call by our one and only Lord Jesus Christ. Message to the country. The problems and difficulties that are in the country were not brought by neither our current president nor the retired president. God is not happy because people have turned against him and became evil. Where our retired president Uhuru faced, our current president Ruto will still face. Message to the world. People to the world have made our God unhappy because the evils they have turned to of gayism and lesbianism. These evils will make our world a hell, and there will be no peace but wars in every corner of the world. May God bless you. Amen, amen. Tumpe Bwana makofi mazuri. Patia Bwana sadaka ya makofi. Patia Bwana sadaka ya makofi. Naomba tupatie Bwana sadaka ya makofi. Kwa heshima kubwa, ningetamani kwamba tuweze kusimama kwa miguu yetu mahali popote ulipo. Simama kwa miguu yako, na ninajua kwamba umechoka kidogo, jinyoshe. Nimekupa ruhusa, jinyoshe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao tumeupokea kutoka kwa nabii wa Bwana. Maana naona muda wetu unazidi kuyoyoma. Naomba watu wasiondoke. Kuna baadhi ya mambo ambao mchungaji ameyanena, mengine amerundia aliyoyanena, na mengine ameongeza yale ambayo Mungu ameongeza ndani ya moyo wake. Mimi ningetamani, kwa sababu tumekusanyika hapa na tuko hapa vikundi tofauti. Tuko na wachungaji ambao wako katika ngazi za juu ambao ni archbishops. Tuko na bishops katikati yetu, reverends, pastors, evangelists. Tuko na waibaji ambao Mungu amewatia mafuta, na pia kuna waombezi waliobeba mzigo wa taifa letu la Kenya. Ningetamani tufanye hivi, tuwe na dakika 5 peke yake. Dakika hizi 5, kwa njia yoyote ile ambayo Mungu atakuwezesha, ukubali kufungua moyo wako, mwambie Bwana. Kama utaweza kunena kwa ndimi, nena kwa ndimi. Ukisikia kwamba utapiga magoti, piga magoti, umwambie Bwana, tumesongea kwako, tumekimbilia kwako. Nilikupatia neno nikakwambia Wagibeoni wakasema sisi tutatumia hekima, tukimbilie Joshua kabla hatujachaguliwa. Nataka tukimbize Kenya. Ndirenda tutengerie bũrũri witũ, tutengerie bũrũri witũ mbere ya Ngai. Reverend Timothy, tutengerie bũrũri witũ mbere ya Ngai. Andũ a Gibeoni magĩtengeria karũrĩrĩ kwao mbere ya Joshua atanakinya kũmahũra, makiuga nĩ tũgũtengeria karũrĩrĩ nĩgetha twerekereria mbere ya Ngai. Maithe maitũ me haha, nao mahoe nĩ tondũ wa ũhoro ũcio.
tuthaithe Ngai wa matu-inĩ nigetha Ngai witũ atwĩke wega. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Nikwenda naona tuko na watu wanaweza kutupatia pambio moja ya kumwabudu Bwana. Rwĩmbo rumwe rwa gũthathaiya Ngai. Tuihe dakika ta 5 tuirekererie mbele ya Ngai. Wale nilipata hapa wakituongoza wako wapi? Tupatiwe wimbo mmoja wa kumwabudu Bwana na kila mmoja atasimama. Tutigĩũka gũkũ maya Ngai tuikare thĩ, aca nĩtũkũrũgama tuthaithe Ngai. Rĩu twĩre Ngai twoka mbere yaku nigetha tũcoke nengerane haha kuma hau tuheo rĩu igongona, tondũ kuna wachungaji waimbaji wako hapa na tunataka tuwatambue. Kwa hivyo tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tupatie wimbo wa kumwabudu Bwana. Haleluya, tukimbilie kwake Bwana, tutengerie bũrũri witũ, twĩre Ngai twatengeria bũrũri ũyũ. Reverend Kiongo, tutengerie bũrũri witũ mbere ya Ngai, tutengerie mũthamaki witũ mbere ya Ngai nigetha Ngai eke wega. Tuhei wimbo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Na ningetamani tuwe ndani ya roho ya Bwana. Tunakimbia kwa Bwana leo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tumwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe. Hakuna Bwana kama wewe. Mungu sawa Ngai.
mwathani nĩ twakwenyiria kĩgongona kĩa matu-inĩ gatũrũme ka Ngai reke mathaithana maitũ makinyĩrĩre harĩwe nĩ twetanĩra Jehova thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaragerio maũndũ tondũ wa bũrũri wa Kenya na rĩu ithuĩ Ngai witũ tũkire gũgũthaitha twagũthaitha atĩrĩrĩ tiga marakara riganĩrwo tiga marakara riganĩrwo tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine tiga marakara riganĩrwo Ngai tũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa gatũrũme kaũndũ ciugo iria warĩtie na ndungata yaku mwathani Reverend Maina twagũthaitha atĩrĩrĩ ũcitemere njĩra citemere njĩra citemere njĩra onie bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ oya moko maku na igũrũ twĩre Ngai nĩ atũkĩre atũkangĩte rĩu mwathani atĩkĩre mũthamaki wa bũrũri kũrĩa angĩhota kũmĩhinga amĩhinge bũrũri witũ ũgĩe kĩhoni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Yesu hallelujah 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 Ngai munene Jehova Ngai munene mawiko makuu manene Jehova nitukwambara Ngai turugame ithuothe mbere ya Ngai tue moko maitũ na igũrũ getha twĩtethengeri Ngai matũtongorie thĩinĩ wa mahoya rĩu tũkĩre tũkĩingĩre iwa-inĩ rĩa ngwatanĩro Jehova hallelujah. Naomba tusimame sasa kwa miguu yetu mbele za Bwana. Nataka manabii wa Bwana walio hapa, najua pengine kuna yule mmoja atakayetuongoza mchungaji. Nataka nikupe nafasi hii ili utuongoze katika maombi yale, na Mungu wetu kwa sababu ya mafuta ambayo ameyatia ndani yenu kama baba zetu atayasikia, aponye taifa letu. Kutoka hapo ni handover kwa mwenye alikuwa anatuongoza ili tutambue uwepo wa wale wengine. Naomba kwa heshima kubwa, naomba kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu tukasimame. Rugama tu mbere ya Ngai. Tutire turaria no wihe hinya, rugama tu mbere ya Ngai. Rĩu tũthaithanĩrwo nĩ baba witũ, rĩu twĩte Ngai wa matu-inĩ nĩ agũtũigua tondũ nĩ twĩkire ũrĩa atwĩrĩte. Karibu sana. Thank you so much. Mwathani akumio. Amen. Sodom na Gomora korwo nĩ maiguire ndũmĩrĩri ĩrĩa yokĩte ĩkuĩtwo nĩ araika a Ngai gũtingĩaninirwo. Mwathani akumio. Ndũmĩrĩri nĩ ihũthagio tondũ nĩ cionekanaga arĩa maraheana ta matarĩ akinyanĩru wega, ona marorwo na marũmĩrĩrwo makoneka tarĩo tatarĩo magĩrĩire kũheana ndũmĩrĩri. Kwĩhinyĩrĩria kũrĩa kwĩhinyĩrĩirio nĩ ndungata ya Ngai Reverend Maina, matukũ marĩa mothe ehinyĩrĩirie, ndehinyĩrĩirie nĩ ũndũ wake, ehinyĩrĩirie nĩ tondũ wa mũingĩ, bũrũri hamwe na thĩ yothe. Kĩrĩa ingĩhoya rĩu nĩ atĩ ũhoro nĩ waiguo, ũhoro wĩ thĩinĩ witũ, ũhoro nĩ mũingĩru, ona thĩ yothe nĩ iguĩte. Rĩu no makinya Ngai areterera marĩa megũkinywo nĩ arĩa maiguĩte. Ndĩrenda twĩnyihie tu tũhoe Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri icio ciaheanwo, na nĩgetha wega wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ngai igũrũ nĩ rĩaku, ona thĩ ĩno tũtũũraga, na indo ciothe iria itũũraga kuo nĩ ciaku mũthamaki. Gũtirĩ kĩmwe kĩarehirwo nĩ mũndũ, mũndũ agĩcoka akĩũmbwo nĩwe na akĩheo mandate ya kũroraga indo icio. Na no ithuĩ aya twĩhĩtie thĩ, no ithuĩ aya tũgũkararĩtie, no ithuĩ aya tũreganĩte nawe, no atĩrĩrĩ Ngai, mĩgambo ĩrĩa yarĩtio nĩ mũnabii waku nĩ tũmĩiguĩte.
nituranyiha mbere yaku muthamaki tukiuga atiriri Ngai wa matu-ini nitwetikira ndumiriri icio nitwetikira ndumiriri icio nitwaciitikira Ngai itikira o muthingu utuhe njira cia kuhota guguthaitha riu nigetha tukinyanirie ndumiriri ici gutari kindu kingituhinga muthamaki twitikirie riu nigetha na migambo ino Ngai wa Israeli ituike ya gukinyira bururi witu ituike ya gukinyira muthamaki witu ituike ya gukinyira munini wa muthamaki ituike ya gukinyira thi yothe migambo ino yitikirike nigetha twakwenyihiria Ngai ona we wericukwo toria wericukirwo itura-ini ria Nineve muthamaki ni kuri uruo tutungeirie nikio uraheana ndumiriri kwi mawaganu maganitwo nikio uraheana ndumiriri kwi mbara irarwirwo na rungu no nikio uraheana ndumiriri ni ati ungitungika tondu tutingirwa na ngundi tutingirwa na miario ona tutingirwa na mirurungano tutingirwa Mwathani na indo icio no tuhotire kurwa na mahoya nitwenyihia tondu nitugukwenyihiria nigetha tugie na uhoro ucio wa gugutungatira Mwathani uroigua ndumiriri icio ciothe Ngai nigetha ciaingira thiini wa ngoro na meciria Mwathani tutuike andu a kurekerwo turekere ni twaguthaitha rekera bururi ni twaguthaitha rekera muthamaki ni twaguthaitha rekera munini wake ni twaguthaitha rekera thi yothe ni twaguthaitha rekera thuri ni twaguthaitha ona thinjiri marekere ni twaguthaitha rekera Ngai tha vitu ona ciana ona aria onge othe Ngai magite na inda ria kuhutio kana mangihutio ni ndumiriri ino Mwathani twaguthaitha tondu wi Ngai hingia tondu wa hingia Ngai tha vitu utugina onene ni ciaku wenda-ini gwaku roho Jesu Kristo arwe Mwathani vitu amen amen tuhurire ndungata Ngai ruhi rwega nie ni ndaigua iguru ni rihingukite ni igana maraigua iguru ni rihinguku ni igana maraigua mahoya maitu ni maiguitwo ni Ngai mundu wa Ngai Maina wa OTC tondu ni ugucario na ni ugwitwo wona wakinya nie no nyende uthii wire muthuri ucio ugwitwo president tondu ni njui ni agugwita uthie umwire muthuri uyu handu ha mirurungano ni ageithio aigwo hau aheo giti ya gutaraga thirikari bururi witu gie kihonia mutikaregane na ngeithi ni ageithio bururi witu tume mirurungano-ini tondu twina bata mwanya uthikwo ucio wageireho Ngai witu amurathime riu ndirenda gwita mundu wa Ngai urenda nyambe njite matini haya ndenda gwita mundu wa Ngai nigetha aite matini wa Janeti na nindirona twina andu aingi guku Pastor Bethi na ndakuona Mirugiti agikuona hau Bethi wa Macharia ndiagikuona hau na watambua na wa Toro wa Matha ndirona mwe hau aini na timu ye haha mbwira majadilianite riu nie ungikinyenda mitambo-ini gwetha Benson Blessed ungienda kumenya kanitha witu witagwo Blessed Nations Assembly na nie Pope urirai mutungata aini na DJ ekuo na ari sawa riu atungatiri no kumwihoya tumwitikire gwika atia nini tondu riu ha ni tukuhetikiria na no nguragia Madam Wanjiru Sister Wanjiru akorwo ni okire uria gwitaga wa kana haha uguo thutha wa hema Mwathani arogocwo tunengerage rwimbo hanini kamwiria aririo hanini
nigetha twite Martin Janet tunengere rwimbo rwa David K, na David K niguo muonete haha o ibungo igiri akorwo rwi tayari akorwo rutari tayari riu nigetha tugite Martin Janet niguonete nginya Chege Wawiri na aini othe nya Perezu noguo muonete guku makiri kuo othe na nĩ ndĩramwĩhoya tondũ kũrĩkĩrĩria tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie mumenye kanjũ ici no tũgũcihũthĩra hangĩ kwoguo ndũgagĩkue ũgĩthiĩ ũkiugaga no arathimwo nĩ roho nayo wĩtĩkĩre atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noyo ũgoka wĩkĩre na tũtikarute thaa ici tondũ nĩ tũrakĩingĩra kĩgoco-inĩ. Mwathani arogocwo. David K na ihenya ũhutie ibungo igĩrĩ mũira Martin Janet agĩũkĩte no hiũhe ta mwanake. Mwathani arogocwo. Ngithi ũguo angĩkorwo nĩ ũranyona rwĩmbo rũrutirwo rwĩmbo rũrutirwo dakika ĩmwe. Yes, pigia Yesu makofi maizuri. Hurira Jesu karohe uguo. Tuge tutikorera rĩngĩ. Haya, thank you. Okera tu nigetha tugoce Ngai gwĩthĩ tũmenyete ũhotani ũyũ witũ tumĩte kũrĩ andũ a thĩ ĩno tumĩte kĩgongona-inĩ harĩa ithuĩ twarũgamĩte Baba ithuĩ tũgĩkũhoya tũrĩ na maithori maingĩ ona ningĩ ruo rũingĩ tũihana ndakĩrĩra rĩngĩ ona korwo nĩ kũrĩra marĩrire magĩkeno tondũ Ngai nĩamũiguĩte. Ũguo rema redio katũine aiya tũtikũrĩrio rĩngĩ ngũturia maru makwa mbere yaku we Mũrungu rĩrĩa kĩgongona-inĩ rĩa thĩna wakwa wothe ona korwo kũrĩ na andũ marũngiĩ manjũthĩrĩirie nĩnjũĩ ngĩũkĩra ũkinya rĩtwa rĩcenjie tũihana ndakĩrĩra rĩngĩ ona korwo nĩ kũrĩ DJ Asante Maina Kwejo na rĩu kuma hau aini othe nĩ megũtambũrwo na wĩra ũcio tondũ twĩna mwarimũ na mũtaaramu wa kĩgoco na nyĩmbo ndungata ya Ngai Martin Janet karibu nĩgetha ũtũrike organizera-inĩ na tũcoke tũgĩe na kĩgoco kĩega tũgĩthiĩ kũrĩkia. Karibu sana Martin. God bless you. Bwana asifiwe. Akorwo wĩ muoyo wera guoko ũguo Mwathani arogocwo. Tanyita neighbor ũcio mũriganĩtie mwĩra ũmũthĩ tũkire kũhoya Ngai mũnyite guoko ũguo. Mũnyite guoko ũguo nĩ njũĩ tũtiĩ tũrarĩa na tũkire kwĩnyerekia tũkĩgoca Ngai. Ũkĩra na igũrũ korwo nĩ ũikarĩte thĩ, akorwo nĩ ũikarĩte thĩ ũkĩra na igũrũ ndagũthaitha, okorwo nĩ ũikarĩte thĩ ũkĩra tu na igũrũ, ĩkĩra tu na igũrũ gwathĩka nĩ Ngai. Na inyuĩ mũrathiĩ mũrora mũtige makonia na mũreke tũrĩkie na ihoya ũguo tafadhali tũrathiĩ tu ndagĩka 20 tũkorwo tũkĩrĩkia. Teka guoko gwaku ũguo, teka guoko gwaku ũguo.
eka guoko gwaku uguo, eka guoko gwaku uguo. Hurira Ngai witu ruhiri wega, hurira Ngai witu ruhiri wega. Haya, ambararia Ngai uguo, ambararia Ngai uguo. Mwambararia uguo, mwambararia uguo, mwambararia uguo. Tiga kunoga, tiga kunoga. Unogaga hindi ira irathimo ciraikũrũka. Riu ni hindi turamũkĩra kĩrathimo, ni hindi tũkumagara tũrĩ arathime, ni hindi tũkumagara tũrĩ andũ a Ngai. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Ai, mumenye twĩ KICC. Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Asante Reverend Maina wa OTC. Angĩkorwo haha nĩ KICC ĩrĩhĩtwo nĩ mũkũri-inĩ witũ, ona we Ngai nĩegũgũtwara harĩa wĩriragĩria. Uga ameni. Uga ameni wega. Haha niĩ ndanarũgama hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio mũnene wa president, na hĩndĩ ĩyo nĩ atongoria maikarĩte haha. Na ihoro ĩno ndĩhĩrĩkaga, no mũndũ wa Ngai nĩ arĩhĩte horo ĩno. Uga ona we Ngai nĩ arĩgũtwara kũrĩa wĩriragĩria. Oya guoko na igũrũ ũguo. Akorwo wanakenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona we rũciũ no ũgakenerera. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩrĩ wega. Oh Jesus. No mũthĩ tuma Kameme TV live. Ugai Maina wa arathimwo. Ugai Maini arathimwo. Oya iguoko muge arathimwo. Twatira twĩ Kameme TV live. Na no ĩno mbeca ĩkũrĩhĩte. Ithuĩ ndukayo ti ndathime. Irocio ngihe space hanini tugoce Ngai. Ndagĩka 5 twambararie Ngai na kĩgoco. Aini ya mehama tuinire. Kana tutige kuina kĩgoco. Tuine. Mũndũ ũrĩa tugoce Ngai guoko ũguo. Hai guoko ũguo, guoko ũguo. Haya nĩnguonete Pastor Tito wa Bethi gũkũ, Chege Wawiri, arĩa othe makĩgwetwo na nĩ makĩheanaga backup. Mũke hatugoce Ngai na Maina kwenjo na arĩa angĩ. Ndagĩka 5 tu kĩgoco kĩa ndagĩka 5 ahũria inanda harĩa mũrĩ. Tugoce tu Ngai. Archbishop arĩa othe mwĩ gũkũ baba witũ, nĩo mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Asante sana. Ambarie guoko ũguo. Ĩka ũguo. Haya. Hĩndĩ na mũrato tano rĩongĩ nake nĩ acũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩarete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩtikamũtiga na kũiga thĩ nĩarete kĩndũ kĩega kĩgoro wĩna kĩndũ kĩega gĩthakayo ĩkũheo meya nĩ kĩndũ kĩega ĩkũrĩ thahabu na kũrĩ betha
Ike
Wapi shangwe na vigeregere? Haya. Rogama yogo. Rera DJ says more. Rogama yogo. Dakika 10 tuhe aini meha. Wapi makofi ya Dishon Meroge? Right. Are you ready? Are you ready? For Pastor Dishon Meroge, wapi makofi ya Dishon Meroge? Haya, DJ sasima uko tayari? Acio ngime kunengererio ni mundu gwitwo Maina Kwenjo. Ndona mundu kama wariri guku na ari angi. Wapi makofi ya Pastor Meroge? Dishon tole. Come on, you. Put it.